concentrated mwe na nitoti very super by the way ne mathugumo ma mbuku matwekoragwo na rita 20 cia mai by the way makome nigetha hure waru ri very com nigetha muno ndio lagia mrata wakwa kanjuria kandari foria makome ma white ni njega muno ne gacagie rudi na mathugumo mocio ni concentrated ndio na kitu kiki tondu nikoretwo ngirumirira akoto kuria batoire maina maundu maingi urakora riri ndio ka kwanyu tadu ndure ngombe gicagi ni uri ngone kona ngombe bio ni uraga utonga no resources ndio atiriri ngombe ri ni ri handu yegekagwo igathuguma no kuherita cigana ona ni hari kayowe hari handu ngombe hutari riu mundu akomari arokaga ndendaga ngombe ukire ndui ngombe ndingithuguma ikomete no ukire riu hindi no irarahuka ri ni ciegekagwo na ugaikara na ndo akirai wanĩrio twa mothe ageni akire yure there is a very good urea ni ndonaga na buroka ikirora riri kana ngombe ni rathuguma thakame ikiendio ona amikoreta na mathugumo hari handu ona yahutio ni egekagwo ngombe ithimo kana ndwaru kona ya thuguma riu agakiona ndirathuguma thakame kugu kuna ndira nyingi agireri watereri mathi makauma njogu thutha njogu makongania itende to itende ni thumu organic no niguo ba njogu ri no me thina ukoragwo nginya na nginya meigua ni uri meigua ucio ngwicirio kwenda kundu rari maindo bal kiti karati ndugekere ndani ukwenda thara-ini na majani-ini kana kahua-ini ni uguikara ini riu tukiuma na Zaki nithe twacoke muno ngatho na Jeff na ningi turiona ya rucio muthenya wa rucio kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thimo 4 thimo 4 rugate undu uria wa bata wigi ugi no kwigira na ugi uguo mwene undu uria wa bata wigie ugi ni kuwigira ugi uguo mwene na kugia na ugereri niguo undu uria ugi wa bata muno kugia na ugereri kugereka maundu niguo undu uria ugi wa bata muno mugia na utuko mwega na tugacokere kuria Kimuri Monday kule na no ritucera muthenya umwe kuna gukona tuthuti ukana kama tuthuti no nginya gitumathina tondu kwenda ndugiko hingurite githuri no kwa tautwe na bara nene muno kinuthia rari haria ha green na red ni kwa gwathika gukira haziti nita tani dutire uci ngikira ingigua ingihana aitekewa no kwaja tondu wenu ikiraga maithwana ukoro hana ndagitari kana wakiri ndegeri kwihumbaga thuti hindi ndari nakoka muno ndi mande ndiumire ndekete tatu ekira na mwitanya uri twachira ri nigukuhe designer athime aigirire rurigi we niguo riri ndona haho kianda ha ningi tikaka no thuti na waka gugikinya bei ri no ke nguo nyingi ciendagio ni huka irabu-ini citagwo ringanisha ringanisha iho yari atumirwo mfuto munene niguo hana atari ka ngaru ha nduhingicanie rugo coka ni roguru taunona andu aria atiga go irima haha taunona andu aria matoi broken suit nduri kuri broken ugwa mundu atiga no ucio kiraga ringanisha na mama ringiri go check na mfuto play ni gwe kivanga itikire cash nyamu class it's very classic nyamu cia kuona na guko ugwa rero-ini ngana one thina mugena kahinde koguo uthi wire Jomo wa Nyathira no atege mathugumo agiembia niguo mebia muno macio the only thing but I don't have the knowledge ya tunyuru
no eke research tondu over and above gukiendia nyamari ena another product no ndagia kindu kingi by product rukugu akiuga ati Jomo wa Nyathira watunyuru na mathugumu no heo advert ta igiri guku muge utuko mwega and good night tumanie muthenya wa rucio kuma thaa 4 nginya thaa 6 utuko. Good night. Good night, God bless you. Makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata igikara thenie huroke no nige thone konyita nyabate tekere makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata no nigedo le konita no haya eterona Jesu no ajetenere quiero ay bele na moko na jera Jeso akwano ajeterere ahuro kiemade mode made na aje ewe motoria wehe hinya etomini enejowe Jeso akwano ajeterere na aje ewe moto Leverona Jesu no aje tere quiero namoko
Work is a pain in the apps. Asante sana ucio agetwo Sarah K na rwimbo Dr. Sarah K na rwimbo rwake rwega muno rwitagwo Gacumbiri rwimbo ruria rwakorwo rugituhingurira tafarira ya kuracuria ni tafarira ya racuria iria tugukorwo tugithie nayo na mbere oginyeri handa thaa 11 na riu ni ndirona nirikitie kwihanda thaa thita na ndagika 44 kugatha mugwanja yatigio ndagika 16 ngambanga kunyita ogeni muno guku thiine wa mucii wotuginotana Inoro FM nie tugukorwo tukiracuria nawe utuko na rucini rwa umuthi njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira na thabari ya matuine ndiratiga guthie thabari no ndirathie no ningi ti thaa ici uguo riu wiharirie tukorwo tugikiracuria nawe na ndukae kundiga mutikae kundiga haha ndamuthaitha mutikae kundiga handu haha ni tondu umuthi ndoka ndikiria tugaga na gi science. I am tabula rasa ni kuga atiri I have nothing in my mind kwaja kindu gigwitwo playlist iyo niwe ugukorwo ukinengereria na request umuthi ni tugu concentrate muno mwena wa mugithi ni tugukorwo tugithie mwena ucio muno nona ningi no tugukihutia ciothe no kwa ihinda riri ngambanga kunyita ogeni muno thiini wa tafarira ya racuria guku kwa Inoro FM na tugukorwo tukiracuria nawe nginya ri handa thaa 11 ambiriria kwenda sura eno ya Mukurino ambiriria kumwenda na gukienda ng'ombe to gukienda kamukwa wende Mukurino na kiremba giake oguo tukona wewe hadi asubuhi. Inoro shesheni hakuhe nawe uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Umuthi ni ndiragucetera mood ya weekend. Setting the weekend mood. Oguo tatutu ni ugukorwo gitwamukira muno na njira ndaihu ona mugithi ni ugukorwo kiwamukira umuthi. I've started setting up the mood. Wewe etagwo Wahome wa Maingi na gakuo kaira kanyingi igwa gita kwambiriria othe gukunengereria turwimbo twigama alright na kanegene kane Ashabo tige Wahome wa Maingi ambiriria ringi ni undu wa andu aya mendaine ni undu wa andu aya riu ni ndirona haria mari mahurukite oguo matikomete fiyo no ni marahana ta makwenda gukoma murore umuinire karwimbo gako oguo muririkanie kuria mumite na kuria murorete gaka ni ka Wahome wa Maingi niko kambiriria gutusetera ati mamud Nde mote iguru andu othe maigwe ningwendete oma mwendwa wakwa ningwendete mwendwa ni ndwarwo kuria gutwara naguo ndukoima
imekoro renge switi mwendwa wakwa ndugatume maithori makwa hane moime wene oyate vitokore kerumi ati arume matireraga ndarera nengonyitwo Kelimo switi mwendwa wakwa ukwenda gwikia iga borithire thita nimba watetevyo mwendwa wakwa ningene mbono akorwo ndajui kirimo gya gwetwa hane mwendwa wakwa menye nikio gukira kia muciarire Delinga mondo anoru mwendwa wakwa athie kwimuka akayoherio na thubu wa njege Demulinga under the belt below the belt na hauti hando hega mena oh yeah Dirikanaga tukiendana mwendwa wakwa gakuo gaku kayoire iraka nyingi wahiukaga nako gakuma thutha indi tigakuo niendendete nikiria kiari thiini gakuo gaku kairaka nyingi mwendwa wakwa gagwetereirie kihuruto lewo koina nenwe taimite wanga nyita guoko mwendwa tirori tuno meri na kuna Shesheni hakuwe nawe oko ina neno toimete kiria yondo wa by far saya gakuo gaku kairaka nyingi mwendwa wakwa tugutura tukaigite mitwe-ini riria thina woka agaturirikania thina mwendwa ni umago ningi nduri miri kanyite wega tugakunje mwendwa wakwa no menyerere iraka itikoime niko munyaka waku mwendwa wakwa tondu tiganiko giahitukaga mwendwa na ndikuone saya gakuo kaira kamo kare ka mweri umwe agetweka kama hoa nyondo waira kamo saya Yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu mie sitaki kurundia mgwana ni vitendo mpenzi wangu leo ni leo asemaye kesho mpenzi ni muongo machozi hayo yote mama na yaishe tulia roho zibame guruma mbwa mwitu huyo mpenzi wangu ameishia jogora chamba halibiki mjini ria mba yeah.
biũ nĩ ũndũ wa gakuo kaira kamo aya thogamradu yoyo thogamradu ũguo nĩ kuga tũrarĩ Denmark na tũracoka kuo o rĩngĩ rumbe ria rwimbo twega muno twa hindi iyo ya before gaka kainitwo ni Wahome wa Maingĩ rwimbo rwega muno no ngirora muinire ucio ndiuika ni umenyaga ati muinire wa nyimbo ici ni uria wokire kuma kuria the Second World War hindi iria anake moirwo guku nigetha magateithiririe bururi witagwo wa Britain nigetha mathie magiteithie Britain kurwa mbara iria yari kuo na mundu wetagwo Hitler Adolf magithie wenderea jeshi cia mabũrũri macio ihurũkĩte nĩrĩo mainaga kĩndũ gĩgwĩtwo the one man guitar and the country music, so we borrowed heavily kuma na kũu, otherwise tiga twa borrowire na kũu heavily rĩ Wahome wa Maingĩ angĩraina na Wandĩndĩ, mũndũ ũgwĩtwo Samido ũmũthĩ angĩraina na kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ instrument ĩngĩ ĩrĩkũ yarĩ ya Mũgĩkũyũ coro ngĩragua coro ona rũrũ rwarĩ ro hĩndĩ ĩyo no rũgaicoka rũkainwo na wathi mwerũ. Ririkana ndakwĩra atĩ niĩ wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno nĩ gũgũcetera pace ya weekend, na tũrauga weekend nĩ gũgĩkorwo na kamũgithi ũguo ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra tũmũgithi ũguo etagwo Salim Junior rũrũ rwainĩtwo nĩ Ndũrũ Angoi mũtirima wakwa Aĩ warakara tondũ oya mũhuko Aco waigĩrĩra ciande Ikũĩ nĩ ũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu Tũkĩaranĩria niĩ na Wacuka Tũkĩaranĩria niĩ na Wacuka Gakora kara nengo kumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake tondũ nĩ ndamenya nĩ ndakũhĩtĩria waria na Wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga waria na Wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga ũmũragia kana no anyende hanini nake konjeraga tiga itherũ Ndũrũ na no konjeraga nĩ aragwĩtigĩra na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno nĩ wakĩigua ndari ndũkamene Wacuka tondũ nĩ niĩ ndĩmwĩthecereirie ta ndutu na nĩ ũkĩũĩ arũme tũtirĩ rũbutu na nĩ ũkĩũĩ arũme tũtirĩ rũbutu nĩ ndakumbũrĩra nawe kĩndekere ũici angĩyumbũra ndahũragwo mũno ũici wa mũthenya ndikũĩ nĩ nguonwo gũkunga rũri ndĩna Cuka mwerũ Okunga rori ndĩna Cuka mwerũ nĩ ndakumbũrĩra nawe kĩndekere ũici angĩyumbũra ndahũragwo mũno ũici wa mũthenya ndikũĩ nĩ nguonwo gũkunga rori ndĩna Cuka mwerũ gũkunga rori ndĩna Cuka mwerũ Shesheni hakuwe nawe Angoi mũtirima wakwa Aĩ warakara tondũ oya mũhuko Aco waigĩrĩra ciande Ikũĩ nĩ ũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu Tũkĩaranĩria niĩ na Wacuka Tũkĩaranĩria niĩ na Wacuka
ngakurakara nĩngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake tondũ nĩndamenya nĩndakũhĩtĩria waria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga waria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga ũmũragia kana no nyende hanini nake kũnjĩraga tiga itherũ ndũrũ na no kũnjĩraga nĩaragwĩtigĩra na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno. Salim Junior mukunyire wa Salim Junior ndwari andu aingi tondu makiri kuo, and by the way tha ici ndirona mundu uratuhurira pure one man guitar. Salim Junior rwimbo ruru rwainitwo tene biũ ni mundu ugwitwo Nduru, nake Salim Junior gicoka akiruina hindi ingi na ngita imwe na rukitwika rwega muno akirwika Justice, na ndacuthiririo uguo ni ndirona ni irikitie kwihanda thaa mugwanja ehanda wega uguo akorwo ndukurite no uthiuriira njio tuku ni mathaa ma thaa mugwanja na cihandite wega ikehanda sharp mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ wega ũgayane kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũtarĩ. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Inoro FM, ceceni yaku we. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩnotana. Inoro mũciĩ wa Tũgĩnotana. Joyce wa mama Widstorm Studio. Mwendwa abatiga gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Mwendwa ambatige gũthiĩ cia marirũ ngũigua ikĩrirũka. No wendo waku ũrathamaka ngoro, ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Philip Waril Image Logistics. Ndoira njatha tawenda toyo waku na ndikĩrenda wona abotithio hanini. Ndoira ndenyeronetie na rũhuho ongĩetha wendo toyo abotige gũthiĩ. Ndoira ndenyeronetie na rũhuho ongĩetha wendo toyo abotige gũthiĩ. Mwendwa ambatige
abatige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no endo waku ratha makakoro oi no endo waku ratha makakoro Maina tu bros no ready asuma Kinyetwa haria ho ndiratuire nyinire ndacindumaine nduire hanite ta gitumumu kia wendo wanie abatige guthie nduire hanite ta gitumumu kia wendo wanie abatige guthie mwendwa abatige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no endo waku ratha makakoro oi no endo waku ratha makakoro Inoro FM shesheni no nyonagera waja asali hahane haria hatamagwo na hatirekagio kwe mandekereria Rosia ongera Kenya maheru oyo digerekio na giura ya marume Rosia ongera Kenya maheru oyo digerekio na giura ya marume Mwendwa abatige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no endo waku ratha makakoro oi no endo waku ratha makakoro Joroge wa Dodori Uria Widstorm Studio Miaka yothe ndaire hang'ire wendo ũratuire naguo no kũnyuĩrwo kĩmanyũko na tondũ wendo tayo ndirĩ ndawona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina na tondũ wendo tayo ndirĩ ndawona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina mwendwa abatige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no endo waku ratha makakoro oi no endo waku ratha makakoro Mwendwa abatige guthie cia mariro kuigwa ikiriruka no endo waku ratha makakoro oi no endo waku ratha makakoro wewe nyoko ya Jedi itheria macenogari no mwire no turathie Sapa China guthie ndi uka kurara gwaku uka kugeithia nie kuma na maige kanyinuke igwa murango ni muthuri wene guthie no guthie kuinuka no kuinuka niene guthie ikabagukire njira leke tukonana ringi moiretu uyo wamenya uria ureka kuinuka no kuinuka kabauro ni mikora kuinuka
Kuinuka no kuinuka Niene ngothie ingurira nyume Leke tukona na ringi muiretu uyo wamenya uria ureka Kuinuka no kuinuka Kamabuja murango uyu Nye ngoraro gwakwa Kuinuka no kuinuka Kabauro ni mikora Niene ngothie ingurira nyume Leke tukona na ringi muiretu uyo wamenya uria ureka Gukaga gukugeithia Tuonaga kanitha-ini Ngeciria uri ndanda Niene ngothie ingurira nyume Leke tukona na ringi muiretu uria kuria kanitha-ini Gai Ingura nyume Niye ndiraraga kwene Kuinuka no kuinuka Kuinuka no kuinuka Tingi ara gwaku Kuinuka no kuinuka Niene ngothie ingurira nyume Leke tukona na ringi muiretu uyo wamenya uria ureka Kuinuka no kuinuka Kabauro ni mikora Kuinuka no kuinuka Niene ngothie ingurira nyume Leke tukona na ringi muiretu uyo wahonoka wega Yegukawa kuma Nyide muruyu no ngindora Ndukaga Jero wa kanitha itu Tondu nyukuna haria kwaya-ini Ngeci uri muhonoki Ingurira nyume Kabauro ni mikora Na ndikarare gwaku Niene ngothie ingurira nyume Leke tukona na ringi muiretu uyo wamenya uria ureka Tuonaga kanitha-ini Ngeciria uri ndanda Ugitokoria kwaya Niene ngothie ingurira nyume Leke tukona na ringi muiretu uyu mbere ya pastor witu Nema Niegukagwa kuma Niediuma na maithe Gukaga gukugeithia tu Gukaga gukugeithia Ngeciria uri ndanda Niene ngothie ingurira nyume no ngothie Ekuru Mwangi ndagithire Onawe muinire ruru rwakwa nduri gwaku ambia kwihariria kuinuka toka kwa wenyewe wewe Igura murango Yuene Tuinei hamwe Ngothie ni ngothie Akorwo uri kwene Kuinuka no kuinuka Niene ngothie ingurira nyume Eke tukonana ringi muiretu uyu wamenya uria ate Kuinuka no kuinuka Kabauro ni mikora Kuinuka no kuinuka Niene ngothie ingurira nyume Eke tukonana ringi muiretu uyu ni wona ni tha mugwanja
Koinoka na koinoka. Okay, ya nyume githura inyinuke. Oyo. Nyiko arogwa kwa. Ndithio gwa kwanyire. No ndinukira wa Mbuina. Koinoka na koinoka. Kaba. Oro ne mekora. Nene ngothie ingurira nyume. Asante sana etagwo Hekuru Mwangi na rwimbo rwake rwega muno rwiragwo guthie ne nguthie no nginya nie nyinuke ona kabathie ngihuragwo ni mikora rwimbo ruria ruratukinyithia thaa 7 na kuota thaa 7 hitukitie ndagika 15 guku ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM nie njitagwo karwimbo mukuri nundu wa mutimia omwe tu wa kuroterwo ciana ni kwihangira na hwaine no kana rucini rwega ni honokete matuine no ndirathie utuko wa nduma no honokete matuine no ndirathie no ti thaa ici tukwamba kuracuria nginya ri handa thaa 11 tuthie na mbere uguo turathie na wewe uthie na mbere na kunengereria ma request maku na ni no guthie na mbere na kumathaka aria marahitukira kuria kwa 22989 asante aria maratukora kuria kwa Facebook ona kana kwa Twitter ona aria marathiira kawaru ona aria marathie page yakwa ya Karwimbo ya Facebook tunaendelea tu hapo leke tukona na ringi muire tu uyu wamenyo rioreka na hari ndeto ciatinda igithie na mbere kuria thiini wa nenda cio kinyaniria muire tu uroneka handu ena kana agacoka ukona landlord nake agiuka na agoka na mafundi agoka akamunya murango na agatiga mutumia ucio na kana gake ku nyumba thiini agatiga mena nyina makiri ku nyumba thiini no riu matingikirwo ni mari nyumba thiini tondu ndiri na murango na mutumia ucio wa muroro kona ni mutumia wina kiha kiingi muno agagicoka akaingira nyumba iyo ari na kana gake agathie nyumba etari na murango kuna landlord agithie kwehera tondu ndire ucio ni landlord kiatika no agigukorwo na powers icio landlord agithie kwehera akauga na ukireta shida na kuja huko na mwaga maji do 3 well ndageria kuingira gatagati ka andu aciiri uyu ni landlord ringi agiakite nyumba yake na roni agaka igakinyia hau nake ringi muiritu uyu aikarite ona nituge mwaka mugima atari ariha well ni akihititie agikorwo ndari ariha nyumba whichever the time tondu nyumba yake ageire kurihwo mwisho wa mweri it's okay ni akihititie tutirarega na tutingikienda ati mundu ageikarage nyumba atagukiriha rent ona kuoma tukageria kuumania nakuo nigetha tugikorwo na rent however landlord uyu ri wapi utu ugikorwo no wone kana kaiga no guo coke urukie murango well ndakirihite we are not advocating ati mundu akiria indo ciene kana agiikare nyumba yene atakuriha tondu nake muthuri ucio no akihuthirite mbeca ciake ugiaka nyumba iyo na ringi nake hau niho akirutaga uboco wake wa o muthenya ringi ni retirement plan gake kau no ukonda rikindu kingi akiigire nigetha agiake kanyumba ku but kurutira mundu murango wa nyumba ena kana ukamutiga uguo ari openire is it the best solution niguo ndu uria mwega fiu mafiu landlord agirire guika na ringi kairitu gaka gaturite nyumba iyo yake miaka 3 miaka 4 na nikarihaga wega no riu haha ri hagoka hakagia na gathina ugakorwo ni wathie thi fiu ta mundu ri ni wagirire gutwira mundu murango urenge murango ukue nigetha mundu ucio atigwo ari open nigetha noge athie is it by the way mawakiri maria mangikorwo magithikiriria ri nigetha landlord aigate mundu nyumba yake ri kiwatho wagirire gukorwo utarihite mieri igana na procedure ya gukuingata na gukinyira mbeca procedure ya kuingata mukombori na gukinyira mbeca cia landlord ri yagirire guthie atia nigetha muthie mugakinyanio kuria go tribunal kana ki that is number 1 ici nende tutugukorwo tukirunga wega muno nginya mathaa ma muthenya
nigetha landlord nake ndakahie na rikave mbeca ciake ri agiriire gukuera ikinya ririku kiwatho ni gutua murango-i ni gukuhingira nyumba-i ni guguitira mai na ndoo-i ni gukatahe kindu kiria kiraiganana na mbeca ciake kiwatho riu ndirauga kiwatho ti kiuria tuiguanaga ati gentleman's agreement kiwatho ri wagiriire kuingatwo nyumba atia. Number 3, ugithama ri ni wagiriire kurihio indo iria cingikorwo ihuthikite ku nyumba iyo na ni tear and wear. That means ukoretwo giikara nyumba iyo umeikarite miaka 5 na ni ukoretwo ukiriha rent, uguo tuge nyumba urihaga nyumba urihaga 10,000 mwaka ri umirihaga 120. Miaka 5 ungiikara nyumba iyo ri urihite ciringi 600. Ciringi 600 uguo ri ni wagiriire na ni ukinengerete landlord agagiikara nacio ri na nginya ngari no ekuraga ri ona mugunda no ukuraga ri ona kino gikuraga na no gitwaragwo repair na gigitwaragwo ni mwene ti customer ri ni wagiriire kwirwo wambe uri paint nyumba mbere ya ume ati tono wakorire ri painted na ni oyo gikoretwo giikara na ni ukirihaga rent. Ni wagiriire kurihio tuindo tungikorwo tuthukite ku taroko ukerwo thondeke tu kitchen cabinet tungitukoragwo kuria iguru gakora mahenji ni maumu. Ni wagiriire gukorwo ukiriha landlord indo icio mbere ya guthama kana mbeca iria umurihaga nicio agiriire kuripea nacio for the next customer. Mawakiri maria mari guku andu aria moyo watho landlord tenants aria mohigiriire undu ucio kwagiriire guthia atia nini inafaa kuwa inafanywa ni atia kwagiriire gwikwo tondu kuo ni ugukigua uru muiritu wina mwana atwikite ati kuna ati ni agitinirio murango nona ningi no ukaiguira nake landlord itha tondu nake tutikio ari ni ihinda rigana ati atarihite na ringi gaka niko ka benefit plan niko ka retirement plan ka muthuri uyu. However, what is supposed to be done tondu kiwatho ndina mani hari mitaratara iria ikigitwo ni watho ona landlord rimwe ri landlord sometimes landlord ona no kyo mwainirwo ni meja rwimbo ruru landlord yo calfmobile.com landlord yo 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 asubuhi imefika nimeamka bila bala nikamkeka chini napiga swala enda zangu bafu kisha mambo safi na vatini sneaker tunavaa shati kisha sinaga marashi na kunywa kahawa nikiteremsha kaimati nasikia kuna mtu anabisha mlangoni kwenda kufungua akatotoka jirani huwa kananipenda yuko best yangu mete usisahau leo kuniletea madafu leo ni lazima ndio inanibamba tu kila station inacheza genge mbaya juu nishashiba sasa kwenda kuhaso nikienda kutoka ndio nifungue mlango besi siamini napata mwenye nyumba na kivuli mkononi usiniharibie siku bana landlord umenifika kwenye ko when it tafash tu usiniharibie siku bana landlord umenifika kwenye ko when it tafash tu usiniharibie siku bana landlord umenifika kwenye ko when it tafash tu mwenye nyumba mekubala amenipamba kajioni za tukuli atagomba tuloni kombioni napigia mondi so nitupie mkopo meta wena sahau si niko na dini yako wazi nenda kwa vaite kutukulia ketepa kuna mazako mbele yangu amejibeba mimi na yeye hapo natupa lugha ashaanza kudai imagine sijakula staki ajue mukula mandazi surwa tunakula stias na nunua pia kisha zikimbamba naanza kuniambia sikujui lakini nakutaka sana itisha taxi tena haraka kufika Keza kwanza ni kushtuka tumekula stias na mjalipa nyumba sijui kwa nini nimesahau kukumbuka usiniharibie siku bana landlord umenifika kwenye ko umenitafash tu usiniharibie siku bana landlord umenifika kwenye ko
usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko weni tafash. Usijisikii kuhama na staki more drama, nishalipa nyumba ndio nikae kwa usalama. Alafu ni zile siku mtu asikiagi kutoka, nimevaa vestini nimeng'ara boxer, nasikiza genge rodhi zangu nikiosha. Jirani yangu tu pendaga kuchoma mjasuka mivi zote tuwe kimoja. Baadaye nenda mtaani kuchukulia mongoka, sisiki kukainza nenda kejani kuchonga. Natoa viatu najiekelea kwa sofa, neka movie yangu ndo nione nikichonga. Ikienda kubamba bana blackout, landlord akulipa bill na vile alikuwa ananispidisha for real. Maji imekatwa, stima imekatwa, hakuna tofauti na kuishi kwa kichaka. Usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko weni tafash tu. Usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye ko weni tafash tu. Usiniharibie siku bana landlord, weni tafash tu. Ningwe kayumenya ningenaga unonewe tondo neunje kagawe na ukanyenda ingosiove ilio siako iliandeaga maemalia nyuwaga onangu siakwihumba siothe nowe uheaga moyo naguo niwe waheire niwe ungiragia ngwe ungithengia hinya wako ndingikara gatha kamwe we muthenya ona utuko ni umenyage rira wega maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri numa ndingihota gugucokeria wega waku mwathani no nindaku hoyo tumage gwende muno na nguiguage oe muthenya ona utuko ni umenyage rira wega maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri nduma nikio ndingihota gugucokeria wega waku mwathani no nindaku oyo tumage gwende muno na nguiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ndingĩhota gũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage gwende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe Baba tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe na ũkanyenda hingo ciothe ona rĩrĩa ndamenwo na rĩrĩa ndanyararwo Baba ũnyendaga hingo ciothe
nikionie ningwenda Ngai umenyage ningenaga muno niwe kwindengenagio ni maundu maingi no ningwenda umenyage nie ningwenda Ngai umenyage ningenaga muno niwe tondu niwe kagawe na ukanyenda ingo ciothe irio ciakwa rimwe ningimetari nyama irio ciakwa iria ndiaga mai maria nyuaga oi mai maria mai ma gwithamba mai ma kuruga mai ma kuhura nguo mai ma gukuria irio mai ma kune maingi mai maria nyuaga ona nguo rimwe ni cia mutumba rimwe ni ndarukue no ndithiaga ũguo itari nguo ciothe ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe we moyo naguo niwe waheire niwe ũngiragia ngwe imoyo naguo moyo niwe wewe moyo nikio uheaga moyo ona riakuo na ria matare na kiregerero niwe umaheaga moyo moyo naguo niwe waheire angikorwo wi moyo mothe kaba wewe moyo Biblia yugaga kaba nguie moyo ukira muruthi muku moyo naguo niwe waheire niwe ungiragia ngwe tiara mwenjukiragia tiara mweheaga moyo tirio ciheaga moyo naguo niwe waheire ndaririkana riria ndari murwaru ngakoma thibitari ndaigaga ningukua ndaigaga ndihota nowe muoyo niwe waheire niwe ungiragia ngwe ti ndereba kuhota ti ndereba muhiu riria tukuite na ngari niwe ugiragia tukue moyo naguo niwe waheire niwe ungiragia ngwe papa ungithenge inya wako ndingikara thakamwe we muthenya ona utuku oire motuku njiguaga guoya rimwe utuku no gukoma ngomaga ndimenyaga ndiko we muthenya ona utuku andu manakoma nange mange moraga ngemana koma nange mange maita utuku we muthenya ona utuku niwe ngiragia ngwe we muthenya ona utuku niwe ungiragia ngwe ungithengia hinya waku ndingikara thakamwe ndingihota gugucokeria wega waku mwathani no nindakuhoya tumage gwende muno na nguiguage ndingihota gugucokeria wega waku mwathani no nindakuhoya
ndikuiguage rimwe ndikuiguaga buye ndeithia muno nguiguage ngwende muno na nguiguage ngwende baba tondu we wanyendire mbere riria ndari muhia kinya ndogoto tikwagira tiguthakara timitugo miega ndeithia gukwenda muno na nguiguage ndeithia gukwenda na nguiguage ndeithia ngwende muno na nguiguage. You can't believe you can't believe that ruru ni rwimbo ruria matwainaga uguo tuboekanite na riu no igure ruringithitio wega muno ni mundu gwitwo Kamau Karongo akaringithia rwimbo ru na ngitemwe rukagira rugatuika kigoco kihoreru rwimbo ngetindo mwiroreire uguo akeina tondu nake ni araruina ari na ari very passionate kana arikeire muno kana na wendo muingi muno ya kuina rwimbo ruru uguo ni urakiona ni mundu ukihariirie rwimbo ru wega nginya uria rurauma ukaigua oh yes ni rwimbo rwega muno thiine wa tabarira ya kuracuria turaracuria nawe ni nie nawe ni ritwa ria kwangetwo karwimbo mukuri nundu wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira no tabarira ya racuria na turi thiine wa Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe turi nawe haho nginyeri handa thaa 11 uguo we ndugakĩae gũkĩndigana niĩ ndigũgũtiga tũgũtwara no nawe wega ceceni hakuhĩ nawe o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ handa thaa 11 nĩ ndagũkorwo ndakũhutĩria atĩ nĩ kũrĩ mũirĩtu gũgĩtuĩrĩirwo mũrango wa kĩrengo mũrango wake warengwo nena kana thĩinĩ randirodi hihi rĩ mũirĩtu hihi we ndakĩrĩhĩte randirodi no nake randirodi is it justified ũguo nĩguo kwagĩrĩire kweri kĩwatho rĩ nĩ harĩ watho ugĩte ũrenge mũrango wa tondũ nyũmba nĩ yaku no nĩ ya mũkombori mundu agirĩire yani kurutwo nyumba wagirĩire kurutwo atia ũngĩaga kũrĩha tondu na mane hakĩrĩ watho tocio tu nĩ tuo tũmaũndũ tũmwe tũrĩa twagirĩire gũkorwo tũkĩrorwo na nĩ tũgũgĩikara o tũkĩaranagĩria nawe we mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ wega ũgayane kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũtarĩ tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Inoro FM ceceni yaku we uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana ceceni hakuhĩ nawe na ndacũthĩrĩria ũguo ngona nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda thaa 7 na ndagĩka 40 nĩ kuga atĩ thaa 8 yatigia o ndagĩka 20 peke yake. Twambe tũthiĩ moja kwa moja twambe twĩyũria atĩrĩrĩ kaĩ gũgĩthiaga atĩa na Mũriũki wa Gathoni kaĩ gũthiaga atĩa. Kũrĩ maũndũ maturagia ngoro makĩria mũtũrĩre-inĩ mũndũ akagĩa mathitire thĩ ũbagĩte ũndũ wĩna mwĩhoko kinyanĩre ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa
Gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Nĩ kũrĩ mũndũ wathomire kuma mũnini na merirĩria magũgatuĩka ndagĩtarĩ. Gĩthoma mũno nginyagia kĩigĩrĩrwo thũmbĩ. Rĩu mũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda. Rĩu mũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda. Kaĩ gũthiaga atĩa Gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ ũtithiaga ũrĩa twendete. Kaĩ gũthiaga atĩa Gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Man Eveready Geithagĩria Mwangi wa Joe mũno. Kaĩ gũthiaga atĩa Kũrĩ mwanake wendete mũirĩtu akarĩkia gũtigĩtuka kana gũkĩmataranĩirie. Atamuonete aiguaga nyihanyiĩirwo. Gacoka akaigua nĩarahikirio nĩ mboi ĩngĩ. Gacoka akaigua nĩarahikirio nĩ mboi ĩngĩ. Kaĩ gũthiaga atĩa Gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Kaĩ gũthiaga atĩa Gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Damiano wa Kĩrĩcua na ũramenderia matunda. Ruta wĩra brother. Kũrĩa wateire mũkana ciana gĩthiĩ runda. Kĩigua nĩ mama wĩna mbeca no tonga mũingĩ. Ecirĩtie mathĩna nĩgĩra mbaya. Gacoka akaigua mamayo nĩ ndwaru mũkingo. Gacoka akaigua mamayo nĩ ndwaru mũkingo. Kaĩ gũthiaga atĩa Gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Kaĩ gũthiaga atĩa Gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Warĩ Geithĩria Danjos mũno. No mwĩre kaba mũbango-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrokaga wĩra-inĩ kĩroko. Karuta wĩra na kĩo akendie mũciĩ yake. Ecirĩtie mũtũrĩre wake nĩ wacenjia. Hwaĩ-inĩ akaigua erwo rũciũ ndũkanaroke. Hwaĩ-inĩ akaigua erwo rũciũ ndũkanaroke. Kaĩ gũthiaga atĩa Gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Kaĩ gũthiaga atĩa Gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Ngai nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga mbere yaku. Ningĩ mũbango waku igũrũ rĩakwa nĩ mwega. Na kũnjĩciria ũnjĩciragia oro wega. Ndahoya Mwathi njiganagwo nĩ wega waku. Ndahoya Mwathi njiganagwo nĩ wega waku. Kaĩ gũthiaga atĩa Gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Kaĩ gũthiaga atĩa Gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku. O mũbango-inĩ waku. Gathia Kawanjeri kama mũbango-inĩ wa Ngai. Inoro FM ceceni yaku we.
Shesheni hakuwe Inoro Shesheni hakuwe nawe Preston Records. Wajiro etiga kurira rege Wajiro etiga kurira rege Musara wa mehia no gwiraga ndigikuo Taroro ligoitetwo na waya Ini mutumia wa muthio tuko Wahoro kigwa kianda Otuwanirio njuere Irinda rwerero gima watigarumu Ewa mami Nijore kasiari Enawe Mari magia make Eragore osukuru Ewe nawe Atuikire sambaza Aruto magoetaga Wajiro kumane Eko mane Ati ni washa tamboranga Eiveria mojos Mwedia wa nuru gasi theka Atoe mwakipio Wajiro ema mwe ubere waku Wajiro ema mwe ubere waku Utiri otiganu na guthi utari onake Udhoni we ukagota jini Kanitha uke ugota jini Kirabu no tajini Ikoma no tajini Uria mwena kene Wiotiga gona thoni Ewa mami Netio ureka siari Enawe Mare magia make Eragore osukuru Ewe nawe Watuikire sambaza Aruto magoetaga Wajiro kumane Kansora Dhuo Wanaivasha Waleria ciana ici muthuri Rurere ruora mweroreire Wajiro itareke kuwe wara Wajiro itareke kuwe wara Niwonaga soso Uria wendagia thufu Wende ai tokaga tokora Twito miji ya kigondoro Thitima zingiorire Fatani akoroeria Nduri ari muthaka Akagia tatawa Ewa mami Netio ureka siari Nawe Mari magia make Eragore osukuru Ewe nawe Watuikire sambaza Aruto magoetaga Wajiro kumane Joguare muru buchare Aurelia nyama Naivasha Eiveria wainaina wa msafi Muthuri we ngoro theru ta wira wake Wajiro yuthaka ni uthiraga Wajiro yuthaka ni uthiraga Na kiero ni uimbo menya ni kiimbukaga Otakiri jiakaire tu gaito Uthomeo gatuika kindorocio Rasitira thama Rume matira thama Roke nyumba riu Rahota gutua jo Ewa mami Netio ureka siari Nawe Mare magia make Eragore osukuru Ewe nawe Watuikire sambaza Aruto magoetaga Wajiro kumane Matini waro matirio korea theka Wendia wa sunflower na irio cia ng'ombe Geithĩria Moende Exhauster Nyama ya asali
Wanjiru yugora nyona hana Wanjiru yugora nyona hana Tuye yura ino inene tosindanaga Mudurio ke mato makora ihu Inori wiki agagwitega wega Nyotho ndimetuire na wewe fange omuthio Na thongo na iembe kifugu gigathera Igikome rigure na uigoyo Ewa nyama tumira mweke oyo Gotua matua marumu Ikogogo meguko inia gisande Matefo mumoya gikano tigo ilima O mafio amadha Ohaneta Kamau wa Mofa Exporter wa makorofia Na Dennis wa Moregiri Wendia munene wa Uiwere ya hinya Uteithie arimi Uteithie bururi Na witeithie wa matha Andu ha kwĩororia Aya Wainaina wa Msafi Kijana moja fupi nono raudi Lakini roho safi Naeda bari brother Ati ogwa na auke adare Sheshe Manawe Anaivasha Iko gethiara Yagathia kawanjeri Mundu angikumena ndakwagagira mahitia Angikorwo ma niwe wathire ukinjambagia Ukiruturura thiri ciarĩ citũ nawe Na twaiguithanĩirie ndũrĩ ndi ũkanyanĩka Na twaiguithanĩirie ndũrĩ ndi ũkanyanĩka Wakindigire nigetha uherie na niĩ ngiumagara ngĩetha kangĩ na ngĩhikia kĩrĩa kĩamakirie nĩgũtiga wanumo kiuga kamacini gakwa kaigana karung'o kiuga kamacini gakwa kaigana karung'o na wageta karung'o kamacini gecawa kĩone mũtumia wakwaragĩire matha nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacu ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacu Wakindigire no kĩhikio nĩ njogu na ndirakĩrega no gũkorwo igano njogu ona igana irimũ macio mothe no tũhũ kaĩ ũriganĩirwo bata wa mũguĩ nĩ ũrũrũ kaĩ ũriganĩirwo bata wa mũguĩ nĩ ũrũrũ Smart wa map aya kĩrĩa kĩamakirie na ndigatiga kũmaka nĩkũrigwo kaĩ gũtarĩ ũndũ ũngĩonokire iracemanĩtie na mwarĩ wa nyũkwa na ndangĩconokona gĩakĩnjĩta karung'o na ndangĩconokona gĩakĩnjĩta karung'o na wageta karung'o kamacini gecawa kĩone mũtumia wakwaragĩire matha nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacu ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacu Mr. Gatiba kuma Gatũndũ North kũrĩa Kanyoni ndiwanjambithirie no ndiwaganirwo nginya arataku ndĩmonaga ngacenjia njĩra no nĩ thoni mũno na ruo rwa ngoro gĩkuono kĩruta ũngi wa Ngai mahĩtia gĩkuono kĩruta ũngi wa Ngai mahĩtia Yox niendire kuo Wakindigire nĩ tondũ ũrimũ waku ndaiguire woigire ndũhotana na tũrung'o ndaiguire woigire ndũhotana na pisto
okwenda musinga munene ongirunda mbogo okwenda musinga munene ongirunda mbogo na wageta karungo kamasini gesawa kione mutumia wakwaragire matha nawe mwina njogu mutoire mukiritaga agitari aroiga njogu ndatuirie mandaso agitari aroiga njogu ndatuirie mandaso Maina hiramu wa top choice Oyo wana Iwa kendigire Niguo thinekane Wesiragia niwe onyitireire maisha makwa Kione maisha makwa Niguo ria manyorokire Nindonire mundu wari na bata na mucie Nindonire mundu wari na bata na mucie Kiria kia makirie na ndigatiga kumaka Ekorigoka igutari undu ungionokire Irasemanitie na mwari wa nyukwa Na ndangisonokona kia kinjita karungo Na ndangisonokona kia kinjita karungo Na wageta karungo kama sinigesawa Kione mutumia wakwaragire matha Awe mwina njogu mutuira mukiritaga Agitari aroiga njogu ndatuirie mandaso Agitari aroiga njogu ndatuirie mandaso Suwa kuria No igual Geibia veron jiema Shesheni hakuwe nawe Ele boro wega muno rĩrĩa rũinĩtwo nĩ Gathia Kawanjeri nawe nĩ areyaria akauga kuna ati nĩ acambĩtio muno gũgĩcia nĩ mũirĩtu nĩ mũtumia ahikĩtie magĩcoka magĩtigana na mũini ũyũ wa rwĩmbo nĩ tondũ nĩ athire agĩtetaga akiugaga atĩ kamacini gake atĩ nĩ karungo no nake rĩu ona kĩrĩa kĩramũmakia nĩ atĩrĩrĩ kaĩ ũtangĩkĩona ũndũ no kire reke ngwĩre ũngĩenda kugucia mũndũrũme igo yake ikũrũke igwe thĩ ambĩrĩria kũmwĩra ũhoro wa kamacini karungo it is mundu ni aiguaga ikũrũka muno onako geria kumu praise o uria rikorwo ahana we geria kumu praise we sawa gwendete uguo hana no gukenerera ubi wa Ngai to tiwe wake ubire otherwise ungituika ati riu ni ukumunyenya ni undu woguo akihana na utire mundu ati uthiaga ati akehe mutwe ti agakora handu mitwe igitwo kauga nie ngwenda uyu wina nderu ati agacoka agathia agakora handu nda cigitwo agethurira akauga ni ngwenda ino ina 6 pack ndikwenda kitambi uria ungi akauga ni ngwenda ino ina kitambi uria ungi akauga ni nani ri ngwenda guoko guku tondu kwina icoka otherwise ungionaga andu mahana undu fani muno tondu mundu angithuragira kiria areciria ati nikio kiega of which that is not why God created us mundu akoragwo na kiria no ria Ngai akimumbire ahana uguo andu aitu mwagika ati tigai guthikumia ndeto icio nja uguo niguo Ngai atumbite niguo ugite tuikarage please twamuthaitha ndeto icio mutikarekage riu nginya guthikwira sister yaku ri ati tucemanagie nake na gukunja anjire sasa karungo kiria kiamakirie nduri undu ngionokire timwari ginya sister yaku ndeto icio riu arakiingirira cia gukinjita ati nie ati karungo sasa kwaje karungo
Hapana, it is not fair. Uguo ni ubi wa Ngai na wagirire gukenererwo. Ni kuracuria turaracuria ni tabarira ya racuria thiini wa Inoro FM ceceni hakuhi nawe ni turaracuria nawe jitagwo Karwimbo Mukurino indi wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira na twi haha nigetha turacurie nginya ri handa thaa 11 no ndacuthiririo guo ngona ni yarikia kwihanda thaa 8 nerugamite wega. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe. Anoyo ceceni iri hakuhi nawe. Inoro yene Inoro mucie wothe uri Inoro tuhagia tuhiu niguo kuratigia nginya muro kairite. Inoro yene Inoro mucie wothe uri Inoro tuhagia tuhiu. Ceceni ya unduire witu. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Ti-itherũ ũyũ nĩ mũciĩ wotuginotana. Tabarĩra nĩ aracuria niĩ njĩtagwo Karwimbo Mukurino wa mutimia ũmwe wa kuroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Nĩ ndĩrakuona we ũkĩte kũrĩa kwa Facebook, ndũgecirie nĩ ndiganĩirwo nĩwe. Nĩ ndĩrona twĩna Sam Nasiri akanjĩra twĩ hamwe mũno kuma kũrĩa Gatanga Ndũnyũchege Mwaũra wa Moro. Asante sana arĩ kũrĩa Kino 87. Samuel Mushiri twĩ hamwe mũno kuma Kagere Mahiga Uthaya. Na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Sam Mwasi wa Ngong'u. Asante sana arĩ kũrĩa onake arĩ Kagere Mahiga Uthaya. Kinyua mula chake wa kũrĩa Bere North tuned tukiwa kwa wa Muthende. Mũndũ ũgwĩtwo Dedan Mukungi pamoja sana Mukungi Kinangop Nyandarua. Wilson Mureithi kuma kũrĩa Ncheme Meru County twĩkuo mũno. Moses Wothiru tuko pamoja sana kutoka Uthiru. Gaithenya John Hill T. Hai Karwimbo gũkũ tũmitambo-inĩ sawa. Gaithia John Githenya kuma Hill T. Kuopropa kuma Kagere Mahiga. Thank you again John Tesuzi Boy na wenda kuona we kũrĩa Kino 87 well represented. Mutonyi we Donyi arĩ kũrĩa Githabai. Asante sana Maina Msafi wa Elementaita Matoshikamuka. Thank you. Matoshikamuka Kenyogorire Muru Dani kama kawa mehemehe cia Nyeri town well represented. Asante sana Samuasi wa Ngong'u. Asante count me in. Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery OJ Meblero Iru tuned presenter Kariz tuned sana. Kevin Kenoti ali kule Meru County. Alexander Muremi ali Nyeri. Dennis Mwenda Siasi arauga we ni Liverpool damu. Huncho Guzman straight kutoka Komodhai tuned in. John Mishoke wa Masto thank you muno. Asante sana Hasaira Hosea thank you. Joyfrey Opingo thank you. Nituracurie kwani iko nini ucio ni Mwangi wa Weru. Doga wa Thuku thank you very much. Githaiga Macharia Joseph Wambui Alexander Murimi Eriko Omosh Mwai Masi nacia ngene gukonge mutamburaga nginya Henry Mwaniki Dogizi Kisu Mwen thank you muno. Grace Maina Mutonyi uri Donyi gukangi mutamburaga inyuothe na ni ndona andu angi maragerera kawaru mugo wa bida ni kuma kuria Gacaraga ya Kinyona niko kwa mtambo. Asante sana. Happy Members Day ithe wa Boina rwimbo ni ngwenda ni rwagenia muno rukoragwo ruri namba 72 nyimbo cia kuinira Ngai ucietagwo Mzee Mwangi Njogo kuma Tetu
Nyeri nä ndä rona må ndå å gwä two må tungatä kana må hunjia Mwangi Macembe akanjä ra arä mä tambo-inä sana kuma kå rä a mwena wa kä home o thaya na ndereba ciothe cia gä tugä Tea Factory å cio etagwo Jemu. Thank you very much. Michael Jogu kä bä rä guä gå kå nä kwa Inoro FM tå rathiä na mbere na kå racåria nginya hä ndä ä rä a rä ihanda saa 11 njä tagwo karwä mbå må kå rinå wa må timia å mwe wa kå roterwo ciana nä kwä hang'ä ra Shesheni hakuhe nawe. Asante sana. Na keo nä aratwä atä rä rä kä rä a kä ngä tå mahihiå korwo na karumo na rä ko gå koragwo atä rä rä må ndå akoragwo ahana tuge må ndå ahana raba må ndå akoragwo mbä two ta raba o watharia raba å gathirathira o watharia raba å gathirathira o wahå thä ka raba å gathirathira o wahå thä ka raba å gathirathira DJ Fatso na rwimbo rwitagwo Iji Ikaga twende DJ Fatso na nikagenagia muno tukita tu tukita tu nitugenagia muno oigwe ra karingaga itakwaria ndaremo hau ndaremo ni gukira DJ Fatso ni tukita tu cokera ria muico riu itakwaria DJ Fatso ringithia gakita kau ringi ringithia Fatso DJ Fatso. Asa isisiti konio njarumi Dero makeni ndetere ando akae Tondo ando akane gwaka makaga Na magagiturerera twana Chuge buka na jaki akangora Nigetha rumia thiko ici maigwe Maraumanja matare mũbango Thutha-inĩ makariria andũ othe Tigai ndĩraruta mahĩtia Wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio Ingiuga mũndũ akindĩrie gwake Ahĩtia kuma njahi njiĩkaga Kaga gutire mundu rume ungiuma njae ngehitukaga karora thi tondu nio yafuata no ikereka ona nie njurie kiuria mucokie njira idurume ndeirwo ki na waigua wathie njoga kunderia maya ugathia kane agwiriire Tingai ndĩraruta mahĩtia Wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio Ingiuga mũndũ akindĩrie gwake Ahĩtia kuma njahi njiĩkaga Mũthuri mena semerĩgĩte Kũrĩhwo mbeca ciao cia mweri Makera na turuge mambatha Makinya kuo makienjia ombani Sene akihutiria wa mũru Kĩroko athiĩ gwĩteithia gĩkaga Gacokire akinya kwa mũhunjia Hau nĩho atũhereire ng'ano Tigai ndĩraruta mahĩtia Wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio Ingiuga mũndũ akindĩrie gwake Ahĩtia kuma njahi njiĩkaga Mbĩrĩra nyingĩ cia rũme Kenya Cingĩhĩte nĩ ũndũ wa ũmbani Ti niĩ wa mbere gũteta nĩ ũguo Ona kĩarũtara nĩ mũrĩme Ũrĩngĩenda kũmwĩra tarũme Rekei rũgĩcoke mũkaro Tũnĩ atumia aitũ nĩ tũmenda Na hamwe ithuĩ tũkĩrere twana Tigai ndĩraruta mahĩtia Wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio Ingiuga mũndũ akindĩrie gwake Wahĩtia kuma njahi njiĩkaga
ikauka he ikaria kamumwe orĩngĩ kuo oiga kuo ate kuo ikoreria ngoro ingĩkua nguo ciake iratona kamithi ngĩcinũkia mũciĩ aciari rĩrĩa monire ndege twone andũ erĩ tũkĩrĩraga
Wikige itura riothe wanjira wakwe woyo iki uri muraririe Wikige itura riothe wanjira wakwe woyo iki uri muraririe Wakwatia Ngazeribo ya wanjira ndamuthaitha woyi muhorerie ngoro Tondu gikuone ciro ndacokagia biũ nĩ kwenda kwa Ngai Mũririkana Ayubu tunywa indone Ngai ĩna tuire ũndũ Gwĩtĩkia kwa Ayubu acokeire indo ciake maita merĩ Enyua aracakwa mũkage kumungumwo mwaka ũicia wa njĩra Tũmũririkanage wa njĩra wanjũrĩire ĩno ti kwenda Nawe Ngai Baba ũige wa njĩra ega ĩno tũkonana Nawe Ngai Baba ũige wa njĩra ega ĩno tũkonana nayo thirikari ikinyirwo icokie mayo nyire ndahikanitie ethukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia
ndatongoragia gũcora itiĩna yao na mwarimũ nĩ oyũguo gũcora itiĩna yao na mwarimũ nĩ oyũguo ona rĩngĩ ndacomokire kĩrathi ngĩambata mũtitũ gũtua mbito no nĩ twagĩthire ũguo tũkĩnyitwo nĩ thigari cia mũtitũ ngĩigua mamiorio na gĩthũngũ nĩkĩ mũreka gũkũ ngĩigua nake amera this na maka ejikarange tato miaka kiana marũa ejikarange tato miaka kiana marũa makonjũria njege kana no njoke thukuru makonjũria njege kana no njoke thukuru Karanu wa Shekas Kaideria nyoike Swallow one family Nakiriga agaithia toto Maina Itagwo Njege Nungu Nungu Njege Nungu Nungu And he is one of the best comedians we have. Ni comedian mwega muno wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ na actor mwega muno. Na rũrũ rwĩmbo nĩ rũkoragwo na comedy nyingĩ mũno anga nĩkĩo ndĩrwendete mũno rwĩtagwo rwa Njege Nungu Nungu. Surprisingly Njege Nungu Nungu tũyaine nake makĩria ma mĩaka 15 mĩthiru no ndirĩ ndamũmenya rĩtwa. Niĩ ndĩmũĩ Njege Nungu Nungu. A very close friend of mine who I don't know his name surprisingly. Andũ aya angĩ othe nĩ ndĩmamenyaga na stage name na ngamũmenya na rĩtwa rĩake rĩa kĩbandĩ. No uyu Njege Nungu Nungu ni ndamenya kabiu nĩguo etagwo ngũgĩcia no guo agĩtagwo tondũ rĩ itakĩrĩ ndaigua gĩtwo rĩtwa rĩngĩ etagwo Njege Nungu Nungu nĩyo yatũkinyia thaa 8 na ndagĩka 21 na no gũthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩracũria niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na nĩ ndigĩtie thikũ cigana ũũ na gũkorwo ngĩkĩracũria tũrĩ nawe haha ũguo thank you mũno nĩ gũkoragwo gũkĩnjikaria hĩndĩ ciothe tũgũthi tũthiĩte ũguo Mwangi Macembe Mũhunjia Matikĩrĩ Mandiga Mwambindani mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo gwitũ Tetũ Nyĩrĩ Mzee Mwangi Njogo na no mũthuri ũgĩikangĩtie tũmatukũ na ndakindiganagĩria mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũcubi wa Gathambĩ ndandiganagĩria mũndũ ũgwĩtwo Njamba ya Makutano ndandiganagĩria mũndũ ũgwĩtwo Nduro wa Njogu tũkoragwo nake hĩndĩ ciothe mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu Kĩbĩrĩgui nake tũkoragwo nake nĩ ndĩrona Mũnjiristi original wa Subukia kanjĩra twĩ hamwe mũno kuma gũkũ mwena wa Subukia kĩanda sana Gathima gũkũ no rũhuko rũkũngũ na riũa inene asante sana riũa ranjĩra nĩ inene takĩ no rĩkĩrĩ mweri warĩo nĩ Januari nĩgetha tĩri wona twaurugucania rĩu ũhĩe wega mbura ĩgĩkinya kũringa thĩ rĩu tũkĩhanda nacio irio igagĩkena mũno ũguo kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere o ũguo tũragĩthiĩ na kũracũria niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra na kuo gũkũ nĩ kwa Inoro Shesheni hakuhĩ nawe harĩ rwĩmbo rũrĩ haha ngwenda twambe twamũkĩre mũndũ wothe wanatigana na people yake na nĩ wamĩteithĩtie please akorwo nĩ wateithĩtie mũndũ waku please mũndũ ũgwĩtwo Gacathi wa Thuo ena mataro maku Ndagĩtarĩ mũkundi tageithĩka thutha wa ngeithi baba taigua horo ũyũ nguĩte na mũkwa nĩ Hadija mũka wa mũrũ wa maitũ Gĩciri ũĩ ũrĩa wĩ ngumo ta ya ndegwa ndũi tũtinoka nĩ ũndũ wa ndwari hũi ndũkanoge ũgĩtherũkia cindano ũyũ mũtumia nĩerĩga kũgĩa thĩna wa higo kĩruto gĩkĩrwo ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩ ũmunya ndija higo yakwa ũne na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie burinji ũĩ
kamwĩria ndĩciria ũrĩa ngwĩka nayo. Ndũkagege ũrie kandetera-ini ũyũ mehia kĩrĩtie mũcukani kũnyarira mũciĩ na itũra igima thaici gĩciri witũ arĩ Mathare oi ngira njweti mũgima manĩ athira ngũiguagwo kwa ndariri kana ikeno ciarĩ gwitũ Hadija tanahika rĩrĩa okire ona wiki ĩtarĩ thiru rumena rũkiura gwitũ tambura ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩũmunye Hadija higo yakwa ũne na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie buriji oi kamwĩria ndĩciria ũrĩa ngwĩka nayo. Nitare naguo hoi ndamũkora kĩoha mbĩgĩganama nginya nĩarũkĩtie mabati manyũmba taitũ ciothe gũtirĩ kĩndũ atigia oi na hĩndĩ ĩyo mũrũme arĩ Mathare baba na maitũ matiuma hakuhĩ naria maitũ gũtirĩ ũngĩmwarĩria kuma kure gaitwa kauna kogoro atĩ nĩ kauna kĩgwa gwake mũciĩ ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩũmunye Hadija higo yakwa ũne na ũnjĩkĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie buriji oi kamwĩria ndĩciria ũrĩa ngwĩka nayo. Yothe yarĩ agĩciri mbura ndiagũrire nĩendĩtie nama nginya tũkũrendeire nĩ wa cubu endirie makĩria ciothe na kiro oi ũrĩa warĩ na gĩthĩnya kĩhagia akĩhinga gwitũ ngũigũ imĩte njera nĩ ngũmbũ ico nĩ ciana cia tatawe ona mũrũ wa maitũ akĩmũhikia na tuĩririe enyire ota kĩrimũ ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩũmunye Hadija higo yakwa ũne na ũnjĩkĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie buriji oi kamwĩria ndĩciria ũrĩa ngwĩka nayo. Hadija mena ngoma ũcagũre nĩ kaba woe ngoma gatumia karũrĩte kũrĩ kaita itũra kũiyũire atumia ndigwa oi nĩ kũiya arũme wa mũico koraga ngeretie kinya kanitha karema ndeti yake cagataro ndarama mũhunjia ũka kũrehe mahoya gwitũ gũtirĩ ũtainũkaga na rũhaga nĩkĩo ndauga higo yakwa ndietiga ona wenda kĩbarũ nĩmĩtiga nĩ ndahĩtire nĩ kũhe ngoma wako gũkua mũrĩ ũtakĩgwa nĩ ndarega oi kĩo njegĩikĩrie mũhiũhie thimbũ
Eko namba ya Shiro Romeo Kwale Juma Ngeviero ndiani Urekiura Teria ya nuhe Tokefunja watho wa misoke Mwiretu mwake rwanjikarire Mwiretu mwake rwanjikarire Hau na hau getukanirwo Niviga njega teria nyendaga Iteo njega iria ndiriragiria Na niwe ucio ni rwanjikarire Na niwe ucio ni rwanjikarire No namba ya Shiro Neria heire mane orire Na yorire ndagwa na nduthi No namba ya Shiro No namba ya Shiro Break it down Ayoria paro makani ya miwe Dale murele Hehwe githira Nongiaga matirio Sia kumwareria No vea kenjera Etagwo Shiro Na ndare ikarira Gite kia nyama Na ndare ikarira Gite kia nyama Na twarangia kenyenda muno Mwendaga ngari Gethio kahora Na bambuine Kona githeka Are moritu Nongekiriria Are moritu Nongekiriria No namba ya Shiro Ria heire mane orire Na yorire ndagwa na nduthi No namba ya Shiro namba ya Shiro Wakunya we Romeo Musa Ndia kenyaga mami wa waliho Akimwira moime atene makinya Shiro akiandika namba na haraka Akiora kisi na kenjera hurira Akiora kisi na kenjera hurira Nedathire nange kinya rudiani Mudo dendaga ahe ndarama Gehamba nduthi yare na murefi Twafasanire tukenja kalima Twafasanire tukenja kalima No namba ya Shiro Neria heire mane orire Na yorire ndagwa na nduthi No namba ya Shiro No namba ya Shiro Toge kuma na pu Toge okeria toge parwa mona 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 Na tuokerio nikiaga waretie Na neo yare na namba ya Shiro Kiana njoke haria Shiro imeire Tamuhogoi ngetaga Shiro Tamuhogoi ngetaga Shiro Oria ndoria koiga ndoe Shiro Kiuria no kioe nyina wa Shiro Basi no uratha cia Shiro Ndainukire itonete Shiro Na nginya muthi no njethaga Shiro No namba ya Shiro Ria heire mane orire Na yorire ndagwa na nduthi namba ya Shiro namba ya Shiro
rote kani we na beno namba ya shiro no namba ya shiro no namba ya shiro no na shiro ne kairetu ogathaka we ona yo ngite namba no igwetwo guthuka mutwe shiro ne kairetu gathaka but that one I say and I repeat, too much of anything is poisonous. Reggae kidogo. By the wayside, He will never leave I alone. Jah will never leave I by the wayside. He will never leave I alone. Jah know His people. Jah know His people. Them. Jah know His people. I know His people, and I've got reason. I've got reason. I've got good reason to believe so. I felt the strain, I felt the pain, and I held Him there. That's the one. Oh, good God. Thank you, Jah, for keeping I alive. Through your mercy I will survive. Yeah, while I'm giving thanks and praises, let I not fall from your grace. Jah know His people. Jah know His people. Them. Jah know His people. Jah know His people. Them. I've got reason. I've got reason. I've got good reason to believe so. I felt the strain, I felt the pain, and I have been there. That's the one. Oh, good God. Shesheni hakuwe nawe. Jah know His people. Jah know His people. Them. Jah know His people. Jah know His people. Them. I've got reason. I've got reason. I've got good reason to believe so. I felt the strain, I felt the pain, and I have been there. That's the one. Oh, good God. Jah will never leave I by the wayside. He will never leave I alone. Jah will never leave I by the wayside. He will never leave I alone. Jah know His people. Jah know His people. Them. Jah know His people. Jah know His people. Them. Jah know His people. Jah know His people. Them. Jah know His people. Kapiti masi Yamagua kioi
gutire mundu thuire guikara tu maica twega ona gutuika menya kana yo ndikiganaine na reke njuge thino ya Ngai ithuĩ tũgĩtũirio nĩ mwĩhoko na wetereri wakwa ngoro yokerera nĩ mwĩhoko na wetereri wakwa ngoro yokerera Kĩgotho twĩrire atĩ nĩ aringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra nĩ anene gwake tũgekĩre ũira twarire nyama nginya kĩrema woine kũna bara nene yarĩ gwa Kĩgotho twahũranaga na mũkimo Kia Mũgĩkũyũ na make na kĩũrĩra thĩ no mũndũ njuge nĩ akĩre mũthenya wake mũndũ wĩ maitho nĩ akĩoneire we matũ nĩ aiguire akĩhuhũkanio kĩanagĩũka nĩ kũrĩ nderi ĩrĩa akĩgunaga akĩhuhũkanio kĩanagĩũka nĩ kũrĩ nderi ĩrĩa akĩgunaga Kĩgotho atwĩrire atĩ nĩ aringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra nĩ anene gwake tũgekĩre ũira twarire nyama nginya kĩrema woine kũna bara nene yarĩ gwa Kĩgotho twahũranaga na mũkimo Kameri wakia mavara Geithĩria tũgĩ wa Quick Fix Kahinda na manega kinyire mũcaina gĩũka na maendere atĩ nĩ arakathika superhighway na kiuga kĩrĩa we arabatara nĩ tĩri mũtune mayũka gwetha itũũra-inĩ gwitũ no kĩonekera gwa Kĩgotho mayũka gwetha itũũra-inĩ gwitũ no kĩonekera gwa Kĩgotho Kĩgotho atwĩrire atĩ nĩ aringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra nĩ anene gwake tũgekĩre ũira twarire nyama nginya kĩrema woine kũna bara nene yarĩ gwa Kĩgotho twahũranaga na mũkimo Karish papa Apule Chiro Bakaro Nagi Aya Milioni 60 Kĩgotho akĩheo akĩheana mũgũnda wothe na makui mũcaina agĩtwĩra we nĩ athiĩ taũni kũrĩa maica wega kanua karĩa karĩaga rũtũ no koma karĩaga nyama kanua karĩa karĩaga rũtũ no koma karĩaga nyama Kĩgotho atwĩrire atĩ nĩ aringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra nĩ anene gwake tũgekĩre ũira twarire nyama nginya kĩrema woine kũna bara nene yarĩ gwa Kĩgotho twahũranaga na mũkimo Mũgwaro kĩraka Geithĩria Mirere Mũndũ wĩ maitho nĩ akĩoneire we matũ nĩ aiguire ũrĩa Kĩgotho kĩrĩire maica ta gwĩciria rũciũ gũtirĩ mũndũ ta inya rũthĩa rekei ndĩmwĩre ũmũthĩ ngũigua Nairobi Kĩgotho etagwo mũthecũkũra ũmũthĩ ngũigua Nairobi Kĩgotho etagwo mũthecũkũra Kĩgotho atwĩrire atĩ nĩ aringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra nĩ anene gwake tũgekĩre ũira twarire nyama nginya kĩrema woine kũna bara nene yarĩ gwa Kĩgotho twahũranaga na mũkimo Mũrĩithi wa Unified Poa Geithĩria Gĩtaũ wĩra nĩ wĩra Igua tukita Igua Asante sana rwĩmbo rwega mũno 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 tũringithĩirio nĩ Magua Kĩoi Magua Kĩoi Nice song
Asante. Twahuranaga na mukimo. Twahuranaga na mukimo. Rwimbo rwega muno ruria rwatukinyiria thaa 8 na ndagika 46 kuga thaa 9 yatigia o ndagika 14 14 minutes to 3. Riu ni kwambiriria gukiano ti gukia fiu no riu ni kwambiriria kuhana ta gukugia na dalili cia andu amwe gukira nigetha makorwo magigikama ari angi makorwo magigitwara iria matereba riu ni mokirite ni andu aria mathiaga thoko tene riu nigetha marurumie ngari ikorwo ikiambatia uiro aria maumiragia marigo riu ni mambiririe kuumiria kuria mwena wa Mukurwe-ini na kuria mwena wa Meru riu marigo ni njue riu ni maumirite nigetha ikiuga iringetha kenda na waria mamakuaga nigetha mathie thoko makorwo makimakua kenda riu kenda na nuthu ni kuhingura thoko akorwo ni andu a iria kenda na nuthu ni gukorwo makineana iria nigetha rikorwo rigikinyio kuria dairy packaging and selling. Tugagicokia ngatho muno we ni undu wa guikarania na ithwe guku thiini wa mutambo wa Inoro FM ceceni hakuhi nawe kuria turathie na mbere na kuracoria o nginya hindi iria iri handa thaa 10 na imwe kwa ihinda riri twambe turingithirio gako guo ni Jimmy Sibisa tondu otoria ngwiraga wona thaa 9 yakuhiriria ni nyendaga gukorwo ngikuneana ngathi ngikuneanaga uguo kuri mwathani agatuhingurira muthenya na thaa 9 ni wega ukahoyaga tondu ithu akori no twitikitie ati thaa 9 ni ithaa rikoragwo riri itheru muno riri nirio ithaa riria tuingiraga garu tugakorwo tukihoya na twambagiriria kuhoya ithe witu ri iguru tukahoya maita 7 wako ndu na hinya ucio no uhoe matatu ugicoke ukihoe riu wire Ngai uri okwenda ithaa riri ni tukoragwo tulitamburite muno na no nyenda na iwe ukigie kamutugo kau na no nyende ugie kamutugo kau gakwira mwathani kaundu thaa 9 to hindi no ithuĩ twitikitie nirio muraika akoragwo akiurura akiunganagia mahoya na ni kuri ndege ikuaga iria ikuri ndege kuaga iria na ni njwe ni ukumeigua thutha wa ndagika nini ihitukaga utuku igika ati igithie riu igathithia gekioyaga iria riu iria riu nirio rigucoka rithie rinyuo kuria gwa Trump actually ona nirio metereire kiria itoi nilikoragwo riumite ku Jimmy Sibisa na rwimbo rwake rwitagwo Hiti. Sibise Jirana sheikiarama Lucio we kwa wainga Ono katigorimo Omolewe muhoro Lucio we kwa wainga Ono katigorimo Nikuishia ono kia mwene wa matalie Upaganige panga ina kwa ngoma Arutia mahunga konga ko tuwatangireka kinyame ngurwe nikavugiyo akana ohole ukira gutaganiria tahiti umuthewe muhoro Lucio we kwa wainga ono katigorimo umuthewe muhoro Lucio we kwa wainga ono katigorimo Inone hitie kehu barwa ngondu
rimwe iriro ritu riatuĩka ithirĩro nĩkavũkĩio wakana hore gũkĩra gũtaganĩria tahiti ũmũthĩ wĩ mũhoro rũciũ wĩ kwa Waing'a honoka honoka tigorimo ũmũthĩ wĩ mũhoro rũciũ wĩ kwa Waing'a honoka honoka tigorimo gũtarĩ kwĩre ndũngĩhitha Ngai Ngai nĩ mwaki na ndanyorũragio nĩndakuhete nĩguo wĩrire menya mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ taririkana Sodomu na Gomora ũrĩa mekire amaninire na mwaki magethira nĩkavũkĩio wakana ũhore gũkĩra gũtaganĩria tahiti ũmũthĩ wĩ mũhoro rũciũ wĩ kwa Waing'a honoka honoka tigorimo ũmũthĩ wĩ mũhoro rũciũ wĩ kwa Waing'a honoka honoka tigorimo Tigori Ngai rũgamaiki mwendei wega na kiugo kĩa Ngai Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩhoto na ndarĩ arĩa arĩanĩra ona ihinda rĩ hakuhĩ mũthenya ũrĩa wa ituĩro aya makiuga kuna ithuĩ no kũrũgia nĩkavũkĩio wakana ũhore gũkĩra gũtaganĩria tahiti ũmũthĩ wĩ mũhoro rũciũ wĩ kwa Waing'a honoka honoka tigorimo ũmũthĩ wĩ mũhoro rũciũ wĩ kwa Waing'a honoka honoka tigorimo Sindisa ndoka ngĩanagĩrĩra mwĩrirei mwĩrirei ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie Kenyare Kenyare twende kazi
tuigeirwo Yesu mwani witu haleluya itasikika mbinguni kaigoro ndiriragiria fuiria ithu tuigeirwo ni Yesu ati kika mbinguni. Rwimbo rwega muno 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 tuineirwo ni mundu gwitwo etagwo Warachi rwimbo rwega muno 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 ruria aturingithirie nginya twaigua twakena ona ithuĩ etagwo James Warachi. Na nĩ thengiũ muno James Warachi nĩ ũndũ wa gũtwĩrĩra atĩ kũndũ kũrĩa igũrũ nĩ tũigĩirwo thũmbĩ cia thahabu. Rwimbo rũu nĩruo rwatũkinyĩria thaa 9 ĩrũgamĩte sharp nĩ thaa 9 ĩrũngiĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana nĩ kũracuria tũraracuria. Niĩ njĩtagwo Karwimbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo na ndacũthĩrĩrio guo ngona nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda thaa 9. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka-inĩte. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Adui aliomba anisiagasiage kama ngano, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Nitasimama kwa wema wake. Sitakufa. Sitozimia. Nitasimama kwa wema wake. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema ni mchafu, huyu hafai. Yesu akasimama akasema, ona nimelipa gharama yake. Hallelujah. Nilipokaribia kitini cha enzi, shetani alisema huyu hafai. Yesu akasimama akasema, Baba ona nimelipa gharama
waithaka wa Jeni Udo betwe wa kiriganiro Akiganira ni ariganagirwo Ikiodainira Ngai wakwa ruru Ega thabari tutirithanĩtie Ega thabari tutirithanĩtie Ujagurite gatagatĩ kaingĩ Kamurikĩra niĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega thabari tutirithanĩtie Ega thabari tutirithanĩtie Ni dane sokia ta mundu Kona weta wariganirwo nĩ niĩ Ngai ndũrĩ na mawadirika Ega thabari tutirithanĩtie Ega thabari tutirithanĩtie Ujagurite gatagatĩ kaingĩ Kamurikĩra niĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega thabari tutirithanĩtie Ega thabari tutirithanĩtie Wangorire niĩ ndĩ andũ kĩara-inĩ Gakĩonje gĩatũrĩte Bethica indo Kĩndora na ritho rĩa thawe baba Ega thabari tutirithanĩtie Ega thabari tutirithanĩtie Ujagurite gatagatĩ kaingĩ Kamurikĩra niĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega thabari tutirithanĩtie Ega thabari tutirithanĩtie Msatuire na rũrĩmĩ rũritũ Nowe ũkĩona mũthire ũguo atariĩ Ũthirĩte na maonje makwa Ega thabari tutirithanĩtie Ega thabari tutirithanĩtie Ujagurite gatagatĩ kaingĩ Kamurikĩra niĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega thabari tutirithanĩtie Ega thabari tutirithanĩtie Yateikĩka nĩguo baba gũkenie Eyatiria jino rĩtie gũkenia Gũkũhe ũgoci kuma ngoro yakwa Ega thabari tutirithanĩtie Ega thabari tutirithanĩtie Ujagurite gatagatĩ kaingĩ Kamurikĩra niĩ ngono theri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega thabari tutirithanĩtie Ega thabari tutirithanĩtie nyina wa twana twakwa
ni wanyendete ma ona nikiurio ni ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndairie memory tukiarangia nawe tugacirira cia rucio ritu na rwa ciana citu ikiuria kuria wathire tondu no kuona guku okerera Komisi dinkialia kanenda kumajaleno ya wendo yerai toxic love nenda iromuhu kuma kwanywera-ine ati oigire kitandikigana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwega erirwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo waiherai toxic love kanehĩta mũno mbere ya maitũ na rata magĩkanyona na wĩrĩkĩ makanjĩtha bata ndoro manĩta kũrogwo mweri twathiraga tũtonetwo kũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo waiherai toxic love nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo waihera rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tũmenyanire nawe ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo waiherai toxic love ikĩhatĩka mũmbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanywĩra gĩtũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ okerera Komisi dikialia talenta kuma njere no ya wendo waiherai toxic love
tukena mundu ona korwo nĩ mũriũ wa Usama kũhoya rĩa mũico ta Samsoni Ngai wakwa kana ndũgatũmane mwana ũyũ wende ndũrĩtie nditĩ-inĩ na wendo tarĩ kana aca magĩrwa nĩ rwamenyerire mandĩire nginya ya mbutu cia maitho mayunĩre kehĩtũke na mũndũ gacirĩre kwa mũrũ wa Maria tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko kegũkwe mũndũ kwenda kũmakũme Rwagatha ndahandire Jusufe kwa Ravani wakagĩrĩria ndũma ya mwanake amawawa ngũthire na Bible na njĩta ibilisi pepo mbaya mami wawa ngũtha na ndarama ndĩgĩthaku-inĩ ngiuga ABCD mayunĩre kehĩtũke na mũndũ gacirĩre kwa mũrũ wa Maria tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko kegũkwe mũndũ kwenda kũmakũme kandeno twakora makĩaria nayo anjĩraga nĩ mũriũ wa mũhunjia ĩkĩorona ĩrĩ na Bible ithano na tai ndaihu kũrĩ mũkwa waku ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kerĩ kũmakora rũgiri-inĩ makĩaria rũthiomi rũtarĩ rĩtwa gũkũ thĩ na rwathi rwa ici kĩaria na simba mayunĩre kehĩtũke na mũndũ gacirĩre kwa mũrũ wa Maria tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko kegũkwe mũndũ kwenda kũmakũme naingĩte mwona rũyũ enetie maitũ na kahetigiti nĩkũwendetia mwĩhoko mũthĩ kure kware no nginya gatemano nĩmawakonyore na mũtino mũthĩ kũrwo nĩ niĩ na kandendo ya Bible ũkwe mũndũ arũme magwĩtigĩre wayunĩ nyonia kũrĩa niĩ ngwĩitha wayunĩre kehĩtũke na mũndũ gacirĩre kwa mũrũ wa Maria tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko kegũkwe mũndũ kwenda kũmakũme na mũtungatĩri ĩtana matu-inĩ uge nĩ ũroka icio ti Bibilia icio nĩ novo korwo nĩ Bible nĩ ingĩricũkwo nayo retanio na mũtungatĩri ĩtana matu-inĩ uge nĩ ũroka icio ti Bibilia icio nĩ novo korwo nĩ Bible nĩ ingĩricũkwo mayunĩre kehĩtũke na mũndũ gacirĩre kwa mũrũ wa Maria tunyĩtwo wetereri na mwĩhoko kegũkwe mũndũ kwenda kũmakũme
mũthenya mũthenya kĩroko gwatherai harĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mami na njiarani ngĩakĩhĩhĩra maire na ngĩkĩonga nyondo cierĩ wĩwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhingo na nokĩo ndaima gathome hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kĩmiria ngĩthoma cukuru Gakũyũ na Sarĩ ũkagĩra tene ũkandehera ndoro ngambio twetio nĩ mwarimũ ndokaraji ndagũkoraga ũharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami na nĩkĩona ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra wĩwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhingo na nokĩo ndaima gathome nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku nĩkũhe mũciari tawe mami wanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori ndũigana gũkua ngoro irĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩra nakĩ no Ngai angĩkanahe kanaga kairĩtu nĩngageta rĩtwa rĩaku wĩwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhingo na nokĩo ndaima gathome rĩrĩa ndakinyire gũthiĩ university nĩwerutĩire mũno mami ũgĩtandũ nĩgetha njĩkĩrwo mũcango mbeca cioneke gathome mwarimũ Peter Maina wa Kĩbugi Karĩndia kariganĩra nĩwe wateithĩrĩirie mami gwĩkwo harambĩ gĩthomo gĩakwa gĩtikore wĩwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhingo na nokĩo ndaima gathome kuona nĩndarĩkirie university ndikwĩhĩta mwĩhĩtwo rĩ nyoni no Ngai enda matukũ marĩa niĩ ndĩ muoyo no nginya ũrĩe no nyue wega wanyonera nyina wa marũa mũgeithie no mwĩre nĩangenagia kũna ĩvo mwinya ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ akera ciana ikire thome wĩwĩ mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhingo na nokĩo ndaima gathome hiyo tena section ya jaro Utmosha Plustas mami akũrĩha nakĩ Guapito wito Kegia wa esta Haroka atea Ni George Wajaro Tumo Subsutas. Asante sana George Wajaro ni undu nginya wa gukiririkana ukiinira mamu wanyu rutha rwimbo na ni wa muhe ndeto nyingi muno hau cio ria atumire wikirwo harambi
George Wajara twaikaraga nake kundu kumwathomithagia Kadika Girls na ni ndakoragwo kuria Migori Teachers College. Riu niko kiri hindi ngithiana hau uguo ngacuthiriria haria irima-ini cia Kadika wahituka Oba ngakiririkana maundu macio mothe na ni kuri andu angi aracokeria ngatho o hau. Ona ni by the way ndekiirwo harambe kuguo rwimbo ruru no ndiruine na ruingirane na uhoro wakwa ona nie mami maito wangeci joe gociara kunaga irigo daimana thone mami George Wajara the late but the living sweet sounds of Hema George Wajara but ni aragi tutigeire thuna twina thuna ni adirikania kunene muno George Wajara kuma hindi yo twetagio nginya ndoro ithu twagiaga na kuria kundu gugwitwo Darasha kuu nikuo gwakoragwo na ndoro iria njega ingiombire indo. Asante sana George Wajara na ni atukinyithia thaa 9:30 ni thaa 9:30 na no tuthiete na mbere wega na gukorwo tukiracuria. Ni njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimio omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira na hwai arucini rwega ni honokete na thabarĩ ya matu-inĩ ndirĩ ndĩratigithĩria ndirĩ ndĩratiga gũthiĩ matu-inĩ no ndĩrathiĩ no ti ũmũthĩ 9:30 tukiracuria tũgũthiĩ nawe ũguo nginya ũrĩra irĩ handa thaa 11 ngacokia ngatho mũno mũtambo-inĩ wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe. Hari na rwimbo rũngĩ rũrĩ haha rwa mataro mega mũno rwimbo rũrũ rwaringithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Makibi James rwĩragwo atĩ kũna riũa nĩ tuotete na nĩ rwimbo rũratara andũ aya ũrĩa rũringagwo gita rũcokaga rũgathiĩ mbere rũgacenjia igua ndundundum ũthikĩrĩria ũrĩa ruoya mwerekera mwerũ igua nĩ tatuini wanungite ũtacokera rĩngĩ tahutia ni ũndũ wa mũndũ tanamenya nginya hau atĩ nĩ rwathiĩ rwacenjia rhythm rwauma kĩndũ gĩtagwo andante rwaingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo staccato. I may be wrong, by the way, I may be wrong. I've just said. Akowe mwarimu wa music ndugeciria ati riu nie nikiria. How are you Dante? Dum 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 dum. Ako kwa kigira staccato. Ni tondu twiri ndaiguire na no tujue twa music. So ndiratua tutu no tu ahuthirite. 1 2 3 Makibi James riũa nĩ tuotete tops twende kazi Makibi James ni arathire Yohane tuotire tondogire gutire riaragana rĩtiotwo nĩ gwĩkĩra mũkonde Yohane mũgwata wagakoigwa rũrũ mweterere itire ikamũrĩa itinde rĩa mwana mũkonda rwa igũrũ cigaciana tweciarĩire mũciĩta mũngĩkĩ ona ndo ituri gukeka mugacokia Kenya marigwa gotire ruru gikuyu rwagaga njau na rungiaga hari ugwati itiera ria kana ngari wakaire tunewe nyina wa borori mwana wangare na kyage kunyagota nyina
airetu tiaingĩ Gĩkũyũ maranyuĩrwo njohi, aciari atumia nĩ inyuĩ ndagerekana mũrũri. Tarai tũirĩtu twanyu mũiga njogo nĩ ngũrũ, mũthĩnjĩrwo mũrĩe mũtĩ ũtegũtemwo ngwĩre ndũgeragio iganwa, mũthuri aikarĩire njũng'wa nyonaga hanene ũrĩ kĩgĩkĩia macungwa kĩmũtĩ igũrũ. Ũgĩ wa mabuku, ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre umaga kwĩ Ngai, tũtikanakĩrio nganya nĩ marĩ ya njĩra, njagio ira nĩ mwene o nyũmba nĩ tume itoro. Ona riũa rĩgĩotagwo mũigua ikaya mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ nĩwe rĩracina, arĩkagĩria ũka-inĩ kana makanga-inĩ, na koguo atuĩkĩte thia arĩaga kĩũgaga. Umai andũ aitũ njamba citũ, na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ. Umai andũ aitũ njamba citũ, na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ. Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku, bũrũri ũrenda tongoria kinĩrĩku. Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku, bũrũri ũrenda tongoria kinĩrĩku. Eni andũ mena ũmenyo na athuri marutĩte mbũri ithatũ, bũrũri no ũgathiĩ wega wa mĩri. Iko cheza cheza na wanarwengo, weri cheza cheza na wanarwengo, weri ni shamashama ya wanarwengo. Kwenda ndo akindeleku sikia wanarweko hapo hapo. Shie Damituge Penda wera Kiembe gyakwa Kiembe gyakwa maendi ya switi ndari ne manie ningwendete. Kiembe gyakwa buzubuzu ke wendo ndari yakwa sipesio. Iria we twendanire waheire ngoro yothe buzubuzu ke wendo ngĩkĩga ngĩitarũta. Uraga mbisa ngatheka uria twekanagia ndari ukite gwakwa Nairobi wendo werirwo ni uriro. Kiembe gyakwa maendi ya switi ndari ne manie ningwendete. Kiembe gyakwa buzubuzu ke wendo ndari yakwa sipesio. Irikana tukiendana uria ndagwitaga ndari nawe ukanjita wanie mwiri ukagia ngunyerere. Imaginaga ngatheka guthiria ndahuthirire niguo we unjitikire ona nie ngeinameria. Kiembe gyakwa maendi ya switi ndari ne manie ningwendete.
kiembe giakwa kiembe giakwa buzubuzu kewendo ndari yakwa sipesio nyonago gicimairo ukandirikania tene uria we wacimairaga njurika rugama ceni nyonago gikinyukia ukanjokia kuraihuma uria we wakinyukagia mwiri ukambururuka kiembe giakwa maendi ya switi ndari ni manie ningwendete kiembe giakwa buzubuzu kewendo ndari yakwa sipesio kindu kimwe ngwendeire ni kunyumagiriria ona itari na kindu nie ngagicokwo ni thayu ujiraga nyumiririe muthenya umwe wa mithenya ihinda no rigoka ngai witwe onanie kiembe giakwa maendi ya switi ndari ni manie ningwendete kiembe giakwa buzubuzu kewendo ndari yakwa sipesio ndoigua maikirwa brother yakwa King of Mugithi yo Alex Drama House Music Maina wa Kimani Urio Marigiti Menderie View Dani Moya wa Kanga Danet mwenyewe washughulikie Tesa Saya Wega wa mundu no ukariwo na wega na uru wake no ukariwo na uru ebio gutire wathe ukareherio iguru ndukae kuona kawakeherithia muno ithie wendo wa ndunya ngwendete wanengere ongi ona we gatunywo wendete otigwo kirira muno yapa Nikana jeka nayo ndikage maruru uguo ndiraigua onawe noguo ukaigua irimo ndiraturwo onawe ugaturwo meri thirona nene ukonaga igana ruhi biu kwiyumiriria ngai no akae wakwa uria gutari hindi ngona mari no ngitene Nidhubukaga nangeyoria ciria nyingi aiyani wameneire kimunyendiĩ wakwa kana nĩ wendo akĩrire ndigiri ũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩni ũguo ndĩreyũria ũmenyo nawe ndũkeyũria wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩtari geragia mũno gũtindania na ratakwa getha torangie ndoreka nawe wariganĩra makaeciruga ngona toniĩ ndĩna thĩna no twatigana akiri ciakwa ikaicai mũno guo ndĩretherera arata na ũgetha
Ona gukoro kama saria thina yothe yumage Marua maria wanyandikire mamuico Ona irumiria wanumira cia gũkũ ĩthĩno Enia mũico kanjĩra te ndoko iki Nyene gĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte Ona we ũkarumo ũkaiguaga kwĩruta ĩmuoyo Wega wa mundu no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩrwo igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno thiĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ ona we ũgatunyo wendete otigwo kĩrĩra mũno Mucemanio na ndĩrakinya tene ndirenda kũmenya gĩtũmi nguaga takana ndirenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana thigithanĩtio ngathigithwo kana takana thigithanĩtio ngathigithwo kana takana nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama nĩ kaba kĩmama maisha maya matũndĩndĩ nguona ta manema Kari na kage kandora toni dilio nake Nikio doiga ne kaba ke mama Wabuyere gakore gatusemanie na ikuru Dari na ngiri mwe mũhuko nĩ ũcio ngeganithie Wabuyokire na wairimũ ngire thina kĩarie Mainire makĩrĩa makĩnyua ngĩtigwo na maithori Marĩire makĩina makĩnyua ngĩtigwo na maithori Nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama Nĩ kaba kĩmama Maisha maya matũndĩndĩ nguona ta manogia Karĩe na kangĩ kanora toni ndirĩ onakĩ Nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama Shikongata Malaba kuko aje Kuya nĩ kũmenya mwaki niĩ thomete na rĩakwa Na waigua kiuga nĩ kaba kĩmama Nĩ twarĩ ndũgũ na kamĩrĩ akiuga na kana Na kiuga ndikana mwarĩrie ndaragia na ciana Na kiuga ndikana mwarĩrie ndaragia na ciana Nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama Nĩ kaba kĩmama Maisha maya matũndĩndĩ nguona ta manema Karĩe na kangĩ kanora toni ndirĩ onakĩ Nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩmama
Twathire na nduta na nyuki ngakaure mbĩri, tũkĩrĩa ngũkũ na tũkĩnyua na nyuki ngĩmenyeka. Iwu ici ndiaragia mũno ni no njite maithori, oinĩirwo ritho nĩ kanjoni ngĩinũka ndĩ nyiki, oinĩirwo ritho nĩ kanjoni ngĩinũka ndĩ nyiki. Nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama, nĩ kaba kĩo nĩ kaba kĩo kaba kĩmama. Maisha maya matũndĩ ndĩnguona ta manema, karĩ na kangĩ kanora toni ndirĩ ona kĩ, nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩo kaba kĩmama. Giti salimika dadi. Ndireĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene, ndirenda kũmenya gĩtũmi ngua gũtakana, ndirenda kũmenya gĩtũmi tũkuane wana, thigithanĩtio ngathigithwo ngana takana, thigithanĩtio ngathigithwo ngana takana. Nĩkĩo ndikwĩta no niĩ ndoiga kaba kĩmama, nĩ kaba kĩo nĩ kaba kĩo kaba kĩmama. Maisha maya matũndĩ ndĩnguona ta manema, karĩ na kangĩ kanora toni ndirĩ ona kĩ, nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kĩo kaba kĩmama. Mugo wa gĩkambura werwo atĩa brother? Tony Young, Job Tony Young, Tony Young, Tony Young, a very good gentleman. Yes, yeah. Talented, educated, adiroho safid. Tony Young ndari ũru na mũndũ, nĩ arĩ kĩheo gĩega na nĩ mũthomu wega. I think from Masai Mara University, a very good man. Na nĩ mũtana nĩ muuma andũ, ndarĩagĩra nduma-inĩ. Asante sana Tony Young ni ũndũ wa kũtũringithagĩria tũrwĩmbo tũu twega ũguo, karingithagia kamwe kangĩ ndĩmwĩra nĩ mũtũmaga twĩtĩe na inyuĩ tũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ tũkaugaga atĩ gĩkũyũ gitũ kĩinaga. We get very very happy, so thank you very much. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Tony Young ni ũndũ wa rwĩmbo rwaku rwega mũno rwĩragwo kaba kĩo. Asante sana na rwĩmbo rũu nĩruo rwatũkinyithĩria thaa 11 ĩtigĩtie thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 10, thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 10 nĩ ngũcokera thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 10 gũkũ nĩ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũracũria tũraracũria njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra tũkũracũria nawe nginya rĩ handa thaa 11 ithaa rĩrĩ twerekeire nĩrĩo ngoragwo ngĩkũnengereria maandĩko, nĩrĩo ngoragwo ngĩkũhe ũhoro mwega wĩgiĩ uhoro wa Ngai, nĩrĩo ngoragwo ngĩkũhe CRE uhoro wa Ngai, ngagĩgũtarĩria ngakwĩra tugathoma nawe tugathoma maandĩko tukageria kuona ũrĩa hihi ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩyo tukauringithania na ũrĩa kũhana ũmũthĩ ũyũ, tukona ũrĩa Ngai endaga hĩndĩ ĩyo twĩke rĩ noguo endaga twĩke hihi wega waku rĩ no ũgarũre ũrĩa Ngai agũtuĩte kana Ngai andĩka nĩ andĩka. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa nyendaga tugaikara tukĩroraga kũringana na ũrĩa kwĩragwo na kũringana na reality ĩrĩa ĩrĩ Biblia-inĩ. Uko ni kwa Inoro muciĩ wa tuginota na Inoro FM. Karibu sana tugukorwo riu we urokira thaa ici, karibu sana. Tuthio na mbere na kũracũria njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Rĩu cini mũrũga nĩ honokete na matu-inĩ no ndĩrathiĩ no ti thaa ici. Hapana sana. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kamoko njĩra kairĩtu gakwa mũmenyanire atĩa, ingĩ namba ciakwa cia thimũ acirutire kũ? Kairĩtu gaka nĩ gakwa, ona nĩ kũmakatĩra makakũna atĩ nĩ ũkoĩ, ona nĩ kũmakatĩra makamacete nĩ ũkoĩ. Ciamo ici maneme akwena nĩ twagĩkanyita, rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ, gatwana gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Ajira mamenyanire ku mamenyanire atĩa, Ondu wasukane wakwa tuna mĩaka ĩrĩ, ona niĩ tũkoretwo nake, kwoguo gũithagia cumbĩ macete tũciye, kwoguo gũithagia cumbĩ macete tũciye. Ciamo ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita, rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ, gatwana gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Ai tũndĩtaga wacuka igĩrĩ tũtoĩ, Ondũ thimũ-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga Switi, ona niĩ ndĩmwĩtaga Switi, ona thimũ-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte Switi, ona thimũ-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte Switi. Ciamo ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita, rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ, gatwana gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Wacuka ndĩmũrehagĩra nyũmba yake Rũirũ, ona marĩ thiti mothe kamoko no kuonie, maceta ngoro nĩ atuĩka, nyũmba ndĩrarĩte ira nyũmba namba kenda, nyũmba ndĩrarĩte ira message-inĩ weno. Ciamo ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita, rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ, gatwana gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Gĩtanda kĩrĩa ngomagĩra nĩ niĩ ndagũrĩte, njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ,
icio ciothe nĩ ciakwa Karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa cia Mũici mane 40 nĩ twagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ Katwana kaigua kũgwa thĩ Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Mwaũra wa Finsko ũrĩa ũrũirũ Machete If there is a real song is this one Akokuru rwimbo rukoragwo rukiaria reality ni ruru Arume manakunĩkwo we Wanaume wamewaifunikwa Arume ni makunĩkĩtwo pio na mbeca cia njuĩrĩ Ugatũma mbeca cia njuĩrĩ ugatũmĩrwo mbica No ginake atũmĩrwo o mbica o iyo These things happen. Hii maneno hufanyika. Rwimbo rwega muno rwandĩkĩtwo na rukainwo na rukahũrwo nĩ Jose Gatutura na Kamoko. Ririkana yothe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũmĩkunya. Gũtirĩ ũtoĩ gwĩkunyĩra gita, gũtirĩ ũtoĩ gwĩtungĩra, gũtirĩ ũtoĩ kũina. These are good gentlemen from Murima Gĩkũyũ-inĩ. Tugakena muno. Magatũringithĩria rwimbo rwega muno rwĩtagwo Gacũnĩ na ruo rũgatũkinyia thaa 10. Nĩ hĩndĩ ciehanda thaa 10 cia rũcinĩ. Rĩu nĩ gũkĩire tũtigĩtie o gũthererũka. Rĩrĩ nĩrĩo ngũcia nĩrĩo ithaa rĩrĩa Mara ateire nyina na twathiathia nĩrĩo ithaa rĩrĩa rĩa ruo rũgĩtema. Ũguo rĩu andũ nĩ mambĩrĩirie kwarahũka ũguo arĩa matwaraga ciana thukuru nĩ mambĩrĩirie kwarahũka. Arimũ wenzangu arĩa marĩ duty, teachers on duty, I believe they are now getting ready nigetha makorwo makĩingĩra duty. Andũ arĩa makamaga rĩu nĩ njũĩ amwe nĩ maneanĩte karia nĩ hĩndĩ maracoka mũciĩ. Andũ arĩa makoragwo marĩ akũrangĩra soldiers nĩ njũĩ rĩu nĩ hĩndĩ mareharĩria nigetha gũkĩingĩrwo wĩra nĩ andũ a mũthenya na maume shift nyingĩ nĩ njũĩ rĩu nĩ hĩndĩ igũkorwo igĩcenjania amu nĩ rĩkĩtie kwĩhanda thaa 10 ĩkarũgama wega imesimama vizuri. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mburo kairĩte. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Inoro FM ceceni yaku we. Kuma gũkũ ceceni yakuhĩ nawe Inoro FM tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Wira no ngĩkĩũmenya
egocithagia na imera ciothe niguo tumũkũrane akoragwo arĩ o Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũcio haga atũmaga wega na ũru cikĩrutithania wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tigo mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngĩmine Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire mara na kiuga Ngai nĩmuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkira kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera nĩkĩ kwĩnamĩtie ngoro nginya ũmũthĩ kĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ riganĩrwo handũ ha ndagĩka nini wĩna mathĩna wambe cũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiho mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngĩmine Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano Samson yagĩaga ngano na mĩnyororo ĩguoko ũndũ ũcio ũgĩtũma Filisti magoce Daoni mũno no matiagiririe njĩra ya Samsoni ĩkũre rĩngĩ na kĩheo ihinda rĩngĩ rĩkuanĩra na thũ icio n'ũcio wakwĩrire mathĩna nĩmo magakũnina n'ũcio wakwĩrire atĩ Ngai nĩarĩkĩtie nawe kĩmera gĩaku gĩake rĩkĩho naguo na nĩ gĩkinyu riganĩrwo kĩrĩa kĩrakũgia wone harĩa ũrathiĩ harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiho mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngĩmine Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano rĩu niĩ gwĩka atĩa ndirikani ciana ici cia wĩtĩkio atĩ nduma nene yonekanaga hĩndĩ ya kũrakia ũtheri woneka ndume ĩyo ndĩcokaga kuonwo rĩngĩ mĩtangĩko yaku nĩ ya ihinda Jesũ arĩ theri kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa kũgĩa kĩrĩa wendaga kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ harĩa wendaga aramia hema na ũrũmie higĩ cia hema yaku wega tondũ Ngai nĩaharirie kũroka ũkugithia ngemi harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiho mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngĩmine Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiho mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githio ngĩmine Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etagwo Sammy K na rwĩmbo rwake nyendete mũno rũrũ nĩ personal rũrũ nĩ ndĩrwendete mũno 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 rwĩmbo rũrũ rwa Sammy K tondũ rũtwĩraga ũhoro wa mũrango wa kana ũrĩa Ngai akũhingũragĩra hĩndĩ ĩrĩa we ũreciria mĩrango yothe nĩ mĩhingũre no ngĩmenya mũrutĩre wa Ngai wa wĩra hihi atĩ rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũcio haga atũmaga wega na ũru cikĩrutithania wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tiho mũico waku
Murango nge wakana wakugithio themine Ngai ambatiria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia rogano iguama ĩno nĩ season ya Ngai ya gũgũcenjeria tũrũgano itathikĩrĩrio rĩa Sami K arauga ndukanatetie Ngai rwĩmbo rũrũ nĩ rwarĩtie maũndũ maingĩ mũno na nĩho ndĩrenda gũgũtwara moja kwa moja nyambe ngwĩre ũmũthĩ maandĩko marĩa tũgũkorwo tũgĩthoma na mũno ona ti gũthoma maandĩko ngwenda tũrore rũgano rwa mũndũ wahingũrĩirwo mũrango wa 3 na wa 4 ona gũtuĩka akĩambĩte kũrekererio thũ. Ũndũ ũmwe ndĩrenda twambe tũiguane nĩ atĩ Ngai na ngoma nĩ macemanagia na magatereta. Underline that. Na rĩrĩa atekĩte tathikĩrĩria haha atĩ Ngai na ngoma nĩ macemanagia no ona macemania ũririkane atĩ Ngai nĩ arĩ kũhingũrĩra mũrango wa 4. Ndĩrenda tũrore rũgano rwa mũthuri ũrĩho mũthuri warĩ mũtĩkanu mũno mũthuri warĩ gĩtonga kĩnene mũno na twarora rũgano rũrũ tondũ tũtiĩrĩtwo rwaheanĩirwo kũ tũtiĩrĩtwo rwandĩkĩtwo no ndiũĩ kana nĩ oĩ Biblia-inĩ nĩ kũrĩ mabuku makoragwo kuo in the Bible and we don't know the author. Nĩ kũrĩ mabuku maingĩ mũno makoragwo Biblia-inĩ tũtoĩ no wandĩkire maandĩkĩtwo nĩ second or the third party no tũtiũĩ no nĩ mũndũ warĩho ũndũ ũcio ũkĩhanĩka akĩandĩka ibuku akĩrĩtiga hĩndĩ ĩrĩa no thikĩrĩrie haha mabuku maya macokaga kuma kũ no nyende ũthikĩrĩrie wega mũno haha. Mabuku maya nĩ maandĩkagwo na makaigwo kũrĩa thĩinĩ wa Tabernacle in Israel. Mamwe nĩ maigagwo harĩa mũthĩnjĩri Ngai aikaraga nĩ tondũ nĩ makoragwo marĩ mabuku matheru mũno. No hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli yokire ĩgĩtahwo nĩ Babylon mabuku mamwe nĩ morire marĩa marĩ maingĩ mũno. The original scroll nĩ yambire ĩkĩura hĩndĩ ĩrĩa mabuku macio morire. Babylon yoka yataha Isiraeli nĩgetha nake Mũsĩria anyite Mũjuda. Eririkana nĩ kwagĩte na njatũkano yarĩ nene mũno na njatũkano ĩno yarehirwo nĩ mũndũ wetagwo Solomon. Tiwe wamĩrehire direct no nĩwe watũmire ĩgoka tondũ Solomon hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gwathana na thayũ. Ririkana mbere ya Suleimani kwarĩ mũthamaki wetagwo Saũlũ kũrĩa athamaki angĩ erĩ makoragwo hau gatagatĩ na nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo Daudi arĩa maathanaga na rũhiũ. Aya matiendaga gwetha thayũ ona mangĩaikarire matarĩ thayũ. Athamaki arĩa aingĩ Isiraeli nĩ mathiaga magetha ũndũ mangĩthũia mbara. No hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli yambĩrĩirie gwathwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Solomon nĩ arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno na kĩrĩa Solomon ekire ethire thayũ na agĩetha ũtonga warĩ mũingĩ mũno. Ethire thayũ atĩa? Atimia aya ũiguaga King Solomon ahikirie atimia 700. They were very strategic. Ndamahikĩtie kuma Isiraeli peke yake. Amahikĩtie kuma kabira ngũrani na amwe nĩ arĩa marũaga na Isiraeli. Ũguo agĩthondeka thayũ nao tondũ matingĩarũire na mũthoniwe. Mbara ĩkĩhana ta yahiũka kũrĩa mwena wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa mbara yahiũkire nake Suleimani nĩ ambatirie igoti. Akĩambatĩria igoti mũno. Nake mũriũ wetagwo Rehoboamu akĩũrio kana nĩ akũnyihanyihia igoti thutha wa Solomoni gũkua. Akiuga ndangĩrĩnyihanyihia. Nĩ kũrĩ mũndũ wakoretwo aregana na Suleimani na agathiretanwo kũragwo akorĩra kũrĩa bũrũri wa Misiri etagwo Jeroboamu. Nake Jeroboamu hĩndĩ ĩrĩa aiguire Suleimani nĩ akua na mũriũ nĩwe woya ũtongoria na nĩwe woya ũthamaki norio kana nĩ akũnyihanyihia igoti akĩmera Isiraeli akĩra Isiraeli agĩkĩmera atĩrĩ igoti rĩu mũretagio nĩ baba rĩraiganaga kĩara kĩa mũira niĩ ngũmwĩtia igoti rĩigana kĩero. He was very rude. That is very rude. Na Waisiraeli hau niho matũkanĩire gũgĩthiĩ kabira igĩrĩ mwena ũyũ kabira 10 igĩthi mwena ũyũ ũngĩ. Amwe magĩtuĩka Isiraeli amwe magĩtuĩka Juda. Magĩatũkana magĩkorwo matarĩ na hinya ũrĩa marĩ naguo. Magĩũka magĩtahwo nĩ Babylon na magĩtahwo nĩ Syria. Magĩũka magĩtuĩka rĩu atĩ Isiraeli matirĩ na hinya ũrĩa makoragwo naguo. Ũguo gũgũthiĩ atĩa tondũ rĩu nĩ maninwo hinya. Matahwo tondũ mabuku mamwe nĩ makoretwo mandĩkwo na haha nĩho mabuku mamwe marigire mandĩkĩtwo no
Hĩndĩ ĩrĩa mokire magĩtahwo nĩ Babylon nĩ kũrĩ andũ mohĩgire makĩhitha mabuku in the Dead Sea. Dead Sea nĩ gwakorwo nĩ kũrĩ ngurunga ikoragwo mwena ũcio, ũguo mabuku macio mamwe nĩ maigirwo kũu. Soma history vizuri, sio religion, hiyo ni history. Ibuku rĩrĩ rĩa Ayubu rĩtuĩkaga rĩtiũĩkaine nũ warĩandĩkire, nĩrĩo na gĩthũngũ rĩtagwo Job. We don't know the author. Nobody claimed to write it, but the story is clear and a very good story. Ona mabuku maria metagwo Genesis na Exodus na Leviticus nĩ kũmanyitithania tũmanyitithanagia na Mutha, no tũtiũĩ wega kana nĩwe wandĩkire, no gũtuĩkaga arĩa mandĩkire nĩ kũnengera manengerire Mutha. Let's understand that. Tondũ ngĩrora story ya creation ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Genesis, tigakorirwo Mutha arĩ na ũguũrio hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩa arĩ kũrĩa Harani kwa Jethro. Mutha ndonekire handũ atĩ angĩtuĩka nĩ andĩkire mabuku maya mothe. This was quite some time. Ibuku rĩtagwo rĩa kĩambĩrĩria, ibuku rĩtagwo rĩa Thama, ibuku rĩtagwo rĩa gũcokerithia maathani na ndari, na ibuku rĩtagwo rĩa Deuteronomy. Mabuku macio mothe nĩ kũnengerwo manengerirwo Musa. That is rumors, historical rumors, not biblical. Tondu mabuku mayo menya nimo makuite story yothe ya creation, na Mutha arĩ mĩaka mĩingĩ mũno after creation. In fact data roguo Mutha ndĩramuona arĩ wa kĩndũ generation ya 200 and something generation. Mabuku metagwo ma history, mabuku ta Joshua na atirĩrĩri bũrũri, mabuku ta Ruthu, Samueli wa mbere na wa kerĩ, Athamaki wa mbere na wa kerĩ, ona Esther. Mabuku macio mothe gũtirĩ kwamenyeka wega no wandĩkire, tondũ nĩ wathikĩrĩrio no gĩthoma nĩ ũiguaga tarĩ the second person ũratarĩria. No akorwo kũrĩ ibuku rĩa rigire no wandĩkire, nĩ ibuku rĩtagwo rĩa Ayubu, rĩa Job. Ayubu arĩ gĩtonga kĩnene mũno, na tũkaingĩra direct ibuku-inĩ rĩa Ayubu rĩgakiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ bũrũri wa Uzu. Uzu nĩ bũrũri wa UZ, Uz na gĩthũngũ. Etagwo Ayubu, na mũndũ ũcio ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra, arĩ o mũrũngĩrĩru, na nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru, na nĩaciarĩire ariũ mũgwanja na airĩtu atatũ. Ningĩ ũhiũ wake warĩ ng'ondu 7,000. Tathikĩrĩria mũthuri wĩna ng'ondu 7,000 nginya ũmũthĩ ũyũ, tiga hĩndĩ ĩyo ya tene. Mũthuri wĩna ũhiũ ng'ondu 7,000 katarĩ mũndũ mũtongu mũno. Tũthiĩ na mbere na maandĩko, mũhari wa 3. Ningĩ ũhiũ wake warĩ ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 500 na ndigiri cia mĩgoma 500, na arĩ na ndungata ciake cia mũciĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio agagĩtuĩka nĩ mũnene kũrĩ andũ othe a mwena ũrĩa wa irathĩro. Atĩ kũu Uzu gũtirĩ mũndũ ũngĩ, Uza gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũnene, warĩ mũtongu ta mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Ayubu. No tathikĩrĩria maũndũ ũrĩa mokaga. Rĩrĩ norĩo ibuku rĩrĩa rĩtũtarĩirie ũrĩa ngoma na Ngai macemanirie, magĩikara thĩ, magĩtereta, makĩaranĩria, magĩcokanĩria, magĩconclude atĩ Ayubu nĩagĩrĩire anyarirwo. Tathikĩrĩria haha. Okay, nĩ harĩ ibuku rĩngĩ rĩtagwo ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Zekaria. Zekaria nĩ harĩ handũ akorete na nĩ gũkorerera akorereire, by the way. Zekaria nĩ akorereire Ngai na ngoma handũ maikarĩte, magĩkararania ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joshua akũherithio. Tuĩka nĩ ũyũ ũguo. Zekaria akirĩte o ũguo rĩ, akĩũrũranga nake ndiũĩ nĩkĩ, ndimenyaga kana akĩrĩ matu-inĩ kana harĩ o gũkũ thĩ, kana tondũ Ngai hĩndĩ ĩyo nĩ aceraceraga gũkũ thĩ. Zekaria nĩ athire rĩmwe ũguo, this is just a by the way ũguo. Zekaria nĩ athire agĩkora mũndũ ũgwĩtwo, agĩkora Ngai na ngoma magĩcirĩra Joshua, no nĩ amũteteire. Zekaria nĩ ateteire Joshua. Ha nĩ njũĩ no ũkorwo ndũrĩ wathoma harĩ thĩinĩ wa Zekaria 3, hakauga atĩrĩrĩ, njoke tũcoke na harĩa Ayubu-inĩ. Ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngie mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ,
urokumwo ni Jehova we mucukani uyu itithero Jehova uria withureire Jerusalemu arogukuma githe mundu uyu tiwe gicinga riu araria uhoro wa Joshua uguo shaitani ari hau akirite eguoko-ini kwa Ngai no riu ha Ayubu aya ni Ngai na ngoma magaikara thi makambiriria story tathikiriria rugano ruru wega no runyite wega muno na tirita rimwe undu uria hihi tutari twataukwo ni ati ngoma ndathire rita rimwe guthie gucerera guthie ti kumucerera guthie gutereta na Ngai. It was not once. Hindi no agithi kuhoera Ayubu rutha athire ria mbere akiona ndanageria agithie ria keri akihoya Ngai rutha wega. Tathikiriria rugano ruru rwa Ayubu wega no mbere ndaya guku ni kwa Inoro ni mucii gwa Tuginotana nie njitagwo Karwimbo mukuri nundu wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira umuthi ni kuracuria turaracuria githaa giki no umuthi turaracuria na rugano rwa mundu ugwitwo Ayubu. Uyu niwe waikarirwo thi ni Ngai na ngoma makiambiriria kumucirira na ndakwira tirita rimwe wiako wiciragia ati ngoma athire kwa Ngai rita rimwe ri athire maita meri no mbere ndaya twambe tuigue Grace Mwai na rwimbo rwiragwo hari we.
ewe ati ewe kwina mwihoko. Grace Mwai nani atwira tutikurumana. Asante sana Grace Mwai ni undu wa rwimbo ruru rwaku rwega muno rwiragwo hariwe umuthi. Ni rwimbo rwega muno twagiriire gukorwo tukiina tukirucokagira kaingi matukiugaga ati kuna hariwe we Ngai hau noho tukwenda twakorwo twakinyia rugano ati mundu gwitwo Ayubu riu nioneka ni mutongu muno na ni mwitigiri Ngai na ni ethemaga muno gwika uru. Ndenda nguthomere mandiko ndakwira ngoma athire kwa Ngai maita meri personally maita meri. Rita rĩa mbere athire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 1 mũhari wa 6 tathikĩrĩria. Na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova na shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Igua, ariũ a Ngai matiramũria, matwarana nake 1 on 1 ati na nĩngũcokera. Na rĩrĩ na ndĩrathoma mũhari wa 6 Ayubu 1 mũhari wa 6. Na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova na shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Nake Jehova akĩũria shaitani atĩrĩ, uma kũ? Ndamũririe wĩtagwo atĩa? Ndamũririe we nũ? na ndikũĩ tondũ aya nĩ ariũ akwa nĩ ndĩmoĩ. Aya nĩ ariũ a Ngai. Tathikĩrĩria, ariũ a Ngai magĩthiĩ kũrĩ Ngai na shaitani agĩtwarana hamwe nao. Nake Ngai rĩ, Jehova akĩũria shaitani atĩrĩ, uma kũ? Ndamũririe wĩtagwo atĩa we mũtungu? Ndamũririe we wĩtagwo atĩa we wĩna mahĩa na mũting'oe? Ndamũririe anga atĩa? Ndamũririe we mũirũ kana mwerũ wĩtagwo atĩa? Amũririe atĩrĩ, uma kũ? That means Ngai ndabataraga introduction ya ngoma, nĩ amũĩ, anamjua na ndamũingatire. Tathikĩrĩria Ngai ekire atĩa? Nake shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, nyuma kũriũnga thĩ ningĩ gũcera ngakuo o handũ na handũ. Nake Jehova agĩcoka akĩũria shaitani atĩrĩ, nĩũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take? Nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na nĩ kũrũngĩrĩra arĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Hĩndĩ ĩyo shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, he Ayubu rĩ, kaĩ etigĩrĩte Ngai o tũhũ? Githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe, nyũmba yake na indo ciothe iria enacio? Kũrathima nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make, naguo ũhiũ wake ũgakĩingĩha thĩinĩ wa bũrũri. No rĩrĩ, rĩu ta coka ũtambũrũkie guoko ũhutie indo ciothe icio enacio, nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova akĩra shaitani atĩrĩ, indo cia, tathikĩrĩria conversation, igua conversation ni horeru. Tathikĩrĩria, gũtirĩ ũrakũma ũrĩa ũngĩ. Ngai ndarera shaitani cindwe, Ngai ndarera shaitani anga atĩa, Ngai ndaramwĩra nĩ akũmũraga, Ngai ndarera shaitani nĩ akahĩa. It is a very mature conversation mbere ya Ngai na shaitani. Nake agĩkĩra shaitani atĩrĩ, indo ciake ciothe nĩ ndaiga moko-inĩ maku, no we mwene rĩ, menya ũmũtambũrũkĩrie guoko ũhutie. Nake shaitani akiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova. Tathikĩrĩria, nĩ Ngai waneana indo ici. Rũgano rũrũ nĩ njũĩ nĩ ũrũĩ, no nĩ ndĩrenda rĩu ũrore na dimension ya rĩrĩ, Ngai na ngoma magĩcinda na hinya nĩ ũndũ waku. Maũndũ maya no gũkorwo nginya ũmũthĩ ũyũ we nĩ ũmahĩtũkĩire. Ũkona biũ we mandũrĩ handũ hĩtĩirie Ngai, ũmwĩhokete biũ, no makabũri gaku karĩa kararingĩrĩire wakora kaiyũrĩte o gaikĩtie matatha, tondũ ũgũrire mboco mbere ũthiĩte kũhanda kwaura nako kabũri kauna gathiĩ karĩa mboco iria kahũhitĩte, wagakora koete magũrũ igũrũ. Ukambĩrĩria kũria Ngai atĩrĩrĩ, nĩ atĩa itekĩte? Rĩmwe no gũkorwo nĩ ũracemania na maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte wega, nĩgetha Ngai ambe egocithie nawe kũu itũra. So no ũhutio kidogo, no by the end of the day ũgakorwo we no ũriuma wĩ mũhotani. Tathikĩrĩria haha, indo cia Ayubu ikĩambĩrĩria kũnyarirĩka
kunyaririka akorwo ni indo ta kiria kiambire gugithira ni kindu gigwitwo kiria kiambire kuhutio ni kindu gigwitwo ndegwa iria ciari cia macoki 500 icio nicio ciambire igikorwo ciothe igiuka ikinyitwo hindi cienjaga na mirau ciokire ikinyitwo ni Asabea ni gutaha matahaga magiuka magitaha ndegwa icio na magithii nacio indo iria ingi ciacokereirwo ni ngamira indo icio ingi nacio igio na no menyo kindu kiaiywo arangiri nao magoka magatemengwo kia muico guthira ciari ciana ciake tathikiriria mundu uri uramuripotera amwirire atiriri ningi kahinda o kau hagiuka o ungi no ningi kahinda o kau hagiuka o ungi riu ni mundu woka kuri Hayubu hagiuka o ungi akiuga atiri ariu aku na iretu aku ni kuria mekuria makinyuaga ndibei nyumba-ini oria mukuru wao na riri hindi uguoka ruhuho runene ruoima na weru-ini rwahura nyumba iyo ituri ciayo o ciothe cioinya nayo yagwira ciana na ni ciakua no nie nyiki ndahonoka ndagiuka gukurehere uhoro tathikiriria Shaitani ni ahoire rutha kuri Ngai athie kuhutahutia mundu ugwitwa Ayubu na riu ni amuhutia na amuhutiria nginya ciana tathikiriria Ngai ari okuo Ngai ari ogiti-ini Daudi mundu ugwitwa Ayubu augire atiriri ndaciarirwo theri ndaumire nda ya maitu theri na ngacoka kuo ndi o utheri ni Jehova waheanire na ni Jehova wacokera ritwa ria Jehova rirogathwo thiini wa maundu macio mothe Ayubu ndaigana kuhitia kana akiona ta Ngai ekite undu utagiriire tani tuthi Ayubu igire tondu twiciragia maundu maya meri mahanikire concurrently thikiriria haha ria mbere Shaitani athie kwa Ngai ri athire akihoya rutha rwa kuhutia mahiu na ciana. Listen to this. Muthenya wa mbere, this was episode after episode. Muthenya wa mbere ahutirie indo na ciana, akioya mahiu, akioya ngamira, akioya ndegwa na akioya ng'ondu iria ciarĩ 7,000. Indo icio ciothe nicio athire muthenya wa mbere akihoya. Get this, muthenya wa mbere tukiingira Ayubu wa keri, Ayubu chapter 2, Ayubu chapter 2 yambĩrĩirie atiriri ningi kwi muthenya ungi same script igicokera no mbere ndayari twambe tunyitanire na Sami Irungu abe atwire uria maguta mari thina guku ni kwa Inoro FM ceceni hakuhi nawe ni njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia omwe tu wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Sami Irungu maguta mari thina tukiracuria. Ndere ndaundi arikiria gukiuraga ngoria thoe mathina makianja kumumirira na mena yothe andu aria hokete othe magikimutwikira thoe ona saoro mwikagiria itimo nigwa muninde maguta marithi na marikia guitiririo mundu matumire Daudi oniothe na mwingine Saoro na ithuĩ no matuonetie thĩna magatugucereria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Daudi eciragia nĩagacĩra ũthamaki-inĩ wake ithĩna makĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna make agarũrũkirwo nĩ andũ othe kinyagia ciana ciake mũriũ wake akomire na atumia ake kwĩ mũthenya
maguta marithi na marikia guitĩrĩria mũndũ matumire ndauni oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Ĩrĩa ndaundinĩirwo atĩ nĩoragĩte makiri ĩndĩ ĩyo noguo ngoma cia Saũlũ ciaraũkire amũteng'eragia irĩma-inĩ kinyagia ngurunga-inĩ na rĩmwe akamũbangagĩra mbara itarĩ gĩtũmi maguta marithi na marĩkia guitĩrĩria mũndũ matumire ndauni oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Rĩrĩa ndeciririe nĩ ndagacĩra woini-inĩ wakwa ngoma kĩro makeni ndahurũkagia nĩ mahenya ndiamenyaga maguta ma woini no matũme ndĩre rĩthikĩre nĩkĩa maguta marĩ mbara nyingĩ maguta marithi na marĩkia guitĩrĩria mũndũ matumire ndauni oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Jehova rahũka warĩrĩrie maguta maku ona ithuĩ amakui Ngai ũgĩtũmenyerere kuona atĩ na matũtũraga tũtegeirwo mĩtego mũndũ wothe ũrĩ maguta ti therũ tũrĩ thĩna-inĩ maguta marithi na marĩkia guitĩrĩria mũndũ matumire ndauni oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Maguta marithi na marĩkia guitĩrĩria mũndũ matumire ndauni oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra. Sami Irongo na rwĩmbo rwĩtagwo maguta marithi na marĩ kũrĩkia guitĩrĩrio mũndũ. Asante sana nĩ ũndũ wacio tũtwaranĩte nao nginya hau tũkinyanĩtie we mũthikĩrĩria. Asante sana nginya we silent listener ngagũtambũra mũno andũ arĩa kaingĩ matatwandĩkagĩra ona nĩo rĩmwe nĩo makora ona ti rĩmwe nĩo makoragwo marĩ aingĩ no nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wacio magĩikaraga rĩmwe magĩtwaragĩria no nawe silent listener ndũkae gwĩciria atĩ tũtikoragwo tũgũtambũrĩte tũgũtambũrĩte mũno. Ndĩramenya harĩ maitũ wĩ hau, harĩ baba wĩ hau, harĩ kĩbro kĩrĩ hau, ka sister ke hau ũguo, kana elder sister arĩ hau ũguo, cũcũ guka marĩ hau matangĩhota kwandĩka atĩ message nĩgetha ikorwo igĩthomwo no nĩ aitũ mũno ona nĩ waingĩ thengiũ mũno. Ngai amũrathimage mũno no ndacũthĩrĩria nĩ ndĩrona nake mũndũ gwĩtwo ũyũ wa tukutuku arĩ kũrĩa Karati na kanjĩra ngeithie wa Kang'ara mũno Michael Njogu Kĩbĩrĩgui. Asante sana. Nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo ũyũ no nĩ uyu kuma kuria Subukia Mujiristi original kuma kuria Subukia kianda sana. Asante sana. John Muthoga wa Kĩamatheri Gĩthumu ndĩ mitambo-inĩ thakĩra
athikiriria othe makorwo magikigeithika ni mwageithio muthikiriria ni mundu ugwitwo John Muthoga kuma kuria kia Matheri. Ni ndirona mundu ugwitwo who is this? Hi Karwimbo, twi hamwe muno kuma Kibathi Kagarari. Ni mukurino wa Bobo. Asante sana mugo wa bida ni thengiu muno. Ni ndirona mzee Mwangi Jogo bado ako na muona sana kuria mweno uri ungi. Ni ndirona mundu ugwitwo Kevo salimia Halifax Mudia Wambu Felix, our driver heading to Nyeri. Asante sana. Mari gari ni KDH 283A. Salimikeni sana. Mundu gwitwo Samiro gwa gituririkania ati maguta methina hindi ria marikia guitiririo mundu na ni wona gutire kindu kingi kiratwaririria mundu gwitwo Ayubu tiga maguta maya ari namo maguta motonga maguta ma kwenda Ngai maguta ma gutwika we ni ethemaga uru maita maria maingi ona ndendaga kuona uru twathoma Ayubu ibuku ria Ayubu imwe ndakwira ati maundu maya shaitani arathie kuhoya rutha matiahanikire muthenya umwe. It was not in a day, this is a process. Shaitani rita ria mbere athire haria tukerwa ati na riri kwi muthenya ario a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova na shaitani ona akagithia hamwe nao na niri athire makiaria na Ngai akihoera indo cia Ayubu rutha. Indo includes mahiũ make, ngamĩra, ndegwa, ng'ondu na ciana. Icio nicio iratarwo ni Biblia indo ciake. Na nicio shaitani ahoire rutha na akirekwo acihutie. No ugithie haria igiri ugakora shaitani rimwe ni athomaga from the same script. Na ndungimenya kana hari no tiganu. Andu aria ingi ni aria mathomete ibuku riri na meciragia shaitani athire rita rimwe. No kwaria mane ati shaitani athire maita meri. Tathikiriria haha ningi tukiingira Ayubu igiri muhari wa mbere. Ningi kwi muthenya ungi thikiriria haha. Ningi kwi muthenya ungi. Haya nituthome haria Ayubu imwe muhari wa gatandatu. Na riri kwi muthenya ario a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova na shaitani nake agithie hamwe nao. Iyo ni Ayubu imwe muhari wa gatandatu. Iroka thutha wa gutaririo utonga wa Ayubu. Undu uyu ndakwira ndwahanire rimwe. It was not an event, it was a process. Ngai akirite oguo nginya process ino ya betwike complete, process ya suffering, process ya kuragirwo indo, process ya kuninirwo indo. Ino ni process ya guka gutahwo umuthi uyu, ni process ya biashara gukorwo ikihara. No Ngai ari ogitiini. Tathikiriria Ayubu wake Ayubu igiri muhari wemwe yambiriria na ningi ungikaigwa handu herwo ningi ukamenya kuri undu tocio uguthiite na mbere. Muhari wa Ayubu igiri muhari wa mbere. Ningi kwi muthenya ungi ario a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova. Tathikiriria Ayubu chapter 1 irauga atiriri na riri kwi muthenya ario a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova na shaitani onake agithie hamwe nao. Ayubu igiri imwe. Ningi kwi muthenya ungi ario a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova onake shaitani agithie nao hamwe kurugama mbere ya Jehova. Muhari wa keri. Nake Jehova akiuria shaitani atiri umako. Same script, same words, same everything. Otigate ningi muthenya ungi. Ungirora script iria Ngai arathoma no uge no imwona no utwike confused. But this was not an event, it is a process. Ni process iriho. Tuthie na mbere. Twambiririe na tuthie na mbere. Ningi kwi muthenya ungi ario a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova onake shaitani agithie hamwe nao kurugama mbere ya Jehova. Nake Jehova akiuria shaitani atiri umako. Nake shaitani agicokeria Jehova akiuga nyuma kuriunga thi ningi gucera ngakuo o handu na handu. Nake Jehova agicoka akiuria shaitani atiri ni uroranitie ohoro wa ndungata yakwa Ayubu ukona ati kou thi gutire mundu ungi ohana take. Ni gutwika ni mundu utari ucuke na ni kurungirira ari murungiriru mundu witigirite Ngai na agathemaga maundu maria moru na kinya riu wikindiru wake ni ugwateirie ona tondu uraningiriirie uhoro wake ati ndimunine hatari gitumi. Nake shaitani agicokeria Jehova akiuga
nĩ gĩkonde kĩa mwĩrĩ gĩkũrĩte kĩngĩ. Ĩni ona mũndũ aruta indo ciothe iria enacio nĩguo ekũre muoyo wake, no rĩ ta coka ũtambũrũkie guoko ũmũhutie mahĩndĩ na nyama cia mwĩrĩ wake, nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova agĩkĩra Shaitani atĩrĩ, nĩ ndamũiga moko-inĩ maku, no rĩrĩ muoyo wake mũtigĩre. Nake Shaitani agĩkiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova, agĩthiĩ agĩkĩra Ayubu ironda iruo mũno, gwata makinya make na magũrũ o kinya cũmbĩ. Nake akĩoya rũgĩo ethũage naruo, agĩikara thĩ harĩa haitagwo mũhu. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩire wĩkindĩru waku ona rĩu, ruma Ngai umanie na ũkue. Tathikĩrĩria haha, sikiza hapa, ati Shaitani nĩ acoka kwa Ngai rita rĩa kerĩ, na orotha rũrĩa Ngai amũhete noruo awamũhe rĩngĩ. Amwĩra ĩkoguo rĩu thiĩ, ithi ndwauga ũramũhutirie indo ciake na ndananuma, rĩu ndĩrenda ũcoke okuo rĩngĩ, ũthiĩ ũmũhutie mahĩndĩ make ona nyama ciake, nona ningĩ ndũkae kũmũhutia muoyo wake. Tathikĩrĩria haha, tamenya Shaitani mane aheo rũtha na aheo ũthiũ-inĩ wa Jehova. Agĩthiĩ akĩnyita mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, akĩmũhutia mahĩndĩ make ona akĩmũhutia nyama ciake, akĩmwĩkĩra ironda mwĩrĩ wothe, magũrũ o nginya makinya. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oyaga karũgĩo ethũage nako. Karũgĩo nĩ wonaga nyũngũ ĩkuĩte. Nyũngũ yakua hĩndĩ ĩrĩa igua mũmbi arugaga na ngĩo rĩ, icio nĩcio ngĩo, nĩ kanyũngũ gagakua ĩ, tũtũ tũcere tũtigaraga rĩ, kau nĩko Ayubu arĩ nako, ethũage nako akomete mũhu-inĩ. Kaĩ akĩrĩ na ruo rũnene atĩa angĩkorwo kĩronda kĩhutĩtio nĩ mũhu nĩguo kĩrarakaga, tondũ mũhu nĩ ũrĩ acid nyingĩ mũno. Angĩkorwo nĩguo ũkũrarakwo rĩ, nĩ acid kana nĩ base, one of these, nĩguo arararakwo rĩ, na arakoma hau mũhu-inĩ ũcio rĩ, na nĩ gwĩthũa arethũa rĩ, kaima akĩrĩ na ruo rũnene. Nona ningĩ tathikĩrĩria haha, mũtumia wa Ayubu, rĩmwe atimia nĩ makuaga ngoro na ihenya mũno, ũgakora rĩu ona arenda atĩrĩrĩ ng'ombe tondũ ĩrĩ kũheo ndume maita merĩ ĩkĩrũgagia rĩ, ũkaigua rĩu arenda endio. No mũthĩ aramwĩra no nĩ mori, horera reke tũmĩhe time. Ũgakora mũtumia nĩ akuire ngoro tene. Atimia nĩ makuaga ngoro nginya nĩ ciana ciao na gĩthomo. Ũgakora mwana to nĩ agwa kĩgeranio gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ, mũtumia ũcio arauga ona akorwo arĩ thikithi nĩ atwarwo tĩiraringi amenye kũrĩa akaumĩrĩra. Ndinauga tĩiraringi nĩ njũru, no nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambĩte kũgimara agathiĩ nginya form 4 to nĩ agũgĩtuĩka designer. No ũgakora atĩrĩrĩ nyina rĩ, hai nĩ akuire ngoro. Atimia rĩmwe nĩ makuaga ngoro na ihenya. No ũyũ wa Ayubu was no difference. Erire Ayubu atĩrĩrĩ, anga no ũgĩtwĩrĩtie wĩtĩkio waku, ndũrume Ngai ũgĩkue ũkĩeherere thĩna. Hihi Ayubu rĩ, harĩa rĩu ndĩrenda tũke ũhoro wa Ayubu rĩ, nĩho ndĩrenda twerekere ho. No mbere ndaya twambe twamũkĩre rũrũ rwa Sarah Kĩmunyi rwĩtagwo Ngai ũrĩa tũrenda. Niĩ na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Tabarĩra nĩ ya kũracũria tũgĩthiĩ gũtiriha gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Asante sana. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ndio
kumakanywa ene wakayure turenda Nirarikiura andani yako igwegicoka thutha aragĩiga ĩkoima maya andũ aku makanyua we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Asante sana, ni rwimbo rwega muno ruinitwo ni Sarah W Kimunyi, rwimbo rwega muno, rwimbo ruratutariria horo wa Ngai uria tungienda na kuna Ngai ucio wekite maundu macio mothe, ucio niwe Ngai uria tungienda. Na riu tugithie gutiriha rugano ruru rwa mundu ugwitwo Ayubu, ni ati Ayubu thutha wa kurwara muno ha niho ndirenda okururire ati na riri gathoma muhari wa 11 wa
muhari wa 11 na riria aria atatu a Ayubu riria arata aria atatu a Ayubu maiguire uru ucio wothe wa mukinyeire makiuma mundu kwao magiuka nao ni aya Elifazu uria Mutemani na Bilidadi uria Mushuhi na Zofaru uria Munamathi. Acio nio mokire magiathana giathi ati mathie makamucakaithie na makimuhoragiria. Hihi weri hindi ria uri thi muno ri ni ukoragwo na mundu ugwitwo Elifazu uria Mutemani, ni uri Bilidadi uria Mushuhi, ni uri Zofaru uria Munamathi, mundu ungigukaba kana andu ari othe mutwaranaga nao ni agukwanika. Hihi no moke gutinda nawe magicakaya nawe hindi ria ngoma akuhoeire rutha, hindi ria uratahwo ni uri mundu ungihurira thimu nigetha ndugatahwo, hindi ria wa utari fair ni uri mundu ungihurira thimu akuhe fair itari ya kuriha. Macio nimo maundu maria twagiriire gukorwo tugiciria tugitiriha tabarira itu ya Racuria. Gacokia ngatho muno ni undu woguo twatwarana nawe nginya twakinya riu ni ndirona mwalimu Mucwe ni arikitie kuingira guku nigetha tukorwo tugithie ikereka ria mbere ria tabarira ya kuhagaria. Mwalimu we mwega ndigwite andu uri okuo nie ndi okuo ni twaracuria wega haha biu na muthikiriria na twarora rugano tutari rwamenyeka Biblia-ini rwandikitwo no rwitagwo rwa Ayubu. Yarutire rwamenyeka Asha, this is an anonymous writer. Tondu we ndangikoo niwe wandikire. Ndangikoo niwe wandikire rugano ruru na ni araheana nake Ayubu agithie. Agirauga na nie ngithie. Na nie ngi. Rugano ruritu muno tondu riri. Aratuika Ngai ni aragia na Saitani ri. No, yani no watherekeirwo ni uhoro ucio. Hindi no ri Biblia ikiandikwo ri. Ngai na araika ni mokaga o uguo makapia kuri andu. Tarigu ngirora rugano rwa Nuhu uria ma conversation yao na Ngai ri ikoragwo iri conversation ya one on one. Ni mundu maronana no ri ungi. Ungirora conversation ya Ibrahimu na Ngai akimuria hii ugithie kuria ri ukore andu 500 ri itura riu no ukuri nina ukona ni maranegotiate na Ngai one on one. Ungithie ukore andu 10 ri nginya akamwira riu Ngai na ndukarakare ri ungikorwo andu 5 ri itura riria ni ukuri nina na ni waugire atiri ni nguri nina nwa ya 5 ni ngumahonokia. Ukona ni makonversaga one on one. Ungirora rugano rwa mundu ugwitwo Jakubu akiuma kuria kwa mama we Ravani ri ni marundanire na mundu tutoika ni muraika kana ari Ngai, tondu confession ya Jakubu augire atiriri au no kuguru akiuga he kaini ni nyonete Ngai au no kuguru gugiuka gukia ri hari au ni irwo kuguru ri riu we niwe waugire ni ona Ngai. So ithuĩ tukiona tuona atari muraika no we akiona ri onaga ni Ngai. Uguo kona hindi andu acio ni makoragwo mari very close na Ngai, ndaikaraga mundu atokite kumarora. Na hari kiuria kimwingi kuria riu tutanagitiriha ni njiguaga andu makiuga ndukanathake na mundu muitiririe maguta. Mundu angigraduate haria University ya Nairobi atuike engineer kana ndagitari ri macio ni maguta mau ndagitari itiririo. Macio ni maguta mau ndagitari no ti mau dini. Riu ni mariko gukuringana na context. Maguta maria akotori kanitha-ini ri maguta maria tuheagwo uhoro wa mo tutigathake na mundu na gutuika ni magicambicũrirwo muno ni makanitha-ini. Riu hau ni horo ri maguta ni macambicũrirwo mwarimu na ni urona biu yani ni hatire ingirana. Yes, no no araguthitura tugathake na maguta. Hapana ni kuri andu macambicũrire maguta fiu na warora nawe ukona ndire muhonoku na nie ndire kora na ndire kanju ona ndire mucibi wa effort no ndingika uguo mundu ucieka. Undu ucio ni muru maitho-ini ma andu na maitho-ini ma Ngai no muru. Ona ukiri mundu uhinyagiriria andu biu ruta tariu hari mundu wanjeraga ati mundu mwandikite ri akorirwo ni mutumia wake na fomu uyu uri urutaga mbia cigana. Riu no igua mutumia ndarutaga wira ni housewife no njamba hari handu irutaga wira kibarua ici nditu na tondu ni mundu ukiruta wira ucio yani ni handu andikitwo gwakaga ite cia thukuru na indo ta icio na
mutumia wake akimukora tureruo ni pastor uyu rie form ino nigetha tumenye kirio rirutaga taidi wewe ona ndari akija kanitha ona ndari suguri mutumia niwe othiaga riu ningi ni akorwo na form ino ona nginya mutumia nginya pastor magigacokio gwakwa ni athuri ndoigiri kuri handu urora gwakwa na atiriri mundu ria riu niwe gucoka akwire atiriri ndugathake na maya ati ndugathake na maguta hapana riu ni macambicurire maguta ni macambicurire mocho kuri ndi maguta tuonaga tungatiri uguo arugamite haria mbere nginya wona gitari ngai urona ari haria aratari-ini uri humbite na mwikire wake wa maundu no ri umwe na kuunja na ndio nete hathire tondu tari kuri hindi kundu gwitagwo kia Ngonyiri andu magathie makaiya kanitha igongona riria riarutirwo ri andu acio gutire wehonokirie yes tondu maguta riu nimo manaria riu no riu angadio nete haragithie no reke njuge atiriri meho na ni mega muno no riu hare hagutuika ati uguo rauga ni macambicũrirwo kuri andu macambicũrire maguta fiu no na maya ma urigitari dressiria kuu ni gukunurwo ni gukunurwo ucio ni ugo muthemba ungi naguo wa kunurwo macio ni maguta mangi ungithie field ya udagitari mundu ucio no akwire ndugathake na maguta akwirite we ndugucoka kunyua njohi ukauga ehe ona ni uri nyuaga tondu ndagitari uri urakuhingira ni mwithigu gukira ucio ni agwatiga uthaka na maguta ma udagitari engineer ri hindi iri akunurwo aitiririo maguta ma engineer ri agikwira haha tiri uyu tutikambatie gorofa makiria maithatu ri we wambatie inya ni agukwira atiriri tiga guthaka na maguta mariku tiga guthaka na maguta maya na wathaka namo ni ukuona consequences na nicio ironeka nicio riu ironeka ni undu wa kuira maguta ni undu wa kuira maguta riu niguo guo no riu ni gwatwikire ithuiri tukahinyiriria ati ni muthemba umwe wa maguta abana na rwimbo ru wathaka ri ndaigua ta rwangenia muno na nikio ndeuria ndio kana nirwa Samiro gukana nirwa wao ati maguta makwa ma uini nuona we ndarauga ati ni mangi no hari maguta make ma uini riria monekire ri ni anjiriria kunyaririka ni mamutengeririe muno arauga ndakinyithagio thi ni mahenya na mitego miingi riu macio ni maguta ma uini riu we nawe ri ni uri maguta ta riu we ni uri maguta ma urimi uguo riu ungithie wire mundu ati ng'ombe no ri itondu yani uhugiririe mwena ucio tiga kumihe mubira ucio igiciara no egakua akwira riu we ni ki urauga ukumwatige guthaka na maguta na thaka na mo ri the consequences twagagiciona riu ni hindi wa gwetari riu macio nimo maguta no riu maya motungatiri niguo kire andu o enyewe makiitiriria maguta nie ndingithomithia gutuika mwarimu I had to undergo a training ya gutuika mwarimu na nduike mundu na ndorwo teaching practice thaici atungatiri amwe na tiothe amwe ri gutakiri training mathiete na ndirakwira tariu ni ukuona ndio wega makanitha no ni ukuona mundu mutungatiri wa PC yake atuika ni atuika mutungatiri ni mundu urapa agakorwo ni muthomithie na akagerio na akahetuka ati mundu ucio akuheaga kiugo tariu tondu ni nyendete muno Reverend Thego Mutahi niwe moderator mundu ucio utakire kiugo akiuga uigue ndaramenya uria muthako ucio urathi na ni arihite thogora munene muno he has paid the price na ndangienda riu mundu ngithaka na maguta tondu ari namo na ni arihite thogora na agathithina thithino yo riu thaici mundu arathie wona harari urathie ukagura speaker igiri ukaiga haria mbere na haria thutha ugakombora nyumba imwe mukahurwo mbica na mutimia ikanikwo haria ucio kanitha wambiriria atiriri atungatiri acio ri ukionaga fiu magipackage ngai do you know some of these pastors package God you can urona ngai ya package itwo ugakora ngai hari na ngai wa ciringi 200 ega cuba-ini uyu ukuwe ukuruta ciringi 200 ukuwe maguta maya agothi uiteku ukona hari maguta mangi namo aga maigana atia aga mahoweirwo ki na warora fiu maya magutari ona nduramenya marugeirwo tondu maguta namo ni mari process maguta ni makoragwo kuo
ungirwa maguta maria mathiaga na Samueli nigetha makamure tondu menye Samueli niwe wehoketwo solely gukorwo akinengera Israeli muthamaki. It was a single man affair. O ithu tuthuranaga yari between Samueli na Ngai. Thio itiririe Saulu ona Saulu ndari muthako-ini ucio. In fact Saulu kuria thiete ri ne funda yao ciorite ne funda ciorite na ikora macau ma funda. Agathi kumakinyira na kuu kirima-ini ona ndoe kundu kuri na muthamaki uravatarania. Agithia giikara muno Samueli akiona ni ikara akimurumirira kirima-ini. Riu Samueli agithi mundu gwitwo Saulu agietha funda ciao ri nirio okire ari mwamure yari undu wa mundu umwe tu tondu niwe wehokeirwo ni Ngai. Macio maguta maria makoragwo namo ati no wehokerwo kwamura mundu urio wiki na ndurio ni mundu ri macio nimo maguta maria mokite magicambicuragwo ukona ati mundu ndakinyitie gikiro kiu no ni aramura mundu nginya uri gikiro kinene kumukira. Maguta magoka magicambicukaga tondu number 1 kanitha ici irahingurwo nyingi, sorry to say, they don't have tradition. Yes, tradition is what forms culture. Tradition yacokerwo muno ri niwe thondekaga culture. Uguo ri culture area ya kanitha ikaga. PCA ni tuwe culture yao mwihumbire wao nginya atumia agirudio ngimona makihituko haria ni ukumamenya ni undu wa tradition. Mutugo ucio ri ugathondeka culture. Andu aidi ni tumoi hindi ria andu matari aidi marohirwo itambaya na haha ithi tutiramenyire ni undu wa culture and tradition. Tondu matiikiraga ifini kone kanitha onge mucwe maundu macio mekirwo ri tutingehotire gu question gutie mundu ungiamenyire tondu kuri kanitha tutoi culture na tradition yao. Katholiki ari o haria nginya akiina nginya akihoya muhoere wake. We know their tradition and we know their culture. By the way ri hau ni ndanyita undu wa mwanya muno tari ungihura rwimbo rwa gigatoreki hau ona itoretio na njukire uguo ri ni ngumenya ni rwa gigatoreki. Yes, ungihura rwa gikurino ri ona itoretio ri ni ndiramenya ru ni rwa gikurino niki tondu mena mitugo iria yathire na mbere riu ikibomu ati niguo maikaraga ni unduire wa andu acio riu ri thaa imwe na nuthu na tutigukianjia nawe thaa imwe na nuthu ningukorwo ndacoka haha ona no gikombe gia kahua ngunywa riu njoke uguo riu ngutige nyune ritho hanini no ndugakindege ndingitikira ithaa rikiuga rikinye haha thaa imwe na nuthu ri I will be here nawe ngutige nigetha ukiambiririe tabarira ya hagaria nawe muthikiriria nguthikiraga andu ati karwimbo ndiramenya wega no akihota gugicoka tona ko gatoro ri twambaniriria na ndirito nake umuthi mauma na Zak mauma na dereti uma njega muno riria njiguire uri ecikite ndoka twambiriria twatindika but let me tell you gutire kindu kiega ta hindi iria urera andu uhoro uri wama. You see the truth. Tathiwe uketumehe uhoro. Kethie njuke. Uri uri guo. Uhoro. Ketwari uhoro wama. Ndeiguire mundu ungi akiuga nga thukuru ngona yao ni national. Gutire mundu ungetwo kuma Mount Kenya athie thukuru iyo. No iria ire guku citu na rigathi ni aroigire. Ni marenda guka. It is true. Riu ithuĩ turi athiru. Na ithuĩ turekora ndĩ na ithuĩ turi ndĩ sisi riu reke thie njuke nawe muthikiririe utigwo na wega mwathani atukinyanirie ni ngucoka haha ikiuga ikinye thaa 1:30. Asante sana. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtara
muciĩ ũtũginotana. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inoro FM na haha nĩho tũrauga nĩ muciĩ wotuginotana. Arĩcia handa thaa 11 rĩu ĩrĩ na ndagĩka 10. Good morning. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Gũtiramakania ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ, rĩngĩ no ngorĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, no ngorĩ kũrĩa mwena wa Embu, ona no ngorĩ Tharaka Nithi kana kũrĩa kũngĩ. Good morning. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩenda tũkorwo tũkĩgayana, ũcio nĩguo ingĩenda gũkorwo ngĩigua, nĩgetha wandũmĩra kũgerera 22989 tũkorwo tũkĩmenya hihi Mũkenya arenda atĩa, hihi kwanyu gũikaire atĩa. Nĩ wega nyambe ngwĩre atĩ gũkũ mwena wa Nairobi rĩera rĩikaire rĩrĩigarie mũno, tondũ na njĩra nguhĩ kwĩna riũa rĩa kawaida na gũtirĩ kĩrĩa ingĩta vapor. Nĩ ũhotaga kũmenya kana kwĩna maĩ rĩera-inĩ, ũngĩũkĩra ũkore ngari ĩna maĩ gĩcicio-inĩ, no rĩu gũtirĩ tũmaĩ tũrorũra rĩera-inĩ, nĩyo ĩtagwo humidity. Na njĩra nguhĩ gũikaire ũguo, kũrĩa ũrĩ nakuo rĩ kũhana atĩa? Good morning. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo Friday ya kerĩ, nĩyo Jumaa ya kerĩ ya mwaka ũyũ tũrĩ, na nĩ njũĩ rĩu harĩa ũkĩrĩ maũndũ nĩ mega. Nĩngũthiĩ ngĩkũmenyithagia ũrĩa thĩ ĩikaire, no mbere nene ta rĩu ingĩrora ngathĩti ya Nation ĩrĩa nyitĩte haha yandĩkĩte housing ticking bomb. Mao nĩ maũndũ marĩa megiĩ nyũmba. Housing ticking bomb nĩ maũndũ megiĩ nyũmba, na gũgatuĩka ũyũ nĩ thĩna mũnene mũno ũtũgomeire, tondũ nyũmba nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ itiakĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire, ona kwahota gũkinya nginya ĩrĩa ũikaraga oro nawe hihi onayo ndĩikaire ũrĩa kwagĩrĩire. Housing ticking bomb. Rũgano rũu nĩ rwandĩkĩtwo wega mũno mũno mũno, na kũkĩrĩ oro ng'ano ingĩ. Grade 10 row Ruto deferred selection criteria. Rũrũ nĩ rũgano thirikari ũrĩa ĩrathigithanirie maũndũ megiĩ woyani, na rĩu kũratuĩka Ruto nĩ arakorirwo akiuga ũguo kũroyanirwo nĩguo kũragĩrĩire. Ndĩnama ũguo tiguo na gũtiagĩrĩire. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra ona ũngĩkorwo rĩu na haha nyitwo wega, na nĩ ngũcokera rũgano rũrũ, mũndũ wĩna 71 nĩ agwĩte. Atĩ mũndũ wĩna 71 ndangĩoywo thukuru ĩrĩa arenda, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka gũkorwo nĩkuo kũrathiĩ, ona kũngĩgathiĩ atĩa. Na thirikari haha ĩigue, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra mwana wĩna 71 nĩ mũgũu gwa 72. Na andũ aya matingĩkinya, nĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararĩ na maxi kana point 72 nĩ aigana, arĩa mararĩ na 70 nĩ aigana. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩũka mũndũ wa 71 akorwo nĩ agwĩte. Na ĩno nĩ thigithigi ĩtahana thigithigi, na rũgano rũrũ nĩ rwa mwanya mũno mũno mũno. Nĩ ngũkorwo ngĩrũmũrĩka, na nĩ tũkũrũmũrĩka ng'ano ici, no mama twĩna thĩna. Ũngĩrora mũciari, by the way, rĩngĩ we ndĩraria nawe na ndũraĩ na mwana, na waku rĩngĩ nĩ aroirwo wega, no wage kũmenya ũrĩa ndĩroiga, no aciari nĩ athĩnĩku. Harĩ mwana ũraĩ na 68 points kuma Kĩrĩnyaga, na tũkĩaria na mũciari wake nĩ aroirwo thukuru ingiuga ya mahuti-inĩ. Harĩ kairĩtu kangĩ kena 64 points, na 64 gwa 72, ũyũ nĩ mũndũ mũhetũku wega piũ, nĩ aroirwo thukuru ya day. Rĩu ũngĩcoka uge atĩa? Nĩ aroirwo thukuru ya day na oetwo Kĩrĩnyaga, nao aikaraga wĩteithie Thĩka. Ũngĩnjĩra atĩ ũguo? Atĩ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega biũ ya kuoyana. Anyway, good morning, nĩ thaa 11 na ndagĩka 14.
riu ni ihinda riega ngikumenyithie maundu kuringana uria mahana niguthige kumenyithagia na ni wega ngwire ati ndina ciringi nuthu milioni ndina ciringi 500,000 no ti ndagika-ini ino 500,000 ni wona thaa imwe yehanda na nuthu turaria horo wa half a million thaa imwe na nuthu turaugire ni undu wawe ukagira tene hingo ciothe ni turaceragirwo muno riu tukona kana nie hakwa nie ndirona we ukagira tene niwe wagirirwo ni gukorwo ugiteithika undu uria wa mwanya muno ni ati andu eria makoretwo makihotana mbia icio kuma ndanjiriria methodi iyo ni fane muno ni Praba ira arari Praba kuma ni Mumathai na iyo ari Praba ningi ni deto fane muno no riu ri ndukamake hi wahota gukorwo uri murutani uri murimi uria wothe wikaga thutha wa mathaa meri na ndagika 15 niguo ngwitanira ciringi nuthu milioni Ngai arokorwo agiguteithia Ngai arokorwo ari mwena waku undu wa mbere kurora kana ni macini ni iraruta wira ni njega perfect na hindi ndagwitira mbia macini ino ni hota gukorwo ngigutumira nie mwenyewe imwe kwa imwe koguo ona ndagwitira no gugutumira muthuri ndeteire milioni na nuthu ndiramutumiire mbeca ciake thiku 3 na ndirongerera tondu ngumutumira 500 450 uguo na ni ndikitie kumutumira ciothe riu ri rwimbo ni ruo rwa mbere ira Ngai wirehe riu kuringana uria guikaire ita Ngai na Ngai ahota gukorwo agiuka nginya hario kiri na ciringi turaria uhoro wa nuthu milioni ici tutireterera ati tweterere thaa 3 thaa 4 aca ni thaa 1 na nuthu uria twekire iyo na uria turekire ira good morning star 236 star 2 hash yugiuga by the way atiriri ati ndwirigite ukorwo ugithumbura ndwirigite ukorwo ukigeria no woe thimu yaku uhinye star 236 star 2 hash uguthi hari huragira thimu uhinye star 236 star 2 hash hinya riu gakuhura wahinya gakuhura yakwa niroka wega rumirira mitaratara ikira pini ira Ngai riu wirehe Ngai ni sorry na ni ukunjira riria thakire rwimbo rwa mbere ni uraiguire nginya mundu ndirahuriire ira ndiukana rare wa keri kana wa gatatu aranjira ageririe ithaini riri Ngai ni sorry tumaga mundu aremwo ni gweterera ningi ugatuma mundu aremwo gukenerera muturire akona tari we wombirwe kimenyithia kia mitangiko hindi Ngai ni mwihokeku twamukaira ni iguaga ndikitie kumenya we Ngai nduyuaga na nduceragirwo ni kuona ndonete tawa ikarangigia na ngoro ya guthethuka no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia ndonete tawariganirwo ati Ngai ni wanyombire ire naguo mwisho wa mundu ni kiambiriria giaku Ngai riria ni ndanyalirikite ngorwo ni thayo na gikeno oriri ndoritwo ni hinya Jehova we oke mwihoko ndikitie kumenya we Ngai nduyuaga na nduceragirwo ni kuona ndonete tawa ikarangigia na ngoro ya guthethuka no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia no endere undu igane sori Ngai nimenyete ni unjeciragia
gĩtũmaga ndangĩkenda roraga arĩa marĩ mbere mũimanie ngariganĩrwo nĩ kũrĩ methutha makĩria no nĩngenaga nĩ kũmenya Jehova we wĩ mwĩhokeku mũndũ wothe ũkũrongoragia ndagaconoka tene tene nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia kinyete mũthia maũndũ makamũrundĩra imenye iye na mwĩhoko Ngai ndarĩ nĩakamũte ona ihuhũkanio cingĩha cia mathĩna kana mĩrimũ menya ithĩna ndũrĩ mĩri na mĩrimũ ĩyo no ĩthire nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩkuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia ĩno nduma ya mĩtangĩko ĩno nduma ya kũnyararwo ũtheri nĩ ũrahũra ũni nĩaramanona yo twarĩre tũtingĩtũra twĩcokagia nĩ ũrĩa twatirĩrĩkire Jehova ũtarĩ waremwo matũ makene matũiguĩte nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩkuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia ĩno nduma ya mĩtangĩko ĩno nduma ya kũnyararwo ũtheri nĩ ũrahũra ũni nĩaramanona yo twarĩre tũtingĩtũra twĩcokagia nĩ ũrĩa twatirĩrĩkire Jehova ũtarĩ waremwo matũ makene matũiguĩte nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩkuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia rĩu nĩ twakinya hau tũgakiuga atĩ Ngai nĩ cori nĩ nyonete nĩ ũnjĩciragia by the way nĩ andũ aigana mũndũ angĩra Ngai nĩ cori nĩ nyonete nĩ ũnjĩciragia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega rĩu wagĩkinya handũ wanjĩkĩra Ngai nĩ cori nĩ nyonete nĩ ũnjĩciragia good morning nĩ mĩtambo ya Inooro FM cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 23 na rĩu reke njuge mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria nawe nĩ mũthenya wa Friday Muthenya wa Friday rĩu nĩguo tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations. Maya nĩ mabũrũri ma Africa marĩa mathakaga mũbira wa magũrũ marĩ mothe rĩu manana marĩa mega nĩmo matigarĩte. Rĩu rĩ muthenya wa ũmũthĩ ũtukũ wona ciehanda thaa 1 nĩguo bũrũri wa Cameroon ũgũkorwo gĩthaka na Morocco naguo thaa 4 nĩguo bũrũri wa muthenya wa ũmũthĩ wona ciehanda thaa 1 Mali ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Senegal naguo thaa 4 Cameroon ĩthake na Morocco. Rĩu hau nĩho hakuoneka timu igĩrĩ iria njega
naguo muthenya wa rucio niguo Algeria gathaka na Nigeria nayo Egypt ithake na Cote d'Ivoire kuonania na wao oneke timu igiri riu cingire thiini wa semi final. Riu ndikio we ora support timu iri ko hari ici nyanya: Mali, Senegal, Cameroon, Morocco, Algeria, Nigeria, Egypt na Cote d'Ivoire. Muvira wa maguru ni ugucagiriria andu aingi. In fact ni andu aingi muno makoragwo na bata naguo, na riu uri gwikinya hau tugakienda kumenya ni timu iriku igukorwo ikiingira thiini wa semi final. Thaa 11 ndagika ni 24 ni rugano ruria rwega niruo ngukorwo ngikunengera, na niguo ndirakwira ati maundu ni mega muno umuthi tondu riu ina ndagika 24 kuonania no turathie twatigaria riu mathaa meri na ndagika 5 ni umenyanite na Inoro. Kumenyana na Inoro ni kuga ni woya thimu yaku ni wathie haria Ngai angiguteithiria kana haria maundu maku mangikiagirira, na haha ni haria hakoragwo hari ha Inoro. Ukorio ciuria uyu Inoro ate no tureka na ithuthuria wa kumenya toikaine atia. Riu kuma hau niho ugugikorwo ringi maundu maku magiuka wega thutha wa ithaa rimwe na ndagika 25 wahota gukora ati niwe ngwitira ciringi nuthu milioni. No nigucoka njitanire 100,000 na 100,000 no reke twambe tumurike ici nuthu milioni ni undu waku we ukirite. Ningikwira ugerie urikie uinuke wibange weterere. Tariu korwo no ugerie uthii ugeke maundu maria ureka wahota gwikora uroya thimu yaku ukahana tari kuhura urahura *236 *2#. Thimu yaku ndukuhurira mundu 07 kindu no ukuhura *236 *2#. Rwimbo ruru ngenagia muno. By the way ni njiguite kuri andu moe kuina ati kirathimo giakwa no gigukore onawe umuthi no gigukore *236 *2#. Mama
kaina kirathimo giakwa Ngai no agera njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyire na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ na igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra kĩrathimo gĩakwa Ngai no agera njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyire na ningĩ nĩoĩ mũromo wa gwakwa tondũ na igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra nĩma Ngai no arehe kĩrathimo nginya harĩa ũrĩ no rĩu reke ngĩkiuge no kinya ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩetha. Nĩ harĩ ũthuthuria wekĩtwo kũrĩ mwaka wa 2018 na ũthuthuria ũyũ wekirwo mwaka wa 2018 warĩ wa nyũmba thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nyũmba 14,925. Reke njuge atĩrĩ na njĩra nguhĩ ũthuthuria ũgĩkwo wa nyũmba 15,000 ndĩciĩte ũguo harĩ nyũmba ici 15,000 rĩ nĩguo atuĩkire nyũmba 723 nĩ iria cietirwo very dangerous. Yani nyũmba ici 723 nĩcio cietirwo very dangerous na very dangerous nĩ kuga atĩrĩrĩ ici gũtirĩ ũndũ kũngĩũka no ikagwa ona gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa. Haya nyũmba nacio 10,000 iria tũraikara 791 itiagĩrĩirwo nĩ gũikarwo they are unsafe nĩ ũndũ wa njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Nyũmba 10,000 harĩ nyũmba 14,000 ona tũngĩoya ici 10,000 itiagĩrĩirwo nĩ gũikarwo na harĩ nyũmba ici ciothe 15,000 rĩ nyũmba iria ingĩikarĩka wega no 2,000. Rĩu rĩ bũrũri witũ nĩguo cio yani harĩa tũrĩ twĩ gĩkuũ-inĩ na nĩ kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ Ngai tu tũraikara nĩ Ngai tu ũtũigĩte atĩ kũngĩgĩa hihi gathingithia tu Ngai aikie gathingithia no tuone nyũmba nyingĩ ingĩthiĩ flat. Rĩu hau nĩho tũrĩ kũngĩgĩa gathingithia tu nyũmba nyingĩ ingĩthiĩ flat. Rĩu itakĩũĩ kana hihi harĩ ũndũ ũgwĩkwo tondũ ti mwĩke kahinda-inĩ kau ti thirikari ĩno tũrĩ ti thirikari ya William Ruto ĩna thĩna ĩhĩ tondũ na hĩndĩ ĩyo 2018 William Ruto ndarĩ president. Rĩu ndĩreciria ũngĩkwo ũngĩ no tũkĩone ingĩ rĩu kaingĩ nĩ tugaga thirikari agakĩ aca nĩ maũndũ meiganĩrĩire mĩaka thutha wa mĩaka. Rĩu bũrũri witũ ndũkĩrĩ handũ hega na nĩ kũratuĩka atĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩrarehe mathĩna maya nĩ political interference. Atĩ wathiĩ gwĩka atĩ ongorwo nĩ gavana kauga nĩkĩ ũroraria nyũmba thimũ ĩkahũrwo kuma hana harĩa yani kũrĩ mũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ ũrahũra thimũ kuma haha na harĩa rĩu gũgakĩrehe thĩna. Niĩ handi kwenda kuongerera no reke njĩtĩkĩria tu ũmũthĩ thome kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtũmĩirwo nĩ mũrĩithi wa Kang'ara na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa ingiuga anatũma kĩega mũno kana ona niĩ njiguĩte kĩega mũno kwa mĩaka mĩingĩ. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ ũngĩona thirikari ĩkĩhinyĩrĩria mũthĩni ona kĩhoto na ũma ikĩaga kũrũmĩrĩrwo ndũkagegeare nĩ ũhoro ũcio amu mũtongoria akoragwo agitĩirwo nĩ ũrĩa mũnene kũmũkĩra nao erĩ makoragwo magitĩirwo nĩ ũngĩ mũnene kũmakĩra. Ndiũka nĩ ũranyita ũhoro ũcio atĩ rĩu ũrĩa kũhana waigua nyũmba nĩ iragwa harĩ rĩngĩ mũtongoria ũngĩ nĩ gavana nĩ agitĩire ũyũ ũraka nyũmba ũyũ ũngĩ akagitĩrwo nĩ ũyũ ũngĩ
na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twĩ handũ, yani ungumania ũthiaga na matĩna, na haha nĩho thĩna witũ wothe wa nyũmba ũrĩ, tondũ wathi kũria mũndũ ũyũ nyũmba nĩ warorire, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ ũrĩa mũnene, ũrĩa ũngĩ nake ũhoro ũgathira. Kiugo kĩratwĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩria Koherethu 5:5 Koherethu 5:8 ũngĩona thirikari ĩkĩhinyĩrĩria mũthĩni, ona kĩhoto na ũma ikĩaga kũrũmĩrĩrwo, ndũkagegeare nĩ ũhoro ũcio, amu mũtongoria akoragwo agitĩirwo nĩ ũrĩa mũnene kũmũkĩra, na erĩ makoragwo magitĩirwo nĩ ũngĩ mũnene kũmakĩra. Rĩu atĩa rĩu? Ndiũka nĩ ũraigua kiugo kĩu wega, nĩ wega mũno mũrĩithi wa Kang'ara. Nyũmba ici rĩ, kũringana na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ, after years, thutha wa mĩaka na mĩaka ĩgiĩ mathĩna kana mĩako, gũtiratuĩka nĩ mwaka ũyũ. In fact, ngathĩti ndone kiuga after years, thutha wa mĩaka na mĩaka ya nyũmba gwakwo ũru, rĩu nĩ gweterera tũreterera, tondũ rĩu tũkĩrĩ handũ haceke. Anyway, no tũrathiĩ na mbere ĩna 36 na thaa nĩ gũthithiaga. Rĩu by the way rĩ, narĩ korwo mũhotani akiuma ithaa rĩrĩ rĩa mbere, we ũkĩrire na wathiĩ, narĩ korwo wauma ithaa rĩrĩ. Rĩu ũngĩkorwo nĩ warahũkĩte na nĩ thaa 11:36, ngũmenyithie rĩu mathaa merĩ matithira itetanĩire ngiri 500. Ndimwe nĩ hĩngĩcĩkaga ona mathaa ngiri 500, 500,000. Koguo rĩ hatigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 54, na rĩkorwo mawageria ithaa rĩrĩ, maũndũ maku rĩngĩ Ngai amarore moke wega. Ũreka atĩa? Oya thimũ yaku *236*2#. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Java, ngari yake nĩ KDV 891M, yumĩte Kĩrĩa-inĩ ĩrorete Nairobi. Nĩ wega mũno Java nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra andũ othe mĩtambo ya Inooro FM. Nawe ũngĩkorwo nĩ ũkuĩtwo nĩ ngari ĩyo ya KDV 891M ya mũndũ ũgwĩtwo Java, nĩwe ũkoragwo arĩ pilot, ndũgerie hihi wahota kũnjĩra uma ngari-inĩ ya Java. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa farm kũrĩa mwena wa Sagana, ũkanjĩra twĩ hamwe mũno. Rwĩmbo rwĩtagwo Maithori *236*2#. Reke Ngai akũgirie maithori. Maithori matuĩkĩte nĩ mwĩrĩ ũcio yakwa, mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra, nĩ nginya rĩ ũkũitha ũthiũ waku, ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko. Maithori matuĩkĩte nĩ mwĩrĩ ũcio yakwa, mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra, nĩ nginya rĩ ũkũitha ũthiũ waku, ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko. Israeli thũ nĩmwakĩrĩire ũraro, na thabibũ ciake ikaiywo ndibei, arahũka thũ ciake ikĩhurunjũke, ũrwekĩra magũrũ make mũrurumo. Maithori matuĩkĩte nĩ mwĩrĩ ũcio yakwa, mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra, nĩ nginya rĩ ũkũitha ũthiũ waku, ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko. Nĩ nginya rĩ gwĩthiĩra ngĩng'ung'uaga, ndĩna nyota ndĩna ng'aragu
ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko ugakire Ngai kĩnjokerie ũhoro nĩamu matu makwa marenda gũkũigua kĩrĩra gĩaku gĩtuĩke mũthitho wakwa ũhoro waku ndĩigĩre ngoro thĩinĩ maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko Ngai wakwa ũrogĩtuĩka hinya wakwa no gĩtuĩke rũirigo rwakwa rũrũmu riũa rĩa wega rĩroratha igũrũ rĩakwa Shekinah glory roraha igũrũ rĩakwa maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko Good morning, nĩ thaa 11 rĩu ĩrĩ na ndagĩka 42 thaa 11 ĩrĩ na ndagĩka 42 nĩ mĩtambo ya Inooro FM na nĩ wega ngwĩre rĩu ũmũthĩ nĩguo kũratuĩka kĩgeranio nĩ gĩgũkorwo gĩkiuma na tũraria ũhoro wa kĩgeranio gĩa Kenya Certificate of Secondary Education. Kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩarĩkire kũmakwo kũringana na ngathĩti ĩno na nĩguo kũrĩ kĩamakĩirwo na gĩkĩrĩka kũmakwo oro mid December. By December 20 ndĩreciria mũndũ wothe wa maka kĩgeranio arĩ mũinũku na nĩ ũrakĩona hena thikũ ta 25 kuma rĩrĩa kĩarĩkirie. Hau nĩho ũkũririkana wega biũ Matiang'i akiuga kĩrugagĩrwo hau rĩu. Hau nĩho kĩrugagĩrwo nĩguo Matiang'i atwĩrire na akiuga we mũndũ wa mũico akĩrĩkia kũmaka no kĩgeranio arĩrutaga tondũ ndarĩtĩkĩra gĩkorwo nĩ kĩrarugwo. Rĩu nĩ gĩkuma na nĩ wega tondũ nĩ kĩroima rĩ thirikari nĩ yambe ĩtũtigithie nĩ yambe ĩre rĩrĩ a Kenya ũrĩa ĩroyanire aya maraingĩra secondary ĩtwĩre tũrarĩ na andũ aigana ũna mena 70 na 71 na mũndũ wothe ũrarĩ na 70 angĩtwo ndĩ atĩa kana angĩtwo thukuru iria iretwo C2 nĩkĩ ena 71 na mũndũ ũngĩ ningĩ wĩna 60 kĩndũ o thukuru oro ĩyo agetwo C1. Niĩ no nyende, by the way, no nyende kwerewa ndeto ĩyo. Andũ aya othe marathiĩ STEM na marathomagĩra thukuru ĩmwe, mũndũ wĩna 65 agetwo C1, wĩna 71 agetwo C2. Ona no ũrigwo president aratetagĩra njĩra ĩno ya selection nĩkĩ. Na no njũrie kĩũria kĩngĩ. Nĩkĩ gĩatũmire tukorwo nĩ mũciari nĩ arerwo andĩke his country of origin ũkĩiyũria thukuru. Nĩkĩ gĩatũmire? By the way, niyo na ingĩona president no ndĩmũrie kĩũria kĩu. Ingĩamba kũmũria mũndũ wĩna 66 angĩtwo atĩa C1 na nĩ thukuru ĩmwe
na murauga it's the fairest nake mundu wina 71 wetwo C2 tondu ni kesi de nayo ona no ndimwire mwaneta gwatena ti umwe. By the way riu haha waigua by the way aciari makinegena na aciari by the way ni arakaru muno. Riu aciari mariungire mariunga magietha thukuru na mwana waku ni areetheire. Ndiroiga uguo tondu ithuĩ hĩndĩ twari thukuru weragwo wĩyethere thukuru njega, wĩyethere thoma, wĩyethere. Riu ũngĩra mũndũ atĩa good morning nĩ thaa 11 ya thinacara yatigaria kuota. Riu haha niho tuga thinacara yatigaria robo. Riu ũmũthĩ rĩngĩ hi nĩguo kĩrĩ mũthenya waku na ndũgetikĩre kĩrathimo gĩaku hi gĩkorwo nĩ gĩgũcenjanio na kwaga kũgeria. Ndĩrenda woe thimũ yaku *236 *2 *236 *2. Gatheti ĩno ndarora gatheti ciothe. Gatheti ya Taifa Leo ĩrauga Joho amezea kiti cha Oburu. Ũyũ nĩ Joho nĩ arenda gĩtĩ kĩu na nĩ wega tondu muteti wothe ndangĩkorwo atiendaga gũikara handũ hamwe. Gatheti ya The Standard rattling the world. Ũyũ ndaragũagwo wetagwo Donald Trump araugire nginya nĩ makuoya Greenland. Na gatheti ya Daily Nation housing ticking time bomb. Riu ngutume thimũ-inĩ yaku na ndakũririkania thaa 1:30 nĩguo ngwĩtanĩra ciringi nuthu. Ndĩraria ũhoro wa nuthu milioni 500,000 thaa 1:30. Niĩ ndigwetera nginya kũrĩa thaa 4 *236 *2. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Kigosi. Kigosi nĩ mũthuri wa bata mũno, nĩwe chairman wa mashabiki ma Inooro FM.
o mwanake o mukuo menyerera gucenjanĩrio irathimo taja kuburĩra toire kwa Rabani andũ amũhere tũrendaga kĩmũhereana ngoro ndiamwendaga rora wega kĩrĩa ũbatiĩ kana nĩkĩo mũtũrĩre ũrĩa ũtũraga kana nĩguo kana hihi nĩ wacenjanĩirio nĩ thũ ũtũrage mũtũrĩre ũtarĩ waku menyerera gũcenjanĩrio irathimo taja kuburĩra toire kwa Rabani andũ amũhere tũrendaga kĩmũhereana ngoro ndiamwendaga nĩguo menyerera ndũgacenjanĩrio irathimo na nĩnjũĩ kĩrathimo gĩaku nĩgũgĩũka nĩ mĩtambo ya Inooro FM rĩu cihandĩte wega thaa ĩmwe thinacara yatigaria ndagĩka 8 na ndio nĩ atĩa ndĩkwo tondũ thinacara rĩu yatigaria ndagĩka 8 na rĩu ndagĩka ici 8 nĩcio ngwamba gũkũnengere wĩre Ngai na arĩkorwo agĩkũrathima nĩ ndakwĩra thaa 1:30 na nĩ waigua rĩu mathaa nĩ magĩthire piũ nĩ ngwĩtanĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga ciringi nuthu mirioni nĩguo ndĩrekire ira na noguo ndĩrekĩte mũthenya ũcio ũngĩ rĩu ngagĩkwĩra noguo gũgũkorwo gũgĩthiĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ aria na ũrĩa ũheanaga mũheani na tondũ ndũkĩhotana ũtaciethete noho kuoya thimũ yaku ũkĩhinye *236*2# woe thimũ yaku ũhana tarĩ kũhũra ũrahũra ũhinye *236*2# warie na mũheani
Ngumo yaku nĩ ũĩkaine ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega, nĩ wega mũno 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 mũno, no tũrathiĩ na mbere na nyĩmbo cia Samirũngũ. Samirũngũ ngwĩhoka nĩ mũndũ ũinaga nyĩmbo njega mũno, rũrũ rwĩtagwo Mwei wa Gĩthima. Thinacara nĩwe no yatigaria ndagĩka ithatũ. Good morning, nĩ ndagĩka ithatũ tu ciatigara ĩhande thinacara. Haha nĩho ndĩrakwĩra mũhotani angiuma ithaa rĩrĩ wa nuthu mirioni reke akorwo arĩwe half a million nĩcio ngwĩtanĩra thaa ĩmwe na nuthu, na rĩkorwo Ngai agũteithia *236*2#. Othambia na mũthobi waku nĩgetha njerũ ĩyo taira tucotuothe ngoro-inĩ yakwa nĩtĩra wĩrũngĩ mwerũ. Mwei wa Gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao. Nĩkũrũga ndũrĩire kanua-inĩ gakuoro tangaita, ndũkae kũndwathĩ Jehova atenyume kanua gaku. Kũngĩkinya nĩ kũndũithia ũroke njokagia mũciĩ, nĩũndũ wa tha cia kĩgongona ndũkahithĩre thiũ waku. Mwei wa Gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao. Nĩguo Mũrungu wendo kanyone, ũkũbuĩria ingĩbuĩria ningĩ mbicerere oro taitu, njũrĩre rĩera-inĩ ta ndogo na ningĩ ndegwo nĩ thĩ, ndũkahithĩre ũthiũ waku atĩ nĩguo ndũkanyone. Mwei wa Gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao. Ngoro yakwa nĩgurarĩte ironda igũita thakame, ironda iria nĩngurarĩte irabatara mũrigiti, tondũ we mũrigiti mwega kĩrigite ngoro yakwa. O nĩ ironda cia ngoro na cia mwĩrĩ we Ngai wakwa. Mwei wa Gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao. Njikarĩte gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa mathĩna na magerio, ndaga nyumba nĩhingĩire nĩ kwaga gwa kũgerera. Kĩnyoro
kĩng'ori kĩrĩa ngereire nĩ kĩrĩa kĩarĩ na hana thondeka njĩra ya kũrĩra ndigathirĩre ũndũ-inĩ ũyũ mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao ona undeithie kũrũgama ciĩranĩro-inĩ Jehova Shetani arenda gũthũngũthia ngoro yakwa. Good morning nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo mwei wa gĩthima rũgatũkinyithia thinacara rĩu ona nĩrĩkĩtie gũkorwo hetũkĩtie na ndagĩka ĩmwe nake Fidelis Wang'ang'a nĩharĩirie nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro. Rĩu Fidelis Wang'ang'a agĩtũthomera mohoro ngũririkanie nĩtwaingĩra ithaa rĩrĩa rĩo tondu ithaa rĩrĩ roka thaa ĩmwe na nuthu nĩguo niĩ ngwĩtanĩra ciringi nuthu milioni bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga ndiretanĩra ciringi nuthu milioni thaa ĩmwe na nuthu kĩoe thimũ yaku star 236 star 2 hash Inoro Mogene Mutare Inoro Roshine amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thinacara rucini muingi wa kaunti ya Kirinyaga ni ukaite ni kwagagio ni ekinae aria makoretwo makirongoreria makanitha giko gia ica ikuhi ni kanitha-ini wa Jesus Ministry mwena wa Kibingo Kirinyaga ya gatagati kuria kuratuirwo na indo cia muigana wa makiria ma ciringi 40,000 iraiywo na mutungatiri Anthony Mugendi augite miito iraingirire thutha wa kurenga mabati kuria maraire mashini cia kanitha maugite gikitigieko kia mbere kia muhiriga uyu makenda mobitha borithi matafanagie miriungu makiria mathaini ma utuku itu bena police post turiganitie nayo ma ni marute wira uria wagiriire ni tondu gutingituika ati kanitha uriyo na ruthingo rwa kanitha runyitanite na rwa borithi na kanitha gukeio so thirikari ndiramuria na gitio ingirira igatagati ni twethe aria mararuta uarifu uyu na Ngai ni gutuika wa kumurathima na kumwika wega tura witness ile wici wa equipment ira tubuthagira kugoca Ngai witu nacio na maundu ya ma insecurity guku ni makoretwo me maingi da ni part of system iria ikurita maendeleo maingi thiini wa itura riri tungiaga kanitha andu matingikorwo na maadili mega andu matingikorwo mena kiugo kia Ngai na kanitha ni batie kugitirwo na njira iria ciothe cia botekeka family mwe itura-ini ria Ainaptich county ya Uasin Gishu irathingata kihoto thutha wa umwe wao na uria urari murigitani gutharikirwo na kuragwo ni ekinae mucini gwake kuringana na Valentine Rotich muthuriwe Richard Rotich uria urarutaga wira thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral aratharikirwo thutha wa gukinya mucini gwake Richard arakoretwo amenyithio kuri na ekinae maragagagia family yake Salome Murugini aratariria kuringana na Valentine Rotich uria ni mutumia wa mutigaire Richard Rotich arauga ati muthuriwe ahurirwo rithathi thutha wake gwikinyia muciini gwake riria amenyithirio kuri na ekinae aria makorirwo makiagagia family yake muthenya wa Jumatano utuku. Hakuna vile tungepiga nduru, watu wametushikia bunduki, panga na marungu, tungepigaje nduru? Walikuwa wametuambia pia ukijaribu tu kupiga nduru tutawakatakata. Mzee akatoka tu akaenda kwa neighbor hapa nyuma, akachungulia kwa shamba hakuona mtu, akatoka akisema nimeona pikipiki kwa gate, acha nikimbie. Akaenda hivyo ndiye alienda kwa gate. Sasa sijui kenye ilifanyika huko, mzee alikuwa amesimama tu, within 2 minutes tunasikia bunduki ikapigwa. Sasa mimi nataka tu watu wafanye juu chini, tushike hao watu wenye waliua mzee tupate haki yetu.
nyina ucio wa ciana ithathatu arauga ati riu muturire wao ni ukugaruruka kumana na kuragwo kwa muthuriwe uria arauga niwe marehokeire abunge Phyllis Barto, Joseph Makilapu na Musa Sirma ona no mathiete na mbere kuhinyiriria wikio ngono kwa ekinai acio niguo family iyo ihote kuona kihoto. Ni vizuri kabla ya mpango yoyote kufanyika ya kumlasa Richard, lazima wakora washikwe, wawekwe korokoroni, they serve the justice. Nataka niombe Amin, director of DCI, pamoja na IG, pamoja na wachesusu wote ya serikali, mujitokezee kikamilifu, mufuatilie hii maneno ya mauaji ya huyu daktari. So tunataka hatua kikamilifu. Hakuna mazishi mpaka tupate hii watu. DCI, whether you are asleep or what, we shall wait for you. Even if we wait until God comes. Kamanda wa borithi wa kaunti ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi augite ati borithi ni marathie na mbere gwethana na ekinai acio kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Na mwaka umwe mbere ya bururi urike mwaka-ini wa ithurano nene, ateti matũra-inĩ makoretwo makĩarĩra meharĩrĩria-inĩ ma ithurano ici, na mwena wa Rongai Kajiado gĩturwa kĩa wodi ya Rongai Kajiado ya gatagatĩ rĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri matanyihĩire 7 gũkinyĩria rĩu, na mũingĩ ugĩte ugakorwo kĩmathũrima nĩguo gũtuithania wagĩrĩru wao. Wacuka wa Kĩari agĩtarĩria. Rĩrĩ ithurano cia mwaka wa 2027 icũnĩirie mwaka-inĩ ũkĩte, na atongoria makĩgĩa na ihinda rĩtanyihĩire rĩa mwaka ũmwe rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Mĩena ĩmwe ahũranĩri a iturwa nĩ mambĩtie kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na kwanĩrĩra mĩto yao ya kũrũĩrĩra iturwa ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Ni neema ya ushindi, tumefanyika washindi. Nikisema 2027 unasema engineer. 2027 Wodi-inĩ ya Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, makĩria ma ahũranĩri a iturwa 7 nĩo meyumĩrĩtie makinyotera gĩturwa kĩa MCA, na o mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ anĩrĩire matanya make na gũikia mũhwa wake kũrĩ mũingĩ. Najua huenda utasukuma anunue shamba na huenda maybe hautajenga hiyo ECD, lakini hiyo ni mambo ya 2027 tutaamua. So ili 2027 ECD kitu kama utakuwa umemanage kutengeneza, na kama kwa neema ya Mungu kama ni mimi nitafanya hivyo ili na yeye mheshimiwa mbunge aweze kujenga shule nyingine kama hii ya kifahari, hiyo area ya scheme 6. Na tuheshimu wale viongozi wako kwa kiti. 2027 ikikuja tutaomba kiti na hakuna mtu anaogopa mtu. Mtu ataleta sera zake zile amefanyia wananchi. Asanteni sana. Sasa wakati wa siasa, ninaomba kwa majina, mimi naitwa Moha, mimi ni agent wa DCP sahi. Mimi nauza chama cha DCP. Ile kitu ninaomba mwenye macho ambii nini? Uongozi ni huduma kwa wananchi, si ndio? Na heshima. Kwa hivyo 2027 na waomba sana. Joroa kwa hapa wa taxi mumshikilie na kũringana na MCA wa Rongai Titus Matheka, mũingĩ nĩguo ũgethurĩra mũtongoria ũrĩa marenda kũringana na wĩra ũrĩa ũgakorwo ũrutĩtwo, na ũguo akĩũria kũheo ihinda akorwo ahingĩria mũingĩ ciĩranĩro iria amerĩire kambĩini-inĩ cia ithurano cia mwaka wa 2022. 2026 mimi nataka niwaambie ni mwaka ambayo tunataka kubadilisha Rongai yetu. So wale mmeanza kusimama na viti mnataka utulie kwanza, muone kazi, tupatane pale mbele, tupambane. Ngĩribotera Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩari. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Welcome mitambo-inĩ ya Inooro FM. Good morning once again and welcome. Nĩ ndakũnyita ũgeni harĩa hothe rĩu ũrĩ mahinda-inĩ maya. Nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ kũrĩa mwena wa Mathioya ta mũthuri ũgwĩtwo Cibũ wa Mbia arĩ kũrĩa mwena wa Cũi, kũu akanjĩra Matuto na Cũi yothe nĩ kwega mũno, nĩ wega mũno mũthuri ũgwĩtwo wa Mbia. Onawe ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũrĩ ũrĩ mwarimũ Jagon arĩ kũrĩa mwena wa Kagira Kandara akanjĩra nakuo kũu no kwega, asante sana, kũu nĩ mwena wa Mũrang'a. Good morning na welcome muno mitambo-inĩ ya Inooro FM. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday. Ndĩ na ngathĩti ciothe ithatũ. Gazeti ya Taifa Leo ĩkandĩka na ndemwa nene, Joho amezea kiti cha Oburu. Uyu nĩ Joho nĩ arenda gĩturwa kĩrĩa gĩa gũtongoria kĩama kĩa ODM. Gazeti ya Daily Nation ĩkandĩka housing ticking bomb. Nĩ atĩ manyũmba rĩu nĩ ũgwati mũnene mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ manyũmba maingĩ thĩinĩ wa Nairobi na kũndũ kũingĩ matikinyanĩirie ikĩro. Gatheti ĩno ngona ĩna rũgano rũu. Gatheti ya The Standard na ĩkandĩka rattling the world. Ũyũ nĩ Trump nĩ president wa America ũrĩa arathiĩ na mbere na gũthingithia thĩ. No harĩ ng'ano ici ciothe harĩ ũndũ ingĩenda kuga. Nĩ harĩ rũgano rũmwe na nĩ rũgano rwa mwanya mũno rwĩ karatathi ga kanana gatheti-inĩ ya The Standard. Gatheti ĩno ĩrauga nĩ harĩ itũra rĩtagwo Mũthara. Itũra rĩa Mũthara village rĩ Juja na ndĩrona tarĩ hakuhĩ na Wĩteithie. Itũra rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩkĩgomerwo mũno nĩ hiti, na thutha wa kũgomerwo nĩ hiti rĩu rĩ na mathĩna ngũrani. Gatheti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ mweri 24 Dithemba kairĩtu kamwe gagĩtũmwo nĩ nyina gathiĩ gakagũre breakfast kĩroko, na gathiaga handũ nduka-inĩ ironeka nĩ kĩndũ 700 meters, gagĩthiĩ na gakĩgũra. Mwendia wa nduka akiuga nĩ kagũra, no gatiacokire kwao, gationekire rĩngĩ mũciĩ. Itũra-inĩ oro rĩu mũirĩtu ũngĩ, nake ũyũ nĩ mũirĩtu wa thukuru ũgwĩtwo Chania Girls High School, nake January 4, rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩcia kwarĩ Sunday ũguo, January 4 arathiĩ arakoma gwake kana aragĩko etoro gũgĩũkĩrwo kĩroko ndarĩ kuo. Handũ haha hena thĩna. Itũra rĩmwe, airĩtu erĩ kana ciana igĩrĩ. Gatheti kandĩka fear grips Juja village as 2 girls disappear in 11 days. Rĩu rĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere? Nĩkĩo tũkoragwo na thirikari, na reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩtuĩka hihi nĩ woya matharaita me maku, thirikari ndĩngĩkũiguĩra tha, tondũ noyo ĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ĩna matharaita. Na thirikari rĩ, tondũ ĩna matharaita rĩ, haha nĩho ũhoro rĩ, thirikari nĩ ĩhũthĩre matharaita thĩna ũyũ ũkorwo ũgĩthira. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ thinacara ĩna ndagĩka 14. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũhoro wa ma atĩ mathaa no maragĩthiĩ, na nĩ ũhoro wa ma atĩ wona ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1:30 rĩu nĩ 5:16 kuma rĩu nĩguo ngwĩtanĩra ciringi nuthu mirioni. Ciringi ĩno nuthu mirioni nĩwe ũrakĩyethera kũgerera kwa Inooro, na kuga ũrĩa ũyaine na Inooro o tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩka ũthuthuria witũ. Rĩu ndĩrenda woe thimũ yaku nĩgetha Ngai hihi akorwo arĩ mwena waku. Ndukamake nĩ atĩa ĩno ĩretwo Changamkia Krisi, na
Christmas yaku kana ihinda rĩrĩ rĩaku rĩahota gũkorwo rĩrĩ rĩega. Akĩrĩ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 ngwĩtanĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga nuthu mirioni. Tũraria ũhoro wa star 236 star 2 hash. Hinyaga kũhũra rĩu uga mugĩre wa wetereri thutha wa ithaa rĩmwe na kuota maũndũ mahota gũkorwo magĩũka wega. Nĩ wega mũno mũthenya wa ira nĩ harĩ mũndũ ũrahotanire kuma Rongai, nĩ kuma kaunti ya Kajiado. Mũthenya ũcio ũngĩ arĩ kaunti ya Vihiga, no kwao nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Hihi mũthenya wa ũmũthĩ yahota gũkorwo arĩ we. Nĩ harĩ mũthuri ũcio ũngĩ wahotanĩte kuma kũrĩa Tharaka Nithi. Gũtiramakania wĩkũ andũ magwĩtaga atĩa kana maũndũ macio mothe. Aca kĩrĩa kĩramakania nĩ ũgeretie star 236 star 2 hash. Tulicio ino ile turo maito geciro kemenyinya kemenye kirigwa neto yathire kuria njogo maici waturia njegeke ukarwa nako matimo icio agia na ngo ici we nacio no ituike tu oragiria nyenjo na nduliro enji na ndulengori korone we uragia mbura tukahanda gwito ndengira wikiona ukeingi uimbagiria diakana megwe nyamere na yende utari magego tigana nayo baro itindwere muharatine mbolicio na shumbe uragiria igicione na ndungicona we tiga kiono wathorire mugi ukiuga twarwo manyani akoragwo wenda muka wakwa ukoiga theco cindano ya heho wi wa mata moru ungirurumira no kuunithia ona kaba mwethaga uuaga muthi na rucieko ira heterero wendaga ukinoke na mwatu ndukimenya kubira no menye kuhoria njuria ngwirire gikoyo-ini mukami atigagiro ngiarutaga nyenje ino ng'ani niri kwikuinya maindi na itinyagia aru itindwere muharati-ini mburicio na cumbe uragiria igicune na ndungicuna we tiga kiunu no itwarane na barathi ukiuga niwe ngia na niwe bureki ngariere bara ikiare angorema ni magana nganya tande thogore ndege kairo motito ndukanjegeke thituragia thithi oria nie ngokwira kuhonoka nyongo tio ndigana na kira gwekea iti kinino kagio ino aroiti Yadana ithuĩ twambire gĩkũyũ na no ithuĩ tũgatirira ngendambe mũthuri ndiagaga mũtegi thimethimũre barũ itindwere mũharatĩire mbũricio na cumbe ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ toiraga githomo nĩ gũikio nĩ mũikaikanio kaĩ ikerenyaga twathairie kĩgongona gĩtheru ũi nyũmba itũ nĩ mwagũthire toimĩte irima ukweno ndĩrathĩ no tũnĩire Ngai atuĩke mũtegi mwaki mwena irongo mũikie ciumbĩriko gĩkũgamba mbwe ĩno ĩrĩ gĩcinga ĩgũcina guothe yakũhĩtwo ngarĩ na kĩrĩnja nĩ ikĩrio rigite kĩhũndũke na yarema mothe twĩre mwene nyaga yũria kĩgũtha barũ itindwere mũharatĩine mbũricio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ
wona maundu mothe matuika ni marema no twirire mwene nyaga riu akinye handu akihiurie kigutha. Good morning, ni hindi cihandite wega thinacara na ndagika 20. Ni kuri handu ndiraroraga ngona atiriri na ndio uri ungikua ndeto ino. Bururi wa Morocco niguo raka kiharo kiria kinene muno thiine wa thi. Kiharo giki wona kiarika kirehe kune gikurika mwaka wa 2027 gigukorwo gikihuthira mbia cia Kenya ta ciringi bilioni 62 billion. Kenya nayo ni iraka kiharo giguku Kenya na kirakuwa andu 60 na kirahuthira bilioni 45. No gugaituika ni undu wa interest na nyamu iria ingi njoherera wona kiarikia kurihwo thutha wa miaka 15 ri gikariha ciringi kana ikarihwo ciringi bilioni 145. Dukani wanyita giki gia Kenya muico ni 145 billion na kio kiria gia kuria mwena wa Cameroon kiria gikuria mwena wa Morocco gikirika ni ciringi bilioni 62. Ona korwo no tutare riu giki gi Kenya riu gikirika bilioni 45 na kiraikara andu gia Kenya 60 na kio kiria kina double tondu ni 115. Ona utagwika mathabu manene ukona hari undu taraingira na hari mathabu ungigeria gwika wone matirakorwo makiingirana na ari korwo turagia kire ta kiu gikone kio kinene thiine wa thi. Ona ngo tutire na mithako minene tugakoragwo hari kaundu tungiuga ni turenyitirira. Anyway uguo niguo maundu maragithie na mbere na gugiikara. Na muthenya wa ira ni ndronire kuria mwena wa Nyeri riria Rigathi wa Gachagua rathiete kuo gugiikio tumahiga haha na haria. Andu acio ndirecia aria mararuaga ringi makirwirira amwe mwena wa thirikari aria angi makienda Gachagua ndakarie. Gutire mundu uraumite nja wa kuu Nyeri. Direciria ni kuri mundu uraumite nja wa kuu Nyeri to begin with. Na namba 2 mundu ndathiario ria kwaria mu Kenya ri atigwa gicagurira uria kurathie. By the way mu Kenya ni akuhota kumenya uyu arauga no uyu arauga na hinda rira ria kinya no agakorwo akimenya ati no wira-inini na no tari raini-ini. Kenya bendigai na macio tondu ni maguthi makiumagiria ni magi uteti. Nguririkania we muciari kigeranio kia form 4 kiraima umuthi. Riu ungiko wina mwana form 4 tinda wetereire nigetha ukimenye ningi akurora na kumuthenya wa umuthi niguo kigeranio giki gigukorwo gikiuma. Good morning, thinacara na ndagika 23 ni ndakwira ringi na njokere ati ndina ciringi nuthu milioni. By the way ungihitia hihi kiu Ngai ukorwo ni wamukira nuthu ino milioni ngwihoka no uigue wi mundu mukenu muno tondu ni mahatire nganja no uigue wega ndeke njitikire no uigue wega ungiamukira nuthu milioni na nuthu milioni ino ngukorwo ngigwitira thutha wa ihinda kana thutha wa ithaa rimwe na ndagika 7. Riu gukiri uguo ngumenyithie maundu maria mega hingo ciothe magikoragwo guku kwa Inoro. Undu umwe wamo na wa mwanya muno ni ati ni gukiri na ngari. Ni urenda hihi gukorwo githie handu hari ngari ingigukua. Ngari ici ri no gwitio gwitia na ni cietagwo My Mobi. Kana ngari ici cietagwo We Go. Ndio ni ata umuthi ni tadirarota hanini. Cietagwo We Go. Anyway ngari ino yetagwo We Go. Tari kone ni ndirathie ndikuria gwitu kuria njikaraga no We Go ingietia no kuingira thiine wa Play Store kana App Store na ni njui ni uingirite riu wetia ngari ino kamenya ndereba ni mukinyaniru ikiro na ugakorwo maundu maku ni mega. Riu ri ni mweri kenda umuthi na ni kuri mundu utaikaire wega reke njitikire ni undu wa maundu uria magithia na mbere mathiete na ti umwe kaneri. By the way sakeri ni yagite muno, ciringi ni yagite muno. Ira turaiguire kuria bururi-ini wa Nigeria andu 62% ni andu aria maraikara handu matari mundu araikara handu na mundu uyu ni aramenya ndawe akari akirucio ni uria mathinite kuu. Ona Kenya riu ni gukinyite handu gwakorwo hau noho tukiri. Riu ri
Ũgĩkorwo rutaga wĩra na thirikari nĩ wega ngwĩre maũndũ no makorwo makĩkwagĩrĩra kũgerera MyMobi no MyMobi nĩ arĩa maroraga hihi we ũngĩkorwo wĩna thĩna ta ũyũ, wona marora ũgakorwo ũkĩheo ngombo, na ngombo ĩno waheo nĩ ngombo ĩgũkorwo ũkĩrĩha mweri ũyũ ũroka kana ũkĩrengwo mweri ũyũ ũroka, ona gũtuĩka hihi ũngĩgĩtuĩka nĩ wakĩona mbere hatikĩrĩ na thĩna. Rĩu rĩ, oya thimũ yaku hinya *531# na nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra hau. Nĩ ũndũ waku we ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ nja wa bũrũri, nĩ wega thiĩ gĩkũmenyithagia atĩ gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno, ona rĩngĩ kũrũra gũkũ bũrũri-inĩ, gũthiĩ rũgendo, gũthiĩ kaholiday, ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ raithi ũtoĩ, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũbangĩrwo nĩ andũ arĩa moĩ. Andũ aya moĩ nĩa? Andũ arĩa moĩ wega mũno kũbanga rũgendo metagwo View Travel, na rĩu rĩ namba yao nĩ ĩno, 0703 0703 254 254 0703 254 254. Ici nĩ ngatha mwene nyaga tũragũcokeria Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie nĩ gwĩtwamũrĩra kĩbakĩte Musa wa Ndũirũ Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie rĩtwa rĩrĩ ta magathira kĩbakĩa gĩgoka Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie rĩu nĩ tumĩte ũkombo-inĩ wa mũthũkũ mũirũ Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie nĩ Kenya njerũ soma bao kĩbakĩa mĩnyitĩte kĩongo mandĩkĩnyenyeka. Ĩno kĩbakĩ titherũ nĩ kuga na gwĩka Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie rĩta mũtĩ mũhande rũĩ-inĩ ndĩngĩnyenyeka Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie gĩthomo gĩa tũhũ kũnina ũrimũ bũrũri-inĩ Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie warwara mũrimũ ũmũthĩ ndũngĩcuria kaito Kenya njerũ mũthiĩre na mũkinyũkĩrie Kenya njerũ soma bao kĩbakĩa mĩnyitĩte kĩongo mandĩkĩnyenyeka. Nĩ harĩ hĩndĩ ĩyo twagĩkoragwo tũgĩthoma mbaũ, na ndiũ kana hihi no tũine rwĩmbo rũrũ ũmũthĩ nĩkĩo ndakorwo ngĩrũthaka. Nĩ ndarũiguaga andũ makenete mũno tũkiuga nĩ Kenya njerũ, na Kenya ĩno njerũ ĩkĩrĩ orokuo, itakĩũĩ kana ĩrĩ kuo mwena-inĩ waku. Rĩu rĩ nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 28. Niĩ no ndĩrakũririkania ndĩna nuthu mirioni *236*2#. Nuthu mirioni ndiragwĩtĩra rĩu, no nĩ thutha wa thaa 1:30. Thaa 1:30 nĩguo ngũgwĩtĩra *236*2#. Twambe tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩkia kũigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Fidelis Wang'ang'a nake nĩ agũtũmenyithia maũndũ marĩa mamwe arathiĩ na mbere na gũtũharĩria, na kuma hau nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa mwanya mũno, kiumĩte harĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu 5:8, na kiugo gĩkĩ tũtũmĩirwo nĩ patron wa macambĩki ma Inooro etagwo Mũrĩithi wa Kang'ara. Thikĩrĩria haha. Koherethu 5:8. Ũngĩona thirikari ĩkĩhinyĩrĩria mũthĩni, ona kĩhoto na ũma ikĩaga kũrũmĩrĩrwo, ndũkagegeare nĩ ũhoro ũcio. Amu mũtongoria akoragwo agitĩirwo nĩ ũrĩa mũnene kũmũkĩra, nao erĩ makoragwo magitĩirwo nĩ ũngĩ mũnene kũmakĩra. Ũngĩona kũndũ nyũmba iragwa na nyũmba nyingĩ onacio itirĩ harĩa irĩ, ndũgatinde ũkĩgegeara. Nĩkĩ? Mũndũ ũrĩa ũroraga nyũmba ĩyo nĩ mũgitĩre nĩ mũndũ mũnene gũkĩra ũcio, nake ũcio arĩ igũrũ rĩ ũcio ũngĩ, kwoguo no ngĩtũra ugaga nyũmba ti njake wega, gũtirĩ handũ tũngĩkorwo tũgĩthiĩ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Mũkenya agathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka na gũkua atagũkorwo akĩenda kũmenyeka kana nĩ arakua. Tareke njokere Koherethu 5:8 ndigũtarĩria. Ũngĩona thirikari ĩkĩhinyĩrĩria mũthĩni, ona kĩhoto na ũma ikĩaga kũrũmĩrĩrwo, ndũkagegeare nĩ ũhoro ũcio. Amu mũtongoria akoragwo agitĩirwo nĩ ũrĩa mũnene kũmũkĩra,
nao eri makoragwo magitĩirwo nĩ ũngĩ mũnene kũmakĩra. Rĩu kũngĩkorwo kũrathiĩ na ngathĩ ungumania kana mũndũ akagitĩra ũrĩa ũngĩ, rĩu nĩ wakĩmenya tũrĩ athiru, na kĩu nĩ kiugo nĩ koherethu. Thinacara rĩu ĩrĩ na nuthu. Fidelis Wang'ang'a nake nĩwe ũyũ ambia tũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩria kuma hau, rĩu tũthiĩ tũkĩmenyaga maũndũ ũrĩa mahana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Na metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra maya na mangĩ marĩa ũkwamũkĩra na njĩra njithĩranu ikĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ, na nĩ atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru mararekererio ũmũthĩ. Borithi kũng'ethanĩra na ene biacara rĩrĩ mekwendaga kũmomora mawĩra mao kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM kũria anene kĩama-inĩ kĩu magĩe na mĩario rĩrĩ njatũkano ĩhĩrĩirie. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nĩ hĩndĩ ciahandĩte thinacara na ndagĩka 31. Neno nĩyo mĩtambo ya Inooro FM, ihinda rĩega rĩa kũmuramura magathĩti. Itanamuramura magathĩti kana itananjia ngũririkanie ndĩna mbia ciaku, na ici nĩ ciringi nuthu milioni, half a million, iria igũka thutha wa ndagĩka rĩu ta 58 tondũ nĩ thaa 1:30. Rĩu ngĩmuramura magathĩti oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra nĩ *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara maya mangĩ ũgĩtigĩre ngai *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Ngathĩti ya Taifa Leo, ngathĩti ĩno ĩkandĩka na ndemwa nene, Joho amezea kiti cha Oburu. Ngathĩti ya Daily Nation, Housing ticking time bomb. Nayo ngathĩti ya The Standard, rattling the world. Ngathĩti ĩno ya Taifa Leo nĩ ĩrakiuga atĩ mũthuri ũgwĩtwo Joho, ũyũ nĩwe ũkoragwo arĩ mũnini kana nĩ ũmwe wa nini aikarĩri gĩtĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Rĩu nĩ aroneka nĩ aramereria gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, na mũtongoria nĩwe ũkoragwo akĩrũgama ta president, kuonania rĩu Joho nĩ ũmwe wa arĩa marona atĩ ihinda nĩ ikinyu nake akorwo arĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Ngathĩti ĩyo ngamĩiga thĩ na ngoya ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ĩno yandĩkĩte na ndemwa nene, housing ticking time bomb. Atĩ thĩinĩ wa Kenya kwĩna thĩna mũnene mũno wa manyũmba marĩa tũikaraga. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ ma-engineers rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩrora ma-architects namo nĩ acoria nyũmba, na makoiga atĩ thutha wa gũkorwo Kenya kwĩna ihinda inene mũno rĩa impunity na njĩra nguhĩ rĩa kwaga kũrũmĩrĩra watho, atĩ bũrũri wa Kenya wĩ handũ haceke kwĩ uthi. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũngĩhĩtia kũgĩe na kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na gĩthũngũ slight tremors, nĩ gathingithia tu kanini kangĩũka gũkũ ta Nairobi, rĩu nĩ mbu tũngiuga na nĩ mbu nene. Nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo? Nĩ gĩtũmi nĩ tondũ kũringana na ũrĩa gũthuthurĩtio nĩ atĩ kuma mwaka wa 1996 kana andũ arĩa makuĩte kuma mwaka wa 1996 nĩ ũndũ wa nyũmba gũkorwo ĩkĩgwa nĩ andũ 200. Andũ 200 mangĩrĩ muoyo, andũ 200 mangĩrĩ na family ciao, no rĩu kuma mwaka wa 1996 andũ 200 nĩ makuĩte. Nĩ kũratuĩka atĩ nyũmba iria itangĩikarĩkana no kinya ikũgwa nĩ 723. Ici nĩ nyũmba iria kũringana na National Construction Authority iratuĩka nĩ nyũmba very dangerous. Andũ aingĩ nĩ marĩtie maũndũ megiĩ maũndũ matiganĩte.
mundu mwe ni mutongoria wa acori a nyumba thiini wa Kenya kana niwe president wa Architectural Association etagwo George Ndege. George Ndege arauga atiriri ati we are living by the grace of God. If a tremor were to happen today, many buildings would come down. Ati turaikara tu tondu Ngai ni atunyitireire. Hagi agathingithia kanini uguo guku ta Nairobi nyumba nyingi igukorwo iri thi. No uyu riu ni mutongoria wa andu aria macoraga nyumba, mundu muitiririe maguta mocori wa nyumba. Haya, nake president wa Architect Alliance, the Architect Alliance Senator witagwo Sylvia Kasanga kauga ati kwina thina muno ati we worry about counterfeit alcohol because it kills, yet our buildings are killing us silently. Ati nituramakio muno na tukari uhoro wa kurwa na njohi na uria njohi ikoretwo ikiuraga andu, no akauga atiriri nyumba iria turaikara na ithue nyewe ri ni irathie na mbere igituraga kahora kahora kahora. Nitukurora ndeto ya nyumba uria iraturaga. Nake mundu uria urugamagirira ma engineers aya ni akia nyumba Institution of Engineers, president witagwo Sama Kiteme arauga ati if we don't address this mess kana twaga kwaririria ndeto eno thina munene muno uri thiini wa Kenya ni kuri nyumba iraguire guku mwena wa Nairobi na niwe ratuma ndeto eno yothe ikorwe kiumira. Riu ri nyumba eno iraguire guku mwena wa Nairobi ni tumite maundu maingi muno merute na kuratwika ithue turi kiria gitagwo kana turi mitego-ini ya gikuo. Koguo hindi ya we nyumba-ini oro yothe kana nyumba-ini nyingi guku mwena wa Nairobi ukorwo umenyete ati we mutego-ini wa gikuo, hangithia haumire kaundu no ukorwo we handu haceke muno. Andu aya aria mahutanagia na nyumba aria othe itiririe maguta ma nyumba, wa mbere kuri gikundi gitagwo Institution of Engineers of Kenya gitagwo IEK, ni kuria acoria nyumba nao aya nio metagwo the Architect Alliance, metagwo ta the Architect Alliance, oro ndumwe na aria metagwo Kenya Institute of Planners, aya nio mabangaga uria maundu ma guikara megie miako, na haria angi metagwo Institution of Surveyors of Kenya, na ningi angi metagwo Institute of Quantity Surveyors of Kenya IQSK. Aya aria mahota gutara maundu megie nyumba, indo iria irahuthirwo na makarora wagiriru wacio ni marauga riu Kenya kwina thina. Marora nyumba ira irare South Sea makauga Kenya kwina thina. Riu ri kuratwika ati thina uria munene muno thiini wa Kenya toguo kiugo gia twira ni ati urarehwo ni political interference. Iyo niguo ngathiti iroiga ati kindu kiria kinene muno na thina uria uroka ni undu wa ateti gukorwo makiingirira. Ndungiuga nyumba irugame tondu wauga irugame, ndungiuga nyumba ino ni irakwo handu hatari hega tondu wauga nyumba iyo ni irakwo handu hatari hega. Hari muteti ukuria no cio roiga uguo na wanjie gukorwo ugikinyirwo. Kuringana na andu amwe aria makoretwo makiaria uhoro wa nyumba ni ati ithuo na ithue kuria turaikara nyumba-ini gutikinyanirie ikiro. Wa mbere nyumba nyingi thiini wa Kenya itire na kiria gitagwo natural light kuri muthenya. During the day tari muthenya tari uthaita ici ni ukuona nyumba ndiraingirio theri ni kuringana uria yakitwo. Ucio ni undu umwe raturaga gwatwika ati nyumba imwe ningi ona itiraingiria riera kuringana uria kwagiriire tondu itire na spaces nginyaniru. Tariwo ngoro ni kundu family yagirirwo ni guikara, ni hari uria space yagirirwo ni gukorwo hana na uria iraruta riera nanja. Ugakora ati nyumba ona ni ukuhutia ruthingo uigue kwina mai kundu kwina andu, ici ni njira iraturaga. Gwatwika nginya uhoro wa mai gutire kana ringi sanitation cioro na ki, maundu maya ni maritu muno kuringana na nyumba, na nyumba nyingi igatwika ati itiagirirwo ni gukorwo igeikarwo thiini wa bururi wa Kenya. Uthuthuria ni mwike na wekirwo mwaka wa 2018 na warorire nyumba 14,925. Hari nyumba ici 14,925, 723 723 kuratwika ati ni ciatarirwo hari kiria gitagwo very dangerous. Very dangerous kuringana na ngathiti eno ni kuga ati nyumba eno no ikagwa.
the building will eventually collapse. Koguo nyumba imwe turona guku 723 na hindi ni uthuthuria wa 2018 korone wa 2025 rigi ungire makiria 723 no nginya ikagwa gugagituika riu ucio tiguo horo nyumba 10,000 na magana kenda ma 91 hari nyumba 10,000 na magana kenda ma 25 nyumba 10,000 magana kenda ma 91 magana mugwanja ma 91 nyumba ici tiagerirwo ni guikarwo, they are unsafe. Nyumba iria ingikorwo ni ikinyaniirie ikiro na ni njega hari nyumba 14,000 magana kenda ma 25 no nyumba 2,100 ria 94. Ndiukane ura imagine ati nyumba iria nyingi turaikara itikinyaniirie ikiro. Thiini wa bururi wa Kenya ni gugikoretwo na mathina maingi muno megie nyumba na nukuratuika thina uyu wa nyumba wa kumurikwo ni turi ona thina turi ta bururi. Ngatheti ino ni iramurika nyumba imwe ciana korwo igereire gatune ikaririkana kuri mwaka wa 2016 kuria mwena wa Huruma ni hari nyumba imwe yaguire ya gorofa 6 na ikiuraga andu 52 na tukiriganirwo. Ngatheti ino ikaririkana mwaka wa 2019 ni hari thukuru witagwo Precious Talent kuria mwena wa Dagoreti naguo ni wa gorofa 2 ukigwa arutwo 8 magikua tukiriganirwo. Ngatheti ino ikauga ati gukiri Juni 2 mwaka wa 2018 kuria mwena wa Casanova Huruma nyumba imwe ikigwa yari ya gorofa 5 andu 3 magikua tukiriganirwo. Ngatheti ino igathie na mbere gutwira ati kuria area itagwo Daraja ni kuria mwena wa Githii mwaka wa 2016 nyumba imwe ikigwa andu 9 magikua tukiriganirwo. Ngatheti ino ningi ni iratwira ati hari nyumba irigite kugwa haria Kiambu Town mwaka wa 2009 andu 13 magikua tukiriganirwo. Ino ni gwakwo yakagwo. Ningi ngatheti ino igatwira Dithemba ya 2021 kuria mwena wa Gatanga ni Murang'a nyumba imwe ikigwa andu 6 magikua tukiriganirwo. Riu tuthiete turiganirwo guo tukariganirwo nginya nyumba ingi ya gwite kuria Karoreni kuria mwena wa Gicua-ini 2014 ni hari nyumba ingi irigite kugwa kuria mwena wa Kiambu 2010 na turathi turiganirwo. Riu gwatuika nyumba nyingi thiini wa Kenya iri hatikaini na ti nyumba ciagirirwo ni gukorwo igiikarwo ni mundu. Karatathi ga katandatu ngatheti yandikite grade 10 row President defeats selection criteria. President Dr. William Ruto muthenya wa ira ni araugire ati njira iria irahuthirirwo kuoya arutwo ni yagiriire na ni undu wa gitumi kiu gutiagirirwo ni gukorwo mundu akiuga ati murutwo ndagirirwo ni kurutwo mwena umwe akorwo agitwarwo mwena uria ungi. President ni araugire njira iria irahuthikire kwoguo ni njega na aroiga ati kuri ateti na uyu ni Rigathi wa Gachagua roigire andu ni makwendwo magitire thukuru cia kwa iria makite na thithino yao na aroiga ati gutiagirirwo ateti makorwo makiaria uhoro wa githomo. Riu ndeto ino niyo president arakorirwo akiaria na igie githomo. President arario guo riria kwina maundu matiganite na mamwe mamo me ngatheti-ini iria ingi ni gukorwo ngihutia ngatheti ya The Standard. Gakiuria president wina ma uguo niguo kuragirirwo ni kuoyanwo no gikorwo niguo kuragirirwo ni kuoyanwo ri reke CS akiruta kigeranio kia muthenya wa umuthi kia KCSE kia form 4 ataririe muroyanire atia thirikari yaku iroyanire atia na arikorwo hi ahota gukorwo agitariria. Kigeranio gia KCSE ni gigukorwo gikiuma muthenya wa umuthi thutha wa gukorwo na kiria ngatheti ni wereta an unusual delay. Kigeranio giki kiarikire kumakwo oro Dithemba mid December tuge December ta 20 na riu ningi ni April na riu ningi ni mweri 9 wa January thiku ta 20 niguo kigeranio kiarikirie kumakwo. Ni haria matiangia twiraga wege yake wona kiarikia ukorwo gikiuma no kuruta tondu kirugagwo ihinda riu no riu gwatuika thutha wa an unusual delay thutha wa gucerithirio muno kigeranio giki ni gigukorwo gikiuma muthenya wa umuthi na hau hi twato gukirwo kaundu kanini kegie delay no na maundu uria mahana. Ngatheti ya Daily Nation katathi ka muthia
nĩ yandĩkĩte ũhoro wa mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco, nĩ mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations, na mũthenya wa ũmũthĩ wona cihanda thaa 1 ya ũtukũ nĩguo Mali ĩgũkorwo ĩkĩonana na Senegal, na timu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhotana igĩrĩ thĩinĩ wa semi-final. Naguo ningĩ wona cihanda thaa 4 timu ya Cameroon ĩkorwo ĩgĩthaka na timu ya Morocco. Naguo mũthenya wa rũciũ nĩguo Algeria ĩgakorwo ĩgĩthaka na Nigeria, no hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 1 cia ũtukũ, na wona cihanda thaa 4 nĩguo Egypt ĩgakorwo ĩgĩthaka na timu ya Cote d'Ivoire na nĩyo Ivory Coast. Njoe ngathĩti ya The Standard. Ngĩoya ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ wega ngũririkanie na ngũhe ũhoro wa ma atĩ thaa 1:30 thutha wa ndagĩka 45 kuma rĩu ndĩ na mbeca ciaku na ndĩraria ũhoro wa ciringi 500,000. Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩ *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Ndĩraria ũhoro wa ciringi 500,000 *236*2#. Ngathĩti ya The Standard ĩraria rũgano rũritũ mũno, tondũ ĩrauga bũrũri rĩu wa Amerika, mũndũ ũgwĩtwo president wa Amerika ũgwĩtwo Donald Trump rĩu nĩ akinyire handũ agia thĩ, rattling the world. Rĩu harĩ maũndũ marĩa maragĩkorirwo marĩ ma mwanya mũno nĩ atĩ nĩ arathanire, na president yarĩ kuga ũcio nĩ watho kũrĩa Amerika, nĩ arathanire honge 66 cia international organization, kana honge iria ikoragwo irĩ cia thĩinĩ wa thĩ, iria cikoragwo ikĩmũrĩka thĩinĩ wa thĩ, thirikari ndĩgacihe orona ndururu. Rĩu rĩ, andũ amwe makoretwo mateithĩkĩte mũno kũratuĩka nĩ bũrũri wa Kenya. Ndeto ĩno ngwĩhoka nĩ kũmũrĩkwo mũno na nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ bũrũri wa Kenya. Wa mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gũkoragwo na mbia ta ciringi iratuĩka nĩ gatagatĩ ka ciringi 32 million to 40 bilioni 32 nginya bilioni 45. Ici nĩ iria igũkorwo ikĩaga thutha wa bũrũri wa Amerika gũkorwo kiugo ũguo. Honge imwe cia iria irahutio irĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ ta UN Habitat na UNEP iria irĩ haha Nairobi, nĩ igũkorwo igĩcoka thĩ mũno. Kwoguo andũ arĩa makoragwo makĩkombora manyũmba, andũ arĩa makoragwo mena ngari iria ndune, aingĩ ao nĩ magũkorwo rĩngĩ, kana gĩkundi kĩao nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhutio. Maũndũ megiĩ biacara namo no makũhutio, ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa Kenya na maũndũ maingĩ marĩa marahutia bũrũri ũyũ. Rĩu Kenya ĩ handũ haceke, na nĩ gũkorwo nginya ĩgĩtuĩka weekend, kana nĩ gũkorwo ĩgĩcoka thĩ mũno, tondũ rũhonge rũrũ kana honge ici cia kĩmabũrũri nĩ itũmaga Kenya kũgĩe na mbia nyingĩ mũno. Rĩu Trump thutha wa gũkorwo nĩ aingĩra kũrĩa Venezuela, rĩu ningĩ Kenya nĩ yahutio na njĩra nene mũno. Rũgano rũrũ ngona nĩ rwĩkĩrĩirwo mũno, na nĩ ngwĩhoka nĩ rũgũthiĩ, kana noguo rũgũthiĩ na mbere rũgĩkũraga, o tũkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ, na hihi haha no Ngai erehire. Rĩu rĩ, ngathĩti ya The Standard nĩ ĩraria ũhoro wa grade 10. Grade 10 nĩ twaigua president nĩ araugire kana nĩ arateteire muoyanĩre wa rita rĩrĩ, no ĩrauga atĩrĩrĩ, kwĩna mathĩna matarĩ moneka. Nĩ harĩ mũciari ũmwe ũretwo James Omondi, mwana wake ararĩ na 72 gwa 72, kuonania ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩnyita thĩinĩ wa thĩ, na gũgatuĩka atĩ aretirwo thukuru ya C2. Gũtirĩ ndĩna mandũ arĩa marakinyĩtie 72 matingĩkinya 200 thĩinĩ wa Kenya, ona rĩngĩ matingĩkinya 100, ona no mae gũkinya 50 mũndũ ũrarĩ na 0.72, na no nyende minister atarĩrie ũmũthĩ akĩruta KCSE atarĩrie nĩ aigana. No ũyũ mwana wĩna 72 ndanoirwo thukuru ya C1 kana iria ciĩtagwo national, aroirwo thukuru icio ingĩ. Rĩu akĩriga ũũ nĩ atĩa? Ucio towe, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mũtumia ũngĩ wĩtagwo Mary Mwango. Mary Mwango aikara kũrĩa Baburi, na Baburi ĩrĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Mwana wake thutha wa kĩgeranio nĩ aroirwo thukuru ĩ kũrĩa mwena wa Kilgoris, nayo Kilgoris ĩrĩ mũico wa Naroko na kũrĩa kũrigainie na Gĩthii. Rĩu ũyũ nake agakiuga
uyu ni undu utangihotekeka na ndangihota gutwara mwana wake na kuu tondu we ni arathurite thukuru iri mwena wa Gicũa-inĩ. Mundu gwitwo Linet Akinyi uyu nake arauga ni wa kuma kuria Kilifi na mwana wake etitwo Garissa, akauga we ndangitwara mwana na njira iyo na njira nguhi thigithigi iri ri mathukuru-ini ni ndreciria hihi yahota gutuma ciana nyingi muno ciage gukorwo igithoma. Ngatheti ino ni iraria rugano rwa mwanya muno uhoro wigie CCTV uria ingiguteithia, na ndono na ni CCTV ni kindu kia bata muno tondu ni kuri mundu umwe wathitangirwo ati ni anyita mwana kia hinya, ino niyo itagwo defilement. Riu thutha wa CCTV kurorwo ginya andu aria maugite mamuthitangite ni anyita mwana kia hinya niyo matwarite ciro igoti-ini ringi tondu we ni kuronania CCTV ni kuri mweri 12 kuri mweri mwaka wa 2017 hindi wathitangagwo ari wira-ini. Mathaa maria athitangagwo na gwatuikire ni kwahanika uguo muthenya ari wira-ini. Riu thutha wa uiro uyu gukorwo ukirutwo wa CCTV, Justice Wedi Mishemi wa kuria mwena wa Mambatha ni arakorirwo akiuga ciro ucio kana mundu ni arakorirwo akiohorwo kioho kiria araohetwo kia miaka 15 kuratuika kugie na retrial. Riu no bodi ya gukiigirwo acoke arekererio kugie na retrial na kwagia na ciro ucio wacirwo keri ni agikorwo akiuma tondu ginya muthitangi ni maroiga na CCTV ni ronania nima we ndari handu ari na mahitia. Ngatheti ino ni rugano ruria ngurikia naruo ni ruria ngukwirite rwa guoya kuria mwena wa itura ritagwo Muthara. Muthara riri kuria mwena wa Juja, nayo Juja iri mwena wa Kiambu. Guku ni kuo waiguaga kwari na maundu megie hiti na kairitu kamwe riu ona ti hiti no ndirecia ni hiti andu gathomagira Muthara Primary School ni gatumirwo ni mamu wao gakagure breakfast kiroko kia mweri 24 Dithemba. Ni kindu ta mita 700 haria gathiaga ni ta makinya 700 koguo ni handu agikona na gagithie na gakigura indo iria kaguraga kuringana na mwendia wa nduka tondu ni gathire hake na gakigura na gakianjia gucoka. Kanjia gucoka gatiakinyire mucii. Ino ni ndeto ina kieha muno na nigethetwo kundu guothe kuma Juja Thika nginya mwena wa Murang'a kuringana na ithe uria witagwo Mwatha ni arauga nigethetwo kundu guothe na gatire karonekana. Kairitu gaka getagwo Nelias Muthoni na kari grade 6 kuria mwena wa Muthara Primary School. Riu gwiciritie ati ucio niguo muico oro thiini wa itura riu. Muiretu ungi nake ugwitwo Lucy wa Thithi ni wa miaka 16 na ni wa form 3 thukuru-ini wa Chania Girls High School, na kiningi ni arawagire ari gwethwo na ndaroneka ni akomire ota kawaida nigetha aroke guthie thukuru mweri 4 akoma gugithie kurorwo kiroko ndari gwake rumu-ini na ndaroneka. Riu uguo ni kuga atia Firithi kuria mwena wa Juja ni ndirehoka ni magukorwo makiruta wira wao nigetha thina uyu kana ndetu ino ikorwo ikimenyekana atia kugikorwo gugithie gutigakorwo kuu kwina hiti andu. Ngirikia ni ati Huai Waira uyu turari kuma thaa ithano cio tuku nginya hakuhi thaa 7 niguo kurari na mubira gatagati-ini ka timu ya Arsenal na timu ya Liverpool. Muthako ucio ni turaritie na reke njuge urathire kibugu gwa kibugu. Gutire timu ira ingiririe riengi. Arsenal 0 Liverpool 0. Thae mwe riu yatigaria ndagika 7 niguhoka ni ukugura ngatheti ire ukenagia muno makiria nigetha wiyonere maya na mangi maige. Good morning. Boroli oyo vitole koyo Gaine aturathimire na atiuga tutikoi makwo
nima ndeto iragiuka haha bururi uyu wa Gikuyu. Arutwo ni marakorirwo makioywo na njira iho itaraingirana na ateti riu ni manjitie kuga ino ni ndeto itagiriire, na haha nie no nyende kuigua nginya mawoni ma Mukenya wothe, na nie no njuge nie ndita mucwe ni kwagirirwo ni gwikirwo quarters ati ongorwo thukuru ni ya Kiambu toria gwakoragwo tene andu ni make thukuru kuria mari gutire inde twagire devolution twaugire utongoria kana twaugire uthii wa na mbere ucoke macinani. Niki mutari niki ithui tutari ni mathukuru akaimo nigetha ciana cianyu ithome, ongoro mumite Wajia, ongoro tumite Tharaka-Nithi, ongoro tumite Meru, ongoro tumite Murang'a, akai mathukuru. Niki gutari ni barabara, ongoro nicio gutari mwake cio. Riu ri ha niho ndiragikwira atiriri nie no njitikire kugie kuota no horo uyu ndukarugame ni uthie na mbere giuteti tondu kuringana na ndeto iria ndireciria ikuhanika ni ati thukuru iria ingikorwo ringi cie mwena ni tuge mwena wa Central, reke njoe thukuru imwe njuge itagwo Bishop Gatimo Gadu Girls. Iyo ya mugunda ucio ni wa andu a Nyeri, na andu a Nyeri ni makoretwo makimiaka over time, no gukora andu aria me hau a Nyeri ringi matingikinya 5%, ona ringi matingikuhiriria hau. Na riu ri ungikorwo niguo ri gutigie na kuota gutuike thukuru ino yakirwo ni andu a Nyeri ti thirikari yaheanire mbeca ni community, na mugunda wari wa community, no kinya andu a Nyeri na kuri hindi kurari uguo ndiramenya kuracenjiria atia maneo 20%, andu na wa kuma Theraja Central maneo kuria thukuru yo yao iri 40%, 40 yumeja iwe twike neo national, nigetha at least gugakoragwo na kaundu ka ownership ya thukuru iyo. Na ninge kuri nginya county ciana iga ongoro ni thukuru tusemeta Mang'u county ta ya Kiambu no itikire gwa kairathi igiri igakoragwo hari arutwo a certain percentage marauma Kiambu. No riu ungikorwo ri andu maranyagirio hena ndeto hithe neno ndeto ni gukorwo kiumira. Good morning, cihandite wega thaa imwe yatigaria ndagika igiri ni mitambo ya Inooro FM, na ndirakena muno ngiona ni turathie na mbere tunyitanire, na ni undu wa gitumi kiu hangikorwo hari kaundu orogothe ungienda ngorwo ngimenya nyandikira SMS kugera 22989. Joseph Kamaro Achari tigai kumaka mwana ni achara mwana rakwa mwera moinge toyo mererie bororio dire karamba mwera moinge toyo mererie bororio dire karamba. Ona ni noguo ngumwira o ta Kamaro aciari tigai kumaka ugikorwo mwana waku wina thina ndiroiga uguo tondu thina uria uri thiini wa bururi uyu hatiri kindu kingi wigie no gukorwo ati andu me handu horu muno ugathii ukaigua o mundu karibu mundu wothe ni ararira ni undu wa uria ciana irakorirwo ikioywo, no hau tutigwikorwo tukiaria muno tondu ni njoyo nawe ni ukioi na Ngai ahota gwirehe hi maundu makorwo no moke undu ungi, no nigetha hakinye hau nie no njuge kugie na quota system of admission ungikorwo niguo ongoro ti uguo na uria kwagiriire muno ni merit. Mundu okuria ritwo no ni merit na ni kwacagurite merit and choice, no guo niguo Matiang'i ekaga na ni misaga Matiang'i. By the way, ihinda riu ngoretwo ho korwo ndionire ihinda ria gwita Matiang'i ni ngirendire twarie nake muno ni undu wa merit and choice. Thaemwe riu ni handa kuonania riu ciatigara tu ndagika 30
jitanire ciringi nuthu milioni jitanire ciringi 500,000. Riu Fidelis Wang'ang'a agituthomera mohoro oya thimo yaku ohinye star 236 star 2# wire ngai riu ngai negera ciringi nuthu milioni. Good morning. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Maumirira ma kigeranio gia KCSE kia mwaka muthiru mararekererio umuthi. Borithi kung'ethanira na ene biashara aria mekwendaga kumomora mawira mao kiharo-ini kia Nyayo utuku wa gukia umuthi, na arumireria kiama kia ODM kuria anene kiama-ini kiu magie na miario riri njatukano ihiriirie. Mwana wako ethetwo thukuru Murang'a, ni arabatara kugurirwo indo cia cukuru, ni arabatara matiresi, mathandũkũ na mirengeti, na riu uniform yo arakiendwo school fees. Mundeithie munyongerere thigari cia kugitira ruriri rutikarinwo ni mundu uyu. Cio maceraga na ruto maramwiririe atiriri, we ndukamakio ni andu a Nyandarua, no mbeca mendaga na mboco na mucere. Tuharirie mbeca cia kuigana ni tukarehe iti. Matimuwe wega. Kuma rĩrĩa manyitanie na Raila, he maundu matarathie wega tondu kiama gitu ni kingirite musuko na ni turahoya muno president athondeke kiama giake ya UDA na ithuĩ tuhote guikara na gitu kia ODM. Karuku giko ni giathirire, ungiona mundu wina giko ni ura wiguya na mai tuteithĩtie tondu ni twathĩnaga ni mai twatinda tukirwara taibondi aturetagira na ngari agatuigira haria. Ni rucini rwega Jumaa ino ya tariki 9 mweri uyu wa Januari. Kakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro njitikiria ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Turambiriria na ciegie githomo na maumirira ma kigeranio gia kibururi gia kirathi gia form 4 KCSE kia mwaka muthiru mararekererio umuthi. Arutwo 996 aria maikarire kigeranio giki nio megukorwo makiamukira maumirira maya. Na kanjo igeranio bururi-ini neki yugite yarikiriirie kumaka kigeranio giki Dithemba mwaka-ini ucio rathirire. Maya magithie na mbere namo mehaririria ma arutwo a grade ya 10 kuingira thukuru-ini cia senior kwambiriria muthe wa Jumatatu kiumia giukite no marathie na mbere. Mwandiki witu Sam Njuguna agitwambiriria na ici. Maumirira ma kigeranio kia muthia wa mathomo ma thekondarĩ nikio KCSE ma mwaka muthiru rungu rwa mutaratara mukuru wa githomo wa 844 matanyitwo kurekererio umuthi. Ni mĩhang'o ĩraroka gũtabanio ni minista wa githomo bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kuria arutwo matanyihiire 996 na arĩa maikarĩire kigeranio kiu mekwamũkĩra maumirira macio. Senior schools will therefore have an extra classroom left by the fact that we'll only have 3 classes at this level. These classrooms are expected to provide extra space, enabling us to avoid overcrowding. Na maya maroka rĩrĩ na mahinda mathiĩte na mbere na gũtirũka megiĩ meharĩria ma thukuru cia thekondarĩ kwamũkĩra arutwo a grade ya 10 rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Ĩndĩ ona thengia ya mahinda gũkundera kũrĩ ona aciari ciana ciao itarĩ irona mĩeke ya kũingĩra mathukuru maya aya marĩ nĩ amwe a aciari kuma kaunti-inĩ ya Makueni. Mtoto wangu nimemfanyia request mara 2. Yo approval haijafanyika, request na kwa system inasema pending kutoka last year mpaka saa hii. Na huyu mwanafunzi anahitajika report shule tarehe 12 na siku zimeisha. Mmebakia siku moja. Barua ya shule sijapata, shule yenyewe sijapata. Huyu mwanafunzi anahitajika school fees. Huyu mwanafunzi anahitajika atayarishwe na muda hakuna. Maugĩte ona thengia ya kũheo mweke nĩ thirikari wa gũikia mahoya werũ, mahoya macio matigana kwamũkĩrwo. Juzi jana nilikuwa na round 10 cases, mtoto msichana ameitwa kwa shule ya wavulana kule Wajia. Mtoto wa
kijana ameitwa kwa shule ya wasichana kule Narok Day School. Tafadhali, all these issues are placement of children in grade 10. Ona amwe a arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ magĩthingata arutani arĩa mathomeire mamwe ma mathomo marĩa megũthomwo nĩ arutwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mathiĩ na mbere na gũikia mahoya megiĩ mĩeke ya mawĩra. Kama kuna yale ya metal work, woodwork, masonary na mengineyo, tungependa kutoa maombi kule nje kwamba ikiwa kuna walimu ambao wamepitia mafunzo na wakafuzu katika hizo nyanja, tunawaalika ili waweze kuleta maombi yao. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Namo meharĩrĩria marutwo kũingĩra grade ya 10 thukuru-inĩ cia senior marathiĩ marĩkĩrĩire. Arutwo aya magĩtanywo thukuru kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ kiumia tũraingĩra. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ ona makaya ma gũcerithĩrio gwa gũcabithio kwa mabuku kũrũmĩrĩra thieya harĩ kũhĩtũkia mabuku marĩa marendekana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ kĩrathi kĩa mbere gũkinya ngathĩ ĩno ya senior school rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBE. Wainaina wa Kamũkwa nake akĩmũrĩka ici. Arĩrĩ arutwo arĩa marĩkĩte kĩgeranio kĩa junior secondary KJSEA merĩgĩrĩirwo kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary kuma Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Aciari mathiĩte na mbere na kũgweta ũritũ wa mũrigo ũcio arĩ hamwe na ũritũ wa kũgũra indo cia ciana cia mahũthĩro mathukuru-inĩ macio na bithi ĩrĩa merĩgĩrĩirwo kũrĩha. Arutwo aya magĩtũngana na mũtaratara ũngĩ mwerũ ũrĩa matũnganire naguo grade-inĩ ya 6. Mwana wakwetĩtwo thukuru Mũrang'a nĩ arabatara kũgũrĩrwo indo cia cukuru, nĩ arabatara matiresi, doko na mirengeti na rĩu uniform yo arakĩendwo school fees na niĩ wĩra ũrĩa nduta cibarua cia kũhũra nguo harĩa cionekera rĩu ũkorwo ndĩna ũhoti ũcio wa kũmũteithia kuuma ciori no tũgĩrĩkĩte tondũ rĩu ũrakora list ya station ici ingĩ mũno kagwo na nĩtĩ mabuku 22 my 4 rĩu nĩtio rim paper igĩrĩ nĩtio kĩ na rĩrĩa aciari marathiĩ na mbere na kũgũra mabuku marĩa merĩgĩrĩirwo kũhũthĩra endia mabuku marenda acabithia a mabuku maya gũkorwo mamarekereirie mbere ya marutĩte ndũmĩrĩri ya gũkorwo matuka-inĩ ma mabuku nĩgetha kũhũthĩria aciari mũrigo na mathukuru makĩmetha matuka-inĩ matiganĩte. Nĩ kawaida o kĩambĩrĩria kĩa mwaka-rĩ mabuku magaga gwĩciria nĩ ũndũ wa overload ya printing ũrarũkĩra mũno ya print rĩu gwĩciria scheduling ĩyo ya wĩra-rĩ kora rĩngĩ kiura yarakinyĩrwo na tũngĩmahana mebangage tene. Arutwo aya magũtũngana na mĩtaratara ĩtatũ ya gĩthomo arĩ hamwe na gĩthomo kĩa maũndũ ma moko na science ya mathako, social science na STEM anyitĩte sector-inĩ ya gĩthomo makĩnyita mbaru mũtaratara ũyũ. Njuga mũtaratara wa CBE nĩ mũtaratara mwega mũno. Andũ arĩa marakoretwo na nganja naguo ngũcia nĩ marona ũrĩa thirikari yabangĩte gũkagĩa na mĩeke 3. Tũtirauga no gĩthomo tu, arĩa matagwĩka STEM nĩ magũthiĩ mwena ũngĩ na ngũciria aciari arĩa mararĩ na nganja na CBE nĩ marona maũndũ nĩ marathiĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotũgina na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio rĩu nĩ atĩ kũraire ndũgamano gatagatĩ ka ene biacara iria ikoragwo mũgũnda-inĩ wa reri mũthiũrũrũko-inĩ wa kĩharo kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Onjoria aya marangĩrĩte biacara ciao thutha wa kũheo mũkana wa kũmomorerwo kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa aruti wĩra a garaji iria ikoragwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Notithi irarekereirio hwaĩ na marathwo kweheria indo ciao kũrĩa maobitha borithi marekinyirie kũrũgamĩrĩra ũmomori ũyũ. Ĩndĩ maobitha aya macoka kwĩyeheria gũkĩa. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ekinyirie hau na tũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ thengio nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩ haha mũthiũrũrũko-inĩ wa kĩharo kĩa Nyayo Stadium Nairobi, na kwa ihinda rĩrĩ twĩna arĩa ndakorerera makĩruta wĩra kana mararĩtie mabiacara mao na ndĩna ũmwe haha. Labda ni kwa nini mmelala hapa, labda mkilinda mali yenu? Kitu yenye nimefanya tukalala hapa, askari walikuja mchana by saa 9 wakatuambia tunahitajika kutoka hapa tuondoe vitu zetu hapa, kwa maana wanataka ati kubomoa structure hizo zenye ziko hapo kwa wenye tunafanyia kazi. Na nyinyi ni akina nani na ni biashara gani ambao mnafanyia hapa? Hapa sisi ni wanajua kali, tunafanya biashara tofauti. Kuna mamekani, kuna watu wa car wash, kuna pia watu wa maduka kidogo.
na mahoteli. Na ni nini hasa kinaashiria kuwa mlikuwa mnafurushwa ama biashara zenu zilikuwa zinabomolewa? Wanasema kuna expansion, wanasema ati biashara yetu ina interfere na ile projects ya serikali ya kutengeneza railway line ya kuenda Talanta the stadium hiyo iko huko Ngong Road. Asante. Gitariria kwa ni ati mugondo uyu koretwo wi wa reri na haha ni hari na mabiacara maingi maria mamutatoririo ni maguthambia ngari, ngaraci cia guthondeka ngari, rondomwe na biacara nyinyi ciakitwo store-ini, na ni handu mugunda uria koretwo urugamirirwo ni reri, no gugatuika ahuri biacara ya ni mahetwo notice na makerwo o rio makorwo magithama, no tuko wa gukio muthi afitha a borithi makorwo magiuka nao makorwo matego koma niguo kurangira gutika momorwo, no gugikinya ni mathaa ma rucini gugikia borithi marikia gukorwo makiehera aria maroneka mauma aingi mena ngari ciao cia uruti wa wira makorwo magithie, na koguo hori biacara ru makiri haha metereire uria gokia gugikorwo gugithie na mbere. No macio no tugithie na mbere hamwe na andikia mohoro guku Nairobi tukinyitanira gukorwo tukimenya niki kiraria kiria kingi niki giatuma hihi andu aya marutororwo oro na ihenya oro oguo, na ni wira uriku gukorwo ukirutirwo wira mugunda uyu wona ahuri biacara aya anini makieherio thiini wa mugunda uyu uria uri muthiururuko-ini wa Nyayo Stadium guku ni mucii munene wa Nairobi, handu-ini ha Inooro FM. Ni njitagwo Charles Gekunga wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno Charles Gekunga. Rĩu tũgũkĩre ũteti na njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria atongoria kĩama-inĩ kĩu makĩgĩa na mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtigĩte kĩama gĩkĩ kĩagagĩte. Na nĩ ndeto ĩtũmĩte arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru kwĩyumĩria makĩmenereria njatũkano ĩno makiuga nĩ kĩeha kĩnene kĩama gĩkĩ gwatũkana mĩeri mĩnini tu thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wakĩo Raila Odinga. Rĩu marorota atongoria thirikari-inĩ arĩa maugĩte maingĩrĩire kĩama na gũkorwo makĩerekera arĩa mataranyita mbaru thirikari. Marakĩenda kũgĩa na gĩikaro kĩa ajumbe nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩno, ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Mwatuka kĩama-inĩ kĩa ODM ũthiĩte na mbere na kwararama, atongoria amwe makinyita mbaru thirikari, gũkũ na wangĩ makiuga no nginya kĩama gĩkĩ kĩrũgamie na gĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte. Na sisi kama chama cha ODM tumekuwa na mkataba katika ile broad based government, kila pande ya Kenya ikuwe katika ndani ya maendeleo. Sisi tuko pamoja katika hiyo safari. Hatujatuma mtu yeyote kama chama cha ODM kuzungumza na mtu mwingine. Kuna watu hapa wanafikiria hatujui kwamba walikuwa kule Kilgoris kwa mkutano na Ruto, alafu wamekuja hapa wanaanza kutuambia ati sasa wanataka mazungumzo rasmi ati ya ODM na UDA ati tugawane viti. Viti gani unagawana ba? Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtigĩte arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ matukanĩirwo makiuga njatũkano ĩrĩa ĩrĩ kĩama-inĩ gĩkĩ ya gũkĩharagania. Hena ũndũ wa ũtarathĩrio wega kuma rĩrĩa president ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ kuma rĩrĩa manyitanire na Raila. He maũndũ matarathiĩ wega tondũ kĩama gitũ nĩ kĩingĩrĩte mũcuko, na nĩ tũrahoya mũno president aikare kĩama, athondeke kĩama gĩake kĩa UDA na ithuĩ tũhote gũikara na gitũ kĩa ODM nĩgetha tũgacemania wega irebe-inĩ. Maugĩte kuma gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga mwaka mũhetũku, atongoria amwe nĩ megwatĩire kĩama kĩu arĩa makoretwo makĩhũrĩra ndebe thirikari na kwenda gũthing'ĩrĩria aruna ao manyite thirikari mbaru kĩa hinya, makĩenda kĩama kĩu gũtiga kũingĩrĩrwo nĩ atongoria a kuma ciama ingĩ. Mekuo mena mwĩyendo na marĩ amwe na ũrĩa wa thirikari-inĩ magĩtindĩkĩrĩrie kĩingĩre thirikari-inĩ, no kĩama kĩo kĩenyewe kĩngĩrorwo wega ithuĩ tũngiuga kĩrũgamie gĩgika. Mongereire na kuga nĩ kĩeha kĩnene kuona njatũkano ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kĩama-inĩ gĩkĩ, o rĩrĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wakĩo Raila Odinga akoretwo agĩkĩrũĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 20 gũtarĩ kwagĩa njatũkano. Atongoria arĩa tũratigirwo nĩ baba, tondũ baba aratindĩkire kĩama kĩu mĩaka 20 na tũtiĩtwo na kĩna thĩna. Atongoria matigirwo nĩ baba, Sifuna, Wanga na arĩa angĩ, ona brother ya
ya Raila mathondeke kiama kĩu kĩrũgamie. Baba arũĩrĩire kiama gĩkĩ mĩaka makĩria ma 20 na niĩ no nyende kũrũgama na mũrũgamo wa mũtumia wa Raila. Araugire atĩ Raila koe muoyo thaa ici. Ũndũ ũrĩa angĩenda mũnene mũno nĩ andũ macokanĩrĩre marie na rwario rũmwe nĩgetha kiama gitũ kĩa ODM gĩtikagĩe na njatĩkano. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie atongoria a kiama kĩu gũikara thĩ na kũiguana handũ ha gũtũra macokanagĩria kĩng'ang'ainĩ na gũtiga arũmĩrĩri a kiama kĩu matekũmenya kũrĩa mekũrora. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na tũrĩ o ũteti-inĩ nĩ atĩ gĩcigo kĩa Nyandarua nĩ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩgiritania na mwaho wa mũng'ethanĩro makĩria kuma rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo ta mũnini wa president. Na rĩu atongoria aingĩ kaunti-inĩ ĩno monekete kwĩgiritania na kĩama kĩa DCP kĩrĩa Gachagua arugũririe. Ĩndĩ rĩu maitho merekeirio ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩu kũrĩa ũrũmwe wa atongoria ũgakorwo ũrĩ kĩgera-inĩ wona amwe magatigiti wa kĩama kĩu. Simon Ngure niwe ũraikia ici kabirũ. Tena mpaka akajifunza nyimbo zetu, ngae wakwa. Akishamaliza hivyo sisi wote tumeshaingia kwa mtaro. Thengia kĩama kĩa UDA gũkorwo kĩanyitirwo mbaru na njĩra nene mwaka wa 2022, thirito ya mũingĩ wa Nyandarua ĩthiĩte na mbere gũcambicũka kuma rĩrĩa Rigathĩ Gachagua ahagũrirwo gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president, na ona namba nene ya MCA cia Nyandarua makoretwo makĩgomera mĩcemanio ĩrĩa makoretwo magĩtwo thingira-inĩ wa iregi o hamwe na mũciĩ wa mũnini wa president Kithure Kindiki. Kwa MCA wangu elected 25, watu wawili peke yake ndio Njairi wa Toria, wengine 23 wote walisimama na wakasema hawawezi kuuza Ruriri. Wazuri, na hata msipofika binguni mtakaribia mahali watu watakuwa kiingilia binguni. Ateti kĩheri rĩu methete mwĩgithio kĩama-inĩ kĩa DCP. Hata mtu yote mwenye naomba kiti yote, hata mimi mwenyewe najua nisipokuwa DCP sitapata kiti. Hata huyu badilisha. Nioe. Kama nataka kiti cha kuchaguliwa tena, kama unataka kiti yoyote, chama ni DCP. Na kĩrĩa Rigathĩ Gachagua akoretwo akĩendia na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Nyandarua, akĩenda ateti othe Nyandarua makarũgama iturwa na kĩama kĩu gwakinya mwaka wa 2027. Mũndeithie mũnyongerere thigari cia kũgitĩra rũrĩrĩ rũtikarinwo nĩ mũndũ ũyũ. Maitũ wa kaunti na MP acio maceraga na Ruto maramwĩrithia atĩrĩrĩ, we ndũkamakio nĩ andũ a Nyandarua, no mbeca mendaga na mboco na mũcere. Tũharĩrie mbeca cia kũigana nĩ tũkarehe itĩ. Matimũĩ wega, nĩ tũkwĩharĩria wega andũ aitũ. Kĩriga kĩnene nĩ kana ateti kĩhĩri arĩa maranyotera iturwa citiganĩte nĩ makaiganĩra wona kĩama kĩu gĩatabania ithurano cia wamũrania, gũkĩririkanwo atĩ Rigathĩ onekete gũkorwo na mũrũgamo mũrũmu wa gũtigĩrĩra kĩama gĩake kĩrĩ na uge mũnene Nyandarua. Gavana badilisha na kutakia mema, lakini kuambia ukweli, kama hutakuja na DCP utakunywa maji asubuhi. Kwanza nyine ningoka kũmũnyuithia maĩ, kandi kwenda mũhũrane na sisi na arĩa angĩ mũrute mũndũ ũyũ ucio tũmũnengere tigiti. MP staguo kila pahali. Ota magavana amwe a Gĩkũyũ-inĩ, gavana wa Nyandarua akĩaria badilisha akoretwo atekumũkania mũrũgamo wake wa kĩũteti, hihi kumana na marĩa mangĩmũtũnga thirikari-inĩ. Gachagua akĩmũria kũrũgama na mũingĩ thengia kwĩhũga kũhiũkĩrwo nĩ thirikari na macira ma maigĩrĩra. Nimesaini contract na hawa watu ya Nyandarua na wananiambia vile tutaenda, na vile watu ya Nyandarua wananiambia tutaenda, hapo ndio tutaenda, na hakuna swali na hakuna kurudi nyuma, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaheshimu wale walitupatia contract ya kazi hii. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Kocha wa tene wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Jacob Ghost Mulee nĩ ahithũrĩtie atĩ mũthaki wa Kenya Dennis Oliech na ũrĩa warĩ striker ngũthi hĩndĩ ya ihinda rĩake nĩ akoretwo agĩethwo nĩ kĩrabu kĩa Manchester United mĩaka-inĩ ya 2000. Akĩaria na ceceni ĩmwe ya nenda-inĩ,
Mure augite ati mwaka-ini wa 2004 arugamiriri eri a kirabu kia Manchester United ni matumitwo bururi-ini wa Tunisia gukorwo magithurima muthaki Denis Oliech hindi ria Harambee Stars yambite kambi mwena ucio. Hata before hapo unajua Manchester United ilikuwa nataka Deno wewe. Do you know 2004 Denis was one top 10 strikers in the world? Are you aware? Denis Oliech. Manchester walituma mtu Tunisia. Ilikuwa coach, kuna mzee alikuja scout, alafu kuna kijana moja myang wa psychometric question. Coach, I want to use your room to ask your players something. Ede kuringana na Mule ni ati ithimi cia kimeciria nicio cia gũithirie Oliech ona gũtuĩka thĩinĩ wa maũndũ megiĩ gũthaka kagi ni akoretwo ahetũka igeranio ciothe. Kamaliza akaniambia he's good player, there's no doubt, lakini your result ya psychometric unajua it's not about talent alone. That's we're looking for talent, then they want to know the mind. Are you good for us? Are you not good for us? So that test they did there, I don't know what the result, but I remember very well they used my room to ask those questions. Nacio mbitika cia Africa Cup of Nations cirakorwo cigicokereria muthenya wa umuthi kuria quarter final cia mbere cigukorwo cigithakwo. Bururi wa Mali ukorwo githaka na timu ya bururi ya Senegal wona cihanda thaa 1 cia hwaini, nayo timu ya the Indomitable Lions ya Cameroon makorwo magithaka na aria maranyita ugeni mathako maya bururi wa Morocco wona cihanda thaa 4 cia utuko. Na muthia tukimurika ligi ya Ngeretha EPL ni ati kirabu kia Arsenal ni kiraremirwo gutandika kirabu kia Liverpool hwai waira na maranyitwo draw ya kwaga gũbungana bao kiharo-ini kia Emirates Stadium. Draw ino itigite kirabu kia Arsenal kiria gitongoragio ni Mikel Arteta gitongoretie ona pointi 49, pointi 6 mbere ya Manchester City aria nio akeri na aria manyitanire na kirabu kia Aston Villa. Liverpool ni akana mena pointi 35 maromereirwo ni kirabu kia Brentford kiria kina pointi 33. And Liverpool have some encouragement here through the pace of Frimpong, and it was a big ask from the defender, and it's gone against the crossbar. Still a big chance here for Gakpo, and it's a big block on that. And nerves are jangling now. Another opportunity maybe for Bradley, who was optimistic in his attempts to convince the referee he'd been fouled. Can Liverpool stand strong against the team that have been so deadly in this situation? Madueke's corner. It's high, it's towards the back post, and it was hopelessly miscalculated by Gabriel, and it's the last action of this game at the Emirates. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Ngwenda unyumborere akenyiye ndonyenda andure nguru magirira otakaguni nangora-ine yaku gukorwo nyandikitwo na coka ona kaba unyumborere ngwenda unyumborere akenyiye ndonyenda andure nguru magirira otakaguni nangora-ine yaku gukorwo nyandikitwo na coka ona kaba unyumborere. Mutigaire mwarimu James Mbugua rwimbo rwega muno. Mwarimu James Mbugua na ina nyimbo njega muno rwetagwo ni ngatho. Na ni wega ngigikwire ni mitambo ya Inooro FM. Good morning.
nĩ ngatho rwĩmbo rwega mũno rwa mwarimu James Mbũgua. Rĩu ciatigara ndagĩka 6 thutha wa ndagĩka 6 nĩguo ndĩrakorwo ngĩtanĩra ciringi $500,000. Ndwĩtĩkĩre rĩu woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa *236*2# weterere. Ndwahota gũkorwo mũthenya nĩ waku atĩ ndauga ũgũthiĩ *236*2#. Mwarimu James Mbũgua ngĩtua kũina ta rwĩmbo ta rũrũ angĩrũina atĩa ũmũthĩ rũrũ? Kemenyano, mwari wa nyina na kemungunyo, irigithathĩria maki, nokĩo kĩngĩguna mũndũ. Kemenyano, mwari wa nyina na kemungunyo, irigithathĩria maki, nokĩo kĩngĩguna mũndũ. Kemenyano, kĩingĩrĩte mĩkawa-inĩ, wona wakorwo wĩyo, ndũngĩrĩa ngima mũkabu. Wakorwo ndũramenyeka, menya we ũkũnyua biaru, tondũ we ndũramenyeka, ũrĩa tũthia mũrara. Gĩkĩ kĩmenyano, ũyũ, nokĩo kĩngĩguna mũndũ. Gĩkĩ kĩmenyano, ũyũ, nokĩo kĩngĩguna mũndũ. Wona wathiĩ gwetha mũtu, onakorwo nĩ kamanjano, kĩmenyano wona gĩoka, ũkũrara mũthiori. Kĩmenyano, kĩingĩrĩte irabu-inĩ, waingĩra ũtarĩ mbeca, we ũkũmenywa na maitho. Gĩkĩ kĩmenyano, ũyũ, nokĩo kĩngĩguna mũndũ. Gĩkĩ kĩmenyano, ũyũ, nokĩo kĩngĩguna mũndũ. Bũrũri wothe no kĩmenyano. Kĩmenyano, kĩingĩrĩte ndaci-inĩ, wona wakorwo wĩyo, nĩ ũgũthiũrũrũkia rendi. Wakorwo ndũramenyeka, ũthiũrũrũkie yene, ũkũringwo mamĩtheko, wone njatano matuethĩ. Mũcere-inĩ wamenyeka, we nĩ ũkũhea mũrote, ona kĩirũri gathuku, mwĩkĩre mũkarakinga. Gĩkĩ kĩmenyano, ũyũ, nokĩo kĩngĩguna mũndũ. Gĩkĩ kĩmenyano, ũyũ, nokĩo kĩngĩguna mũndũ. Kĩmenyano, bũrũri wothe. Ndaingĩrire mbucĩra ĩmwe, bahati mbaya ndio ĩyo, ngĩrora mũndũ akĩrĩa nyama ĩkĩhata ngingo, ngĩmũringa ngundi ya njundo, nyama ĩkĩrũka ta rithathi, ĩkĩgwa njangui ĩkĩmĩoya, ngĩigĩrĩra ndira ciane. Gĩkĩ kĩmenyano, ũyũ, nokĩo kĩngĩguna mũndũ. Gĩkĩ kĩmenyano, ũyũ, nokĩo kĩngĩguna mũndũ.
Hello. Hello. We mwega? Halo. Ile kwega. Ndĩrenda kwaria na Florence. Aya, aria nake. Hello. Halo. We mwega? Mwana. Ngwenda kwaria na Florence wa Gĩcii. Thimũ yake ndaigua ta yoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ mũthuri. Haya, nĩoyaga thimũ yaku? Florence we mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Florence we mwena ũrĩkũ? Naikuru pipeline. We pipeline? Nĩkĩ ũraria ta wĩ thĩ na mũthuri nĩ akwanagĩrĩra? Nĩ Naikuru pipeline. We pipeline handũ hetagwo atĩa? Basinia. Ate? Basinia. Nĩũĩ Barnabas? Barnabas. Barnabas nĩ ũhoĩ? We rĩu wĩ handũ hetagwo atĩa we hasa? Nĩ pipeline. Pipeline ha? Senior. Ndĩreka kwa senior. Oh, senior. Wĩkaga atĩa hau senior? No gũikara? Ngurie nĩ ũingĩrire gũkũ kwa Changamkia? Ũingĩrire thaa cigana? Thinacara na kĩndũ hau. Thinacara na kĩndũ. No ndũrĩ waingĩra rĩngĩ? Nĩngĩragia maingĩ. Nĩ ũkoragwo ũkĩgerageria? Kwanyu hasa nĩ kũ mũciĩ mũndũ gwĩtwo Florence? Rongai Naikuru. Kwanyu nĩ Rongai? Itũra rĩrĩkũ hau Rongai? Ndingĩmenya mũno ũguo. Nĩwe mũndũ wa mbere kũigua ndoĩ kwao ta maka Florence? Nĩ Naikuru Rongai. No itũra ndũrĩ ũĩ wega? Nĩ kũndũ twairwo mũgũnda kũu. No ũraiguĩka ta ũraria ta umĩte mwena wa Embu kana Mĩrũ? Aca. Haya, rĩu reke kenjarie na mũthuri rĩu. Sawa. Bajenga. Halo. Kwerwo atĩa? Igũtirĩ na ũrundugu. Niĩ ũyũ nĩ Mũcwe kuma kwa Inoro. Ndakũigua. Rĩu nĩ mũtumia ndĩraria nake ngamũria kwao nĩkuo kanjĩra ndarakũmenya wega ngarigwo atĩrĩ. Kaĩ wagĩrire mũndũ na ndaramenya kwao? Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Kĩhumo kĩarĩ Kĩricũ. Kĩingatwo nĩ kĩracio na kũu. Rĩu magĩũka makĩheo mũgũnda mwena ũgwĩtwo mũgũnda barĩ ya Kenyatta mũgũnda wĩ Rongai. Kũmagaĩirwo. Okay. Rĩu nawe ũgwĩtwo ũ? Ĩna niĩ njĩtagwo John Kamau Njenga. John Kamau Njenga. Na ũkoragwo hau pipeline? Pipeline ya itũra rĩtagwo gwa Senior. Gwa Senior. Rĩu ta rĩu we hau gwa Senior andũ magwĩtaga atĩa? Banjo ithe wa Njenga. Ithe wa Njenga. Rĩu mũtumia wa ithe wa Njenga rĩ kana nyina wa Njenga rĩ ndamwĩta tondũ ena nuthu mirioni thimũ-inĩ hasa thaa ici. Rĩu thaa ici tũraria nawe thimũ-inĩ yake ĩna nuthu mirioni, nĩ kũu anakorwo agĩtangĩka rĩ. No igua Ngai no aragĩũka. Mandokĩte tondũ tũrĩte tũgeretie. Tũgeraga ngĩkie kaingĩ no tũtirĩ twakua ngoro. Haha hageragio nĩ mũndũ ũmwe. We nĩ ũgeragia hihi? Tũhũthagĩra thimũ ĩno ĩmwe. Nĩkĩo ũkũmĩoete? Nĩkĩo ngũmĩoete tondũ no niĩ ngũikĩtie. Nowe ũkũgeretie? Rĩu onakorwo no ũhote kũrora nĩ ũkuona mbia. Aka nĩ kamugaga ga gũkanyakanya. We nĩ ũguo ithe wa Njenga. Asante sana. Ndacokia ngatho inyuĩ mũrathimwo mũno na Inoro rĩtũũre. Amba ũgeithia andũ erĩ kũu Naikuru. Nĩ mũndũ wa mbere kũgeithia rĩ. Nĩ maitũ Egirigiri. Egirigiri? Andũ hetagwo Nagum. Lamu? Nagum. Egirigiri. Nĩguo. Aya na ngĩgeithia aciari a mũtumia wakwa me kũrĩa Rongai. Me Rongai. Kũrĩa kwa IDP. Na nĩ hega mũno. Ngai nĩ erehaga na rĩu nĩ erehe. Nĩ matonu tũgete kwa ihinda. Asante sana. Nĩ wega mũno. Nĩ waigua ũcio nginya rĩ internally displaced
agoka ũguo, na nĩkĩo ndĩrarigwo hake nĩkĩ atarahamenya wega, no rĩu maũndũ nĩ moka. Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau aranjĩra gwa senior nĩ harĩa opposite STEM Hotel near Game Park. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ Kamau ũrĩ kũu mwena wa Naikuru, no ũcio mũndũ ahotana arĩ kũu kwanyu itũũra rĩa gwa senior nĩ ũrarĩmenya, niĩ ndirarĩmenya, na rĩrĩa ndĩrĩũka na kũu nĩ ũrĩnyonia hau ndagĩtarĩ Kamau. Good morning. Ndukana makio nĩ marĩa wanona, ndukana make tondũ tarĩu mwarimũ James Mbũgua rwĩmbo rũrũ rwake araina ũhoro wa thĩna wa ngomongo. Nĩ wega njuge atĩ mũthuri ũrĩa tũkoragwo nake wĩtagwo Dr. Nyamũ Njoka gwa ciumia igĩrĩ, rĩu agaoka mũthenya wa rũciũ tondũ arĩ handũ agũthiaga mathiko ũmũthĩ. Rĩu rũciũ nĩguo tũgakorwo tũkĩruga cia Ũgĩkũyũ. Wona twarĩkia rũciũ nĩ twarĩkia mĩtaratara ya Christmas na mwaka mwerũ. Rĩu kwoguo reke njuge kuma next weekend nĩ tũgakorwo na mũkũrinũ. Ngai ateithia nĩ tũgakorwo na mũkũrinũ wĩtagwo Wandaro, na tũthiĩ na mbere na mataro ma Wandaro. No tũkĩaria rĩu na Wandaro nĩ aranjĩra rĩu mwaka ũyũ arenda we nĩwe ũkuga maũndũ marĩa ũrenda. Kwoguo rĩu ũngĩnyandĩkĩra kũgerera 22989 ũnjĩre maũndũ marĩa ũngĩenda nĩgetha thiĩ na mbere na gũthagathaga. Rĩngĩ ũkenda kũmenya ũhoro wa rĩera, ũhoro wa kĩ, kana maũndũ marĩa ũngĩenda Wandaro akorwo agĩkũhe motaro nĩ mwagũkorwo akĩrũmĩrĩra. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩreciria nĩ tũgũkorwo na karwĩmbo mũkũrinũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga nake the world ĩrĩa rĩu akoretwo na karwĩmbo mũkũrinũ. Nĩonaga maũndũ na njĩra nene mũno. Rĩu nĩwe ndagĩka yothe nĩ agũkorwo agĩgĩũka nĩgetha twanjie kũrunga. No mbere nene rĩ nĩ ndakwĩra ndĩ na mbia, na mbia icio ũraigua nĩ ciringi 100,000 na 100,000 ciho. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Gathogori ndagĩtarĩ Kamau nĩ wanjĩra ũgwetereire ndagĩtarĩ ũcio mũno mũno Dr. Nyamũ. Dr. Nyamũ rũciũ tũrĩ onake ndũkamake. Kwanja rĩu rũciũ ũkorwo ũhoreire ũrĩkie maũndũ, ũthondeke ng'ombe, ũcihe mĩbira gatene nĩgetha ũgakorwo ũkĩigua. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo thĩna wa ngomongo. Andũ manona maũndũ Niendo na gana de na ndirangu musie wango mongo. Mae
nima ndakariganirwo thina akioneire ngomongo mwarimu James Mbogua noyo wari mwarimu wa music kuria Kenyatta University kwoguo wini wake ni waringanaga na wira uria arutaga nikio igua nyimbo nyingi cia mutigaire mwarimu James Mbogua ni nyimbo cia mwanya muno Good Morning haha kiriho ndirenda gukuririkania uhoro mwega muno uhoro wigie Family Bank na Family Bank iho ni undu waku. Family Bank ni makoragwo na kiria gitagwo Family Bank Visa kana Family Bank Mastercard kuonania ati we ndurikuaga mbeca baribari ni urikoragwo na njira ya raithi muno onogo ni riria wathie thukuru na ni urenda gukorwo kiriha bithi no guthie hari bazaar wina kandi ino ukamiswipe ugakorwo kiriha maundu magakorwo ni marahutha muno. Bengi ino ya family ikiri na maundu maingi muno matiganite tondu ungikorwo uri murutani ni irakorwo na njira njega muno na niyo ngombo ciao irakorwo ati nicio cina interest iri rithi muno hari ngombo ciothe. Kwoguo wenda ngombo wi murutani na wi rungu rwa mutaratara wa TSC kana rungu rwa commission ya TSC wina ngombo na njira njega nguririkanie Mdosi Junior account ino kwanja niyo ingenagia muno ati kana karia kanini riu gatikuiga karimu gatikuiga kiria gitagwo na githungu Hippo Bank kana Piggy Bank ati ni urakorwo ati ni kari funjuo muico no waigira mwana waku Mdosi Junior account ya Family Bank ni uramenya riu wi hari aho tondu wa mbere gutire ledger fees gutire marihi ma njoherera na riria urenda gukorwo ati wi thiini wa Family Bank na ni Mdosi Junior account ni urakorwo ukineana kiria gitagwo standing order ni ugukorwo utakurihio marihi ma njoherera. Ngagikwira wina Family Bank maundu ma kuingo ciothe ni marikoragwo magiuka wega. Ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru nayo list ya shopping ina indo itarathira iratu na mafuku ma guthoma na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakuhe gĩtango. Ũrabatarwo gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit. No swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githe ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari. Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Maundu mega muno meho na maundu maya megie Citizen Duka tondu Citizen Duka ni haria we wita Mũkenya urakorwo ukigura indo duka-inĩ ni supermarket-inĩ utakwehera haria uri. Ta imagine uikarite haria uri na ni uramenya raini ringi ni ukora ire nene muno kuria supermarket-inĩ kuria andu tani matenda gutinda magikururia kinyamu kiho ugagikururia gikari kiho githio gikagira ukaninaga ithaa hau uikara haria uri. Haya thi haria ha Citizen Duka download app ya Citizen Duka ni waigira hau riu gura indo riha ukureherwo nginya gwaku nja na ciringi 200 na nduthi gukire njira ekirite uguo na njira nguhe riu maundu ni maracenjia ringi thito iria cietagwo kana supermarket iri koragwo ire mathito tu tukagura mundu ario haria uri na Citizen Duka niyo makwanjitie. Wona warikia ukigura na no uge ukureherwo na wingo tondu ni ngari njehokeku
na nigetha ngari ici ukorwo kioya ya Wigo no guthie hare Play Store kana App Store wa download app yo ya Wigo, hau ni hakorwo hagiuka wega. Riu ni mweri cigana, mweri kenda. Ni kuri mundu urauga musara ni twarihirwo kana tutiarihirwo. Ni twarihirwo na musara twina guo riu. No waku nduroka wega na wi muruti wa wira wa thirikari ikoguo ithie kuri MyMobi nio makoragwo na kiria gitagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Na njira nguhi ungikora ri thiini wa payroll ya thirikari o ya thimu yaku hinya *531# na maundu maku magikorwo makiingira. Na kiuria kiria ndireuria ni atiriri, ubangite atia mwaka-ini uyu? Nduhota gukorwo ni urabanga ati ona kuri kuritu kana kuhana uria kuhana ni ugukorwo ugicera na ni wega by the way ona wahota gukorwo ni urenda guthie kundu ta thi igwitwo China, nigetha wathie kuria bururi-ini wa China umenye niki githia na mbere na umenye magikuririe uguo tukiriha na ringi umenye ni honge gura kindu oro kuu thi yo ya China. Na riu ungikorwo ni urakibanga maundu ta maya ri maundu matakiri maritu uguo tureciria tondu riri kubanga wahota kubanga muthako wage kuingirana. No riri ungibangirwo ni andu aria moi kubanga rugendo biu na aya metagwo View Travel toya namba yao 0703 254 254 ni wega tukiaria ndeto iria iho nyambe nguririkanie ringi uhoro mwega no horo uyu wigie fegi ya family. Ngikuria uhoro wigie fegi ya family, kiuria kiria ingiamba gukuria family niki? Family na itheti andu kuiguithania, family na itheti andu mararuta wira me hamwe, family na itheti kwendana, family ni gutugana. Ona ungigateo ni andu aria angi family ndiguteaga. Na njira nguhi fegi ya family niguo hana. Fegi ya family ni fegi ikoragwo hingo ciothe kimenya ati kindu gia kina bata muno ni Mukenya, na ni undu wa gitumi kiu fegi ya family ona ni kwiraga with you for life. Fegi no ya family ni ndonye ndio mahurire namba kugerera 0703 095000 ni undu wa motungata oro mothe. Na ngumenyithie mwana waku uria rathie riu grade 10 ndugetikiria thina bia farifari tondu fegi ya family ina Visa Student Prepaid Card. Ino ni kadi iria irikoragwo kana iria murutu arithiaga nayo haria kioseki-ini thukuru yao. Wona ekira pini yake agakorwo ni agura kiria arenda, agikwira ndari bia nigetha ucoke ni wekira kadi iria bia no guthie haria hari paybill number 222169 maundu magakorwo me mahuthu muno na fegi ya family. Good morning, nguririkanie uhoro wa mutu wa ngano uria mwega muno tari wi urenda kuria breakfast mahinda-ini maya we ari hindi wokira mutu uyu witagwo Layer Premium. Layer Premium ni mutu wa mbere ngano to ngano na ndanakwira uguo ni hari ngano iria ikoragwo iri ndungu ya kirathi kia iguru, hari ngano ya gatagati na hari fagia. Riu aya maguraga ngano iria ya kirathi kia iguru biu, andu aria moi grade 1. Ngano ino wona yagurwo ni tumaga mutu uyu wa Layer Premium ukona safasi huthu wega muno, idathi riega muno, na ningi ugagikorwo na thambutha cia mwanya muno. Riu agakwira ati thambutha iria mada yayo, mada ni kanyamu karia gathondekaga thambutha gatiatukaga, na ni undu wa gitumi kiu we wi na mukawa ona we uraruga keki gutiri mutu ukirite Layer Premium. Mutu wa Layer Premium ndakwira wega waguo tondu na mwaka ucio urathirire niguo rai the best premium brand, na ningi niguo rai na the best quality hari mitu yothe iria yuikaine. Riu ri ni urathie nduka-ini kugura mutu mutu kugura uriku, gura mutu wa Layer Premium. Thaa imwe na ndagika 49 njetereire karwimbo mukurino nigetha twanjiririe kana turunge tuthie na mbere nake. Ni mundu ukoragwo ari comedian tukorwo tugithoma the other world iria ikoragwo igithie. Tiga komena ninjo ikira umeneire nikeo giakwa ndateire tandungata gwaku kuhe ngoro irio no ndaima ngende ciakwa ta wewe ukimena
wajandagura urumbaru geto machibo nako buronje tiore ditime na mabengo ngemonia yohiro ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa moĩ gũcompose nyĩmbo ta mwarimũ James Mbũgua no wone nĩ maũndũ nĩ makoragwo me mega no reke thiĩ na mbere niĩ na gũkũhe ũhoro mwega na ũhoro ũyũ wĩgiĩ bengi ya family ĩno nĩyo ĩtagwo Family Bank. Family Bank nĩ marakũririkania oro rĩngĩ atĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũrutani wa TSC na nĩ ũrenda check of loan ndũgathiĩ handũ hangĩ tondũ o wa mbere marakũhe mĩeri ũngĩ na ũngĩ 132 months. Ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ũrĩhaga nĩgetha maũndũ maku makorwo nĩ mahũtha. Ũngĩkorwo ũrĩ mũciari, ũngĩkorwo ũrĩ mũrutwo, ũgĩthiĩ supermarket-inĩ ndũgatindage ũgĩthiĩ na mbia baribari tondũ Family Bank mena Family Bank prepaid card na rĩu ĩno nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na namba yao nĩgetha hihi ndigagũtiga itarĩ nao nĩ 0703 095000 0703 095000 na weka ũguo bengi ĩno ya family nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra nawe. Ningĩ no ngũtũme rũhonge-inĩ rwa Family Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe tondũ mena maũndũ ma mwanya mũno. No ũmenye family nĩ mũciĩ, family nĩ andũ mendaine, family nĩ gũtugana, nginya mwana ũrĩa mũnini ndaratigwo nĩ bengi ya family tondũ kwĩna kĩrĩa gĩtagwo Family Bank Mdosi Junior Account. Ta imagine Mdosi Junior Children Account ĩho, ĩno nĩ Piggy Bank kana Hippo Bank. Piggy Bank nĩ karimũ rĩu ũrĩa twakoragwo kauga nĩ ũkũiga ũgacoka ningĩ ũkahĩngĩca gũtirĩ na Family Bank. Good morning kamũira karwĩmbo aingĩrĩte ningĩ rĩu nĩ ũrarĩa breakfast kana wĩna kamũkawa kana wĩna mũkawa mũnene. Maũndũ maya mothe rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa bata mũno nĩ consistency. Atĩ mũndũ woka haku arĩa cabaci aigua nĩ njororo wega, arĩa indathi aigua nĩ rĩega, noguo akaigua hĩndĩ ĩno ĩroka na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu nĩgetha aigua ũguo rĩ hũthĩra mũtu ũrĩa wagĩrĩire mũno. Mũtu ũyũ nĩ mũtu wa Layer Premium na Layer Premium umĩte kũrĩ kambuni njerũ, kambuni njega mũno, kambuni ĩramenya ũrĩa mũtu wethagwo kana ũrĩa ngano yethagwo, na kambuni ĩno ĩtagwo New Palea Millers. Rĩu rĩ New Palea Millers kũgerera brand yao kana kũgerera mũtu wao wa Layer Premium nĩo maratuĩkire mũtu ũguo nĩguo the best premium brand mwaka ũcio ũrathirire. Mũtu wao nĩguo ũrarĩ na quality njega mũno, best quality, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ona nĩ maracokeria ngatho we mũhũthĩri, supplier, distributor nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega. Good morning rĩu cihandĩte wega thaa ĩmwe na ndagĩka 53. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ ndĩna mbia ciaku. Ta rĩu harĩ mũtumia na nĩ wa mũigua ona maratuĩka rĩngĩ mena mũthuri tondũ ona nĩ mũthuri ũkĩoete thimũ atĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno kwa mĩaka mĩingĩ. Mũtumia ũcio ona nĩ waigua umĩte na gũkũ Kericho nĩ ũndũ wa ngahĩha cianakorwo kuo na rĩu nĩ amũkĩra ciringi nuthu mirioni. Onawe no wamũkĩre, oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Ũcio amũkĩra nuthu mirioni na nĩ ndakĩmũtũmĩra harĩ mũthuri njĩrĩgĩte gwĩtĩra 300,000 wa harĩa mwena wa Orokarau. Ndamũtũmĩra 300,000 ndamũtũmĩire ile 285. Anjĩrire nĩ ndereba wa tinga. Rĩu ndionete aranjĩraga atĩ eciragia nĩ 500,000 na njokere haha na nĩ wega njuge ndakwĩra nĩ 500,000 nĩ ũkũrengwo 5%. Ndakwĩra nĩ 300,000 nĩ kũrengwo 5%. Koguo mũthuri ũcio we ũkũmuona wa harĩa mwena wa Orokarau eretagwo ndiraririkana nĩ arahũrĩire tondũ ndakĩmũhũrĩire na thimũ yake. We ciake ciarĩ 300,000, ũyũ ciake ciuma 500,000, iria ngwĩtanĩra nĩ 100,000 na 100,000. Karũmbo kwĩrwo atĩa? Ĩĩ niĩ ndirĩ na ũru mwarimũ. Yes. Rĩu ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo. Na nĩ ndagĩũka. Nĩ woka na ta rĩu wĩ mwarimũ rĩ nĩ harĩ mĩario ĩraririo karwĩmbo mũkũrinũ nĩ Rigathi wa Gachagua na mĩario ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ thukuru nĩ ikwendwo andũ matige kũnyagio ta mai ma therũ. Thukuru kũrĩ andũ makire thukuru kwao, kũrĩ makire Kiambu, angĩ magĩaka Nyĩrĩ, reke maneo mĩeke kuo. Rĩu wona Rigathi ario ũguo kũratuĩka nĩ ũteti. Ndeto ĩno ũramĩona atĩa? Problem ĩrĩa tũkoragwo nayo nene mũno Kenya rĩ
mbere pronunciation oyo the kana mugweto o wothe ungigwetwo ni mundu wanakorwo giti-ini gia siasa ri ambaga kurorwa supportaga mwena uriku ungikorwo usupportaga mwena wa opposition ri yes mundu wa opposition ona arie uru ri no nginya mu support ungikorwo karwa mwena wa thirikari ri ona thirikari yarie uru ri ni kumenyita guoko no nginya umenyite guoko riu tutakorora maundu macio ati no ugire kana no ugire ri ndenda kuhuthira mundu ugwitwo Ndindi Nyoro agithondeka thukuru ugu arathondeka kuria gwake ri ndari na mundu wa North Eastern in mind ara koguo ni ndu wa muikari wa kuu gwake Kiharu niguo Kimani wa Ichung'wa tondu nake ni mwaki wa thukuru muno na guku Kikuyu ri agiaka thukuru icio ri ndari na mundu uri na guku Ikamba-ini in mind yes areciria muikari wa Kikuyu constituency undu ucio kono woyo o uguo turi ati thukuru icio igithondekwo ni aria mathondekete na aria mana korwo meimite nigetha thukuru icio ciakwo ati makoragwo na muikari wa kuu in mind ri riu no tukorwo na basic line we can have it as basic as that tondu ni ndirona gitumi kia mwana ukuorifaite guthie alliance yes na ni waku alliance aimwo mweke alliance nigetha mundu angaumite kuri oke aheo mweke ucio tondu ni national school na hindi yo kurathi uguo ri uyu wi hakuhi na alliance kana uyu ri Kiambu kana uyu ri Central ri ena grade njega gukira uria wagiranio na kuria that is now ucio hau no thina uria munene muno urauma yes noyo waimwo mweke uyu ri niĩ ndi mwarimu wao ndamwirire athome na hinya yes akinyie point 72 ni agathie thukuru wa alliance yes ni akinyia na ni athurite kuo kuria kungiri etwo kuo tondu no wa muthurire then twagithuraga thukuru ciake in fact ri hari mundu umwe wanyandikira njira atiriri hindi no arutani marari kurutwo kana maroyo ni TSC ri watho uri ukoragwo guo na gutwika ti mwandike na ringi hi ni ugwetagwo ri ugaga locals first yes it is locals first tari ungikorwo we umite itura ri we ni we kwandikwo ku mbere no ri wona gwakinya ni kuoyanwo secondary ri watho ucio kehera magirire marore hau wega gwakinya hau ati ni secondary ni gwatwika ni tribal mundu kuoyo hau no kwandikwo ri locals first mami na baba tondu ni makire thukuru witagwo Kagonye ni ndi muthiu ku Harambe makiria maithatha turi yes na turi tuhi ni ithui twainagira Mwai Kibaki mari ageni agitio magoka magaka thukuru iyo mami wona mbeca cia hothwo ri nio mathiaga kuu kwirutira makuwa mahiga na ciondo baba nao magathie magatura kuu Mujengo na tikurihwo marihagwo ugakoraga nio makite thukuru iyo ri it is only very unfair angikorwo mundu wa hau Kagonye ni akuorifaite yes ni athurite thukuru iyo na ni arakinyitie marks cia gwitwo kuu yes angikorwo no age gwitwo kuu etwo thukuru itari ya gikiro kiu nina nini gukira uguo na athomaga nigetha agetwo thukuru yo na ni wathurite ri then it beats logic tugithuraga thukuru ciaki ako wakinyia marks na uqualify bado ndugwitwo kuu athuri na we ona ndurenda guthicio cina kunene urenda yakwa nyitareke guhe example President Dr. William Ruto ndaiguire akiuga atiriri we mwenyewe na no nyende mundu unginjira ndaugire uguo agirwo kugirwo ni raithi uko president ndaugire augire atiriri we agithoma ari standard 7 tondu marikagia 7 ugathie form 1 nginya 4 ugacoka ugathie 5 and 6 niendaga gugathie thukuru etagwo Kapsabet Boys na mundu wari mbere yake ni anyitite point 36 agithie Kapsabet Boys miaka yari hau ni tuge ta iri mbere uguo riu nake agithoma na hinya muno athi Kapsabet Boys not anyitire point 33 kwoguo point 33 ri itigia mutwarire Kapsabet Boys cia mutwarire wa Reng High School no athi wa Reng ni athomire pio arikia form 4 agithie Kapsabet iri endaga na njira ngwe president we ni oi ati anyita point 36 ni aguthi Kapsabet Boys umuthi ndi na mwana uramenyaga anginyita 71 kana 72 kana na 70 ni aguthie Kenya High riu umuthi etitwo thukuru i mahuti-ini Tharaka Nithi na ndathurire thukuru iyo
na iria athurire ni araqualifyte guthie kuo hau niho riu turoranirwo na system ino ni wega muno riu ni cihanda tha igiri ni tuguthie na mbere na karwimbo muno makiria nginya the world of comedy na maundu mangi karwimbo mukurino ni mwarimu ni mundu muthomu na tukiri haha nake tha igiri ni handa by the way riu ithaa ritigothira itagwitire 100,000 ta riu korwo hihi wahota ngai aguteithio guo ringi korwo ni we guciamukira wahota gukora nginya maundu ni mahutha muno magutwara mwana uria urathie form 1 kana uria urathie grade 10 ni hari muciari urigite kunjira korwo no amukire ici angirira ciana ciake igiri mwaka mugima macio mangi matigwo makirehe star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Good morning thaigire na ndagika imwe Inoro mogene motare Inoro Roshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ ũkaĩte nĩ kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makirongoreria makanitha na gĩko gĩca ikuhĩ nĩ kanitha-inĩ wa Jesus Ministry mwena wa Kĩbingo Kirinyaga ya gatagati kũrĩa kũratuirwo na indo cia mũigana wa makĩria ma ciringi 40,000 iraiywo. Na mutungatiri Anthony Mugendi augite mito iraingirire thutha wa kurenga mabati kuria maraire mashini cia kanitha. Maugite giki tikio giko kia mbere kia muhirigo uyu makienda maofitha a borithi matafanagie miriugo makiria mathaini ma utuku. Itobe na police post turiganitie nayo ma ne marute wira uria wagiriire ni tondu gutingi twikate kanitha uriyo na ruthingo rwa kanitha runyitanite na rwa borithi na kanitha gukeio so thirikani ndiramuria na gitio ingirira igatagati ni twethe aria mararuta uarifu uyu na Ngai ni guteka wa kumurathima na kumwika wega. Na tũrĩ kũu mwena wa Kirinyaga nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Karuku mwena wa Mwea na matũra marĩa marigicĩirie nĩ matũgĩrĩtie ũthii wa na mbere ũrĩa wonekete kuma rĩrĩa kĩganda gĩa gũthĩa kagoto kĩarehirwo mwena ũcio. Maugite thina wa maĩ uria mari naguo riu ni unyihite. Na muikarigite wa kiganda giki Patrick Kuria Njiro augite ni tabarira irongoreirie kwarahura mikarire ya muingi. Johnson Muriithi ni aratariria. Thini wa kiganda giki twina andu 75 marutaira guko tuteithiti tondu ni twathinaga ni mai twatitinda tukirwara taivondi Karuku giko ni giathirire ungiona mundu wina giko ni ura wiguya na mai kuma riu pareo ni karitura ria Karuku mwena wa makutano mamwe ya magitarĩrio mateithikite na kiganda gia kuthia kagoto gia parea kuma riria gia kororo gigiuka mwena uyu na muthenya wira ni kurari na igongona ria kuruguria mashini njeru nigetha ikorwo ikigaciria kiganda giki tora muikarire wa kiganda giki Patrick Kuria Njiro aratariria mashini cia kuo mbere na ira iko riu ni very different tondu akoneta primary haria matiga mekagirirwo before wiga mundu hau akarugama hau akuringaringa mahiga nigetha maikoroke. Today ni mashini yo enyewe irerote igacenjia igario kaiga inene muno ikegarura ikariringa na mwena uyu ungi igakoru hau atirendeka mundu. Koguo we are just using technology in terms of the sizes. No computer kumira icenjie kuma size 30 to 28 nigetha irute 1420. Njiro ni ugite miako mingi ria koretwo ikigwa bururi-ini ni gukorete kuvuthira material ciagireire. Nwagire kugia na expert in mining whereby ihiga ria uraruta ihiga riega ritena teri ritena muthanga ritena maram ihiga itheru tari rurona ri twina rio ni ihiga riega muno ihiga riumu tondu na ndo quality ndina ndo anema na kuna le mandikito thiini wa kiganda giki ne makinyanirie ikirire ciagireire muikarire gitwa buri ya biashara thiini wa town ya Nguruvani wa Anthony Muceke ni ugite kiganda giki ni gikoretwo giteithitie buri na njira ria yagireire na nige guteithia ukuria wa itura riri na Kirinyaga kwa jumla na Eastern Province tondu kira shagira kirugwitwo andu a Murang'a na Kirinyaga na Nyeri na all contractors on arme Nairobi ne maragira the product goko to magojito Festus Mohoro Jenga tondu materials tuneithia na njira nene muno turamba kweheria mashini no turari nayo ya mbere nigetha tuhote kuruta material ira cikugota tukuhota sustain
ma contractors na muikari itorere akaruku na matura marabari giciri ni mugite kuma kiganda giki gya kororo giuka thiine wa itura riri na kira gikarire makiria eka 60 ni mugite mateithikite na njira nene o bamwe na gukoro makithera. Mimi natoka Kisumu County na mimi ni makanika ya Karasa. Iko digital sim mkono itakuwa soft. Kuna vipi kutoroka sasa. Ndutaru mai tumoyagirwo haha. Aturetagira na ngari agatuigira haria. Kana ndiramu cia kuinya kana ithano gwikirirwo mai hau. Tariu ni agerega guturehera mitu ya thiguku nake ni monete wira. Horo wa kuhuna na nda woi. Kagwe kindu kinene teno woi izo ikaria karuku woi. Ni ndiro ndingikwira nie tiga ngwiriria atiriri. Muthuri ucio Ngai aramurathi. Kiriboti Nuru FM kuma thiini wa kiganda giki mwena wa karuku makutano ma Mwea. Njitagwo Johnson Mureithie. Na family moitura-ini ria Ainaptich kaunti ya Uasin Gishu irathingata kihoto thutha wa umwe wao uria urari murigitani gutharikirwo na kuragwo ni ekinae muciini gwake. Kuringana na Valentine Rotich, muthuriwe Richard Rotich uria urarutaga wira thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral mwena wa Eldoret, anatharikirwo thutha wa gukinya mucii gwake. Richard akoretwo amenyithio kuri na ekinae maragagia family yake. Salome Murugi ni aratariria. Kuringana na Valentine Rotich, uria ni mutumia wa mutigaire Richard Rotich, arauga ati muthuriwe ahurirwo rithathi thutha wake gwikinyia muciini gwake riria amenyithirio kuri na ekinae aria makorirwo makiagagia family yake muthenya wa Jumatano utuku. Hakuna vile tungepiga nduru, watu ambao wametushikia bunduki, panga na marungu tungepigaje nduru? Walikuwa wametuambia pia mkijaribu tu kupiga nduru tutawakatakata. Mzee akatoka tu akaenda kwa neighbor hapa nyuma, akachungulia kwa shamba hakuona mtu, akatoka akisema nimeona pikipiki kwa gate, acha nikimbie. Akaenda hivyo ndiye alienda kwa gate. Sasa sijui kenye ilifanyika huko, mzee alikuwa amesimama tu, within 2 minutes unasikia bunduki ikapigwa. Sasa mimi nataka tu watu wafanye juu chini kushika hao watu wenye waliua mzee tupate haki yetu. Nyina ucio wa ciana 6 arauga ati riu muturire wao ni ukugaruruka kumana na kuragwo kwa muthuriwe uria arauga niwe marehokeire. Abunge Phyllis Barto, Joseph Makilapu na Musa Sirma onao no mathiete na mbere kuhinyiriria wikio ngono kwa ekinae acio niguo family iyo ihote kuona kihoto. Ni vizuri kabla ya mpango yoyote kufanyika ya kumlasa Richard, lazima wakora washikwe, wawekwe korokoroni, they serve the justice. Nataka niombe Amin, Director of DCI, pamoja na IG, pamoja na wachesusu wote ya serikali, mujitokezee kikamilifu, mufuatilie hii maneno ya mauaji ya huyu daktari. So tunataka hatua kikamilifu. Hakuna mazishi mpaka tupate hii watu. DCI, whether you are asleep or what, we shall wait for you. Even if we wait until God comes. Kamanda wa borithi wa kaunti ya Uasin Gishu Benjamin Mwanthi augite ati borithi ni marathie na mbere gwethana na ekinae acio. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njitagwo Salome Murugi. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 3 rucini wanyitanira na nie Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ile nile iga, inene ya koine, ile amore gire.
rũrũ-inĩ nĩ heze ndung'uru ĩtagwo Ihiga, na ngũmenyithie wega atĩ rĩu ndĩna mbia ciaku na nĩ ciringi, tũraria ũhoro wa ciringi 100,000 cia mbere na ingĩ cia kerĩ. Rĩu haha ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩamũkĩra 100 ũguo na he mwana mũrathumbũrana gĩthukuru, maũndũ nĩ magĩra. Ũngĩamũkĩra 100,000 maũndũ no moke wega, na ti rita rĩmwe nĩ maita merĩ. Nĩ waigua harĩ mũtumia wahota na ciringi 500,000 aumĩte oro kũrĩa arĩa ADP, ona kũrĩa maheirwo ndarakũmenya wega, no Ngai nĩoka na Ngai amũrathima, na rĩko Ngai no agũkĩre. Oya thimũ yaku hihinye *236*2#, *236*2#, rwĩmbo rwĩtagwo Ihiga. Ikarwĩmbo Ihiga rĩrĩ rĩthiaga atĩa, tondũ wega nĩ wa kanitha na ndiĩ ndarĩmenya wega. Ihiga rĩrĩ rĩekĩte ũguo nĩ kũregwo rĩaregetwo nĩ aki othe, all the builders. Gũtirĩ mũndũ wendaga kũhũthĩra ihiga rĩu, mainjinia, maforeman, nginya andũ a moko. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, hena nĩ tuge nĩ Kware, rĩu harĩ handũ haumaga ihiga rĩa mũthemba ũcio, rĩratuĩka ti rĩega. Ihiga rĩrĩ rĩatuĩkaga ti rĩega ũkĩrĩrora, no nĩ rĩacokire rĩgĩtuĩka the cornerstone. Ihiga rĩrĩa rĩigagwo kona-inĩ ũmenye nĩrĩo rĩoya kabirũ, hĩndĩ ciothe rĩathiĩ kona ũkamenya nĩrĩo rĩoya kabirũ gagũikũrũka na gagũkĩra. Nĩrĩo rĩigagĩrĩrwo rĩrĩ rũrigi rwa rebo rũrĩigĩrĩrwo hau. Yes. Kabirũ nĩgetha gacuhe mwena ũrĩa wanja ihiga rĩtikainame kaigagĩrĩrwo hau nĩguo. So rĩoyaga rebo ya thĩiniĩ na rĩkoya kabirũ nĩ ũndũ wa gũikũrũka. Ihiga rĩngĩkorwo rĩkuĩte kaũndũ kana rĩtaikarĩte na shape njega rĩtiĩkĩragwo kona-inĩ, rĩkĩragwo gũkũ gĩtagatĩ nĩgetha rĩnyitĩrĩrwo nĩ maya mangĩ, ona nĩrĩkũimbio na mũthanga. Na nĩrĩgũkĩimbio na mũthanga, kona-inĩ hatimbagio na mũthanga. Ihiga rĩrĩ nĩ rĩatũrĩte rĩregetwo mũno, rĩu rĩgĩcoka rĩgĩtuĩka nĩrĩo rĩgatuĩka ihiga rĩa kona, the cornerstone. Hau nĩho rĩokire rĩkĩigĩrĩrwo na rĩkĩbiti na rĩgĩtuĩka rĩa gũkĩnyitĩra nyũmba ĩrĩkũ, nyũmba ĩyo. Ũguo rĩu nĩguo maandĩko makorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩrĩa tuona hatakĩrĩ gĩa tũhũ ti gĩa tũhũ ũguo maitho-inĩ ma Ngai. Maitho-inĩ ma Ngai no akĩgarũre na gĩtuĩke kĩrĩkorwo kĩrĩ kĩndũ kĩnene gũkĩra ũguo ithuĩ tũreciria. Nĩguo hau nĩho ũhoro ũcio wothe waumire na Jesũ. Rĩu karwĩmbo reke tũke ũteti wa bũrũri. No ũteti ũroka nĩ tuge maũndũ marĩa ma bata. Nĩ tuonaga rĩngĩ hihi nginya handũ ha ateti gũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa ma bata nĩ tũmonaga mũno nginya kanitha-inĩ. Na niĩ hakwa ndĩta mũcwe nĩ ndĩũragia, makanitha mangĩ ndĩrona manene korwo nĩ thibitarĩ yakwo kana natharĩ kana college ĩno ya mbeũ njĩthĩ andũ aya no meheherere caitani makĩria. Mũndũ aruta wĩra na rĩngĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. It makes a lot of sense. Tatwire kũringana na ũrĩa we tondũ wĩ mũkũrinũ, na no twaragia na mũkũrinũ ũngĩ wĩtagwo Wandaro, nĩ tũkaria nake Jumamothi ĩno eroka. Raini ĩha ya economy na kanitha, na ngĩkwĩra ũguo harĩ mũndũ ũmwe wĩ iganda nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na ndiũ kana nĩ wamuonete, nĩ mũhĩndĩ na ugire nĩ mũhunjia, no akiuga nĩ harĩ handũ tũrakĩria raini. Kĩrĩa twĩkaga maandĩko kana dini kana gĩkristiano na politics nĩ ikoragwo ciohainwo mũno kuma o hĩndĩ ya tene, kuma Bibilia-inĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ mabataraga mũthamaki makonsultaga Ngai, na hĩndĩ ĩyo yakoragwo ĩrĩ one man show ya mũndũ ũgwĩtwo Samueli, niwe wathire akĩamũra mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Ũguo nĩ ũhoro waumire gĩkanitha-inĩ ũkĩingĩra gĩ politics. Mũngĩreka mũkuo mũno mũrĩ kanitha mwage gũthondeka mũhaka wa politics no mũkore kanitha ĩkĩrĩo nĩ politics. Na no politicians matiĩtĩkagĩra kũrĩo nĩ kanitha, they will go to church then macoke maume mathiĩ politics ciao, no kanitha no mwĩkore mũkuĩtwo mũno. Rĩu reke tũke gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, mũcwe tũmathĩna tũmwe tũkoragwo natuo tũmwe nĩ politically made. Hĩndĩ ĩrĩa wonaga gũgĩthio empowerment let's take
programu yo ya empowerment ili andu mathia makaheo thiguku na makaheo na makaheo mboco makaheo mucere makaheo tuindo tatu gugu niguo tuge ni macemania tuge turari haha na mundu gwitwo Senator wa Nyeri Senator murata wakwa muno na muthuri ohetwo gitio muno Nyeri witagwo wa matinga yes aratwiraga hindi iria mundu akunengerwo kamurigo kauri ni gako gakinyitio 2,000 ona reke karugamire o 2,000 na nituguthie ugakora giikaro kimwe kina andu 5,000 2,000 times 500 ni bia cia milioni 10 milioni 10 yes tent icio gwikira na Saudi na na maundu maria mothe mathiete na mbere ri yes tabo maheo milioni ingi 10 nginya mobilization iyo tondu we ni joy ni uyu horo wa matent na nyamu icio give it another 10 million yes icio ni milioni 20 empowerment imwe ugithikiriria aria aria maragia kou hindi ya empowerment icio tondu ateti mari kuori uiguaga atiriri mugitikira ri primary ri haria ri no twende guthondekerwo kirathi kimwe aria mekuo the locals aria mari kou mokite nigetha mamukire indo icio ri uigua makiuga primary ri haria ri no twende mututhondekere kirathi kimwe ukaigua ngeuga atiriri thibitari ri ari ino ri haha nona ha muigete mwena uyu ngiri hena thibitari ri hau wi kono muone kwagiriire ri mutuongerere nyumba imwe ri no tugie na maternity imwe hau ya atimia ndathikiriria tumathina turia twaheanwo hau mwarimu mucio ri ngaigua tutikinyitie milioni 10 tumathina turia andu acio locals mari natuo ngaigua tutikinyitie milioni 10 ngeyuria atiriri what would have been the priority milioni ici twendi ihuthikire ri ni kwamba kuya milioni 10 mucuvu tumathina turi ai tuthire permanently miaka na miaka kana ni kwamba kurehera andu aya thiguku so ukona atiriri it is only misplaced priorities yes ni priorities itaigitwo wega kuhe andu thiguku ni wega muno yes ono mahe nginya thiguku nene fiu na andu acio mathinjirwo na meke atia na ti programu cicio turafinga no na ningiri reke kugwa thio ri tugakoragwo ni twacovu thina umwe permanent reke tuge atiriri tukiaria ma empowering people in fact wa mbere tiko ona ndio kana hari handu Jesu augite angomuonia gutega ndi Jesu ugite uguo handu ha kumuhetha makire muoni uri agutega tondu riri reke atongoria itu matigage guthie itura fulani magacoka magatiga thina o uria uma ku tondu ati andu ni matigwo marite that is my own opinion akorwo andu acio mena gathina ri tari unyonaga president agicera kundu ri ni aceraga kundu no kaigua ni atiga aheana kindu fulani ku mugutura muonaga ona wane ni aitu kuma OMCA na MP na uri reke macera itura riu ni undu wa empowerment ri gugatigwo na hari project imwe irionekaga maugage atiriri hindi ria twariaga thiguku guku ri ni twainukire na mucere na tukiinuka naki no nayo project ino niyo yokite kulaunchwo muthenya ucio na yari thondeke already eti ati ni uria tuonaga ati faregi ukakurengwo hau andu magoka hau na magathi na kigoke ugukarengwo kaundu gacoka riu uhoro ucio gathirira hau project irari kuo ongoing kani MP kani governor kanu handu hothe hari thiagwo empowerment na no tuciende muno na ciuke kwa igiri na cio ri ni igatiga itura riu ri rina one project ya tuika complete tuliugaga tukamitaga empowerment tondu ruo ngiuria kuria gwathirwo empowerment ya mbere ri andu acio niki mangionania ni nini wanaonyesha na reke juge atiriri tukiaria ndeto hari ri gwĩcia nginya priorities itu oguo roiga nginya twita bururi ri ni hari handu itaraingirana na ndio ni twetaga nyamu yo in business studies ati wina indo ithatu tondu dia thomire business ihinda-inĩ nĩ wĩna indo ithatu urenda gwĩka nĩ urenda gwaka kĩharo na nĩ urenda gwaka bara na nĩ urenda gwaka ndemu indo ici ithatu ri kĩharo gĩa gũthakĩrwo mũbira na thoko na ndemu ũkĩaria marĩ
kuringana raini nigetha maundu merehe we haya hari kiharo gya guthakirwo mubira hari thoko ya gwenderio indo na hari indo icio itire ho tondu rurie na hari kindu gigwitwo riri demu iria ngikuria indo wika rwimbo ri riu take tuga niiri niki kigiko kina mbemwe hatari kiuria nie mbere ingiamba nyake demu andu aya nyambe ndimahe maĩ mambĩrĩrie kũrĩma mboga na kinaki igĩkũra ngorwo ngĩthondeka thoko iria ciakũra igũka kwenderio wona meka biacara ciao rĩu makĩhũra biacara na niĩ nĩ kĩharo kĩa mũbira ndĩramakĩra tondũ rĩu nĩ ahũnu nĩ makũhota gũthaka ũgwakĩra andũ kĩharo kĩa mũbira mathakage mahũtie ona nĩ ũrĩ onaga mũndũ kũu it's just misplaced priorities na tariu example njega ri town imwe iraĩ na mbia muno tigaita ndĩrona ta gũthira ri nĩ Mwea tondu Mwea nĩ koretwo na maĩ na maĩ mau menjirwo nĩ andũ arĩa matigarire hĩndĩ ya mau wona maracoka Mwai Kĩbakĩ ri twĩ kũrĩa Nyĩrĩ hĩndĩ ĩmwe showground akiuga maĩ maya ti maiganu nĩ gũkwenda gwakwo damu na ũkĩdesignwo Thiba Dam ĩrĩa ya Thiba harĩa hakuhĩ na thukuru ĩtagwo Kabare Girls hau ũguo yakwo ri riu maĩ nĩ maiganaga magũkũria mũcere nĩ muongerereku na njĩra nene muno kũrĩa Mwea o tiga rĩu ningĩ thirikari ĩrauga ũrehwo ngĩ mũingĩ muno ũyũ ũrĩ oroho nĩ wanyita atiriri nuna tundu tutu iguaga twakũrehe indo atĩ ũkaigua nĩ kũrarehwo kĩndũ anga gĩtarĩ igoti ithe tutirarĩ na kesi ya na gũkũ atĩ cukari ũgĩũka tureragwo atiriri ha ni Nyakera cukari uria gwatuikaga ati uimportwo ri ati warehagwo ukarehwo kuria Mumias no ni wakurehwo kuma nja wa bururi ugatwarwo ku Mumias ugathie ukaripackage ringi tukunia-ini twa Mumias magacoka magacina mahuti kuu ati muonage gugitoga mwiciragie ni cukari urathio ni cukari urarugwo ugacoka ukaumio ri gukendia ati ni wa guku. If the same scenario happens to Mwea mucere uke utuike ni woka waingira ku Mwea ucio twendagirio ri picuri tukwenderio goro na mucere wa Mwea utigwo o ku thito icio niguo makwendaniria mucere ni uraiguire rugano ndirakuhe harwa Mai ma Ndutura kundu Mai ma Ndutura mari na goro utagurikaga ni ngaraguire yari kuona thine uria wari ku gugicoka gukigia handu jeshi makiura magitiga kambi ciao matiga kambi ciao Aisiraeli magithie kuria makiambiriria kuoya mitwire yari mihinyu ya jeshi na makioya fedha na dhahabu magicoka guka kwendaniria o wenyewe kwa wenyewe ati kibaba kia mutu uria muhinyu kiaumaga shekeri imwe that can be the same scenario mucere ungitikirio uingire Mwea magiendanagiria mucere ku mucere ungiuma ciringi 3 wa ku Mwea na njira tondu marendaniria o wenyewe kwina mucere ungiukire wina raithi na cost of production iri iguru muno ugakora mucere uri uroka wina raithi gukira mucere uri Mwea. So what happens in such a scenario ri leke tuge fertilizer ri irauma igwite biu irauma 3,000 niguo kuri mari ki muthenya ri nigetha andu matinde mugunda ri o mundu mwe ni ciringi 400 niguo ugatindia andu eri mugunda ni ciringi 800 mucere ucio kure wambiririe kurirwo na kugetha na kuhura na gupackage cost of production ya kilo imwe ya mucere ri yuke kindu ciringi 150 mucere uri bururi ungi naguo ri andu acio fertilizer kwao ri matiendagirio ni kuheo maheagwo ni thirikari mena riba ya kuigana na kwanja riba yao ti andu ni matinga na mari na weeding yao murimire wao wa mucere ria ri mari uria o makirimaga na kuhura ri tuge kuri na machine ire ku cia thirikari bio twaraga ka mucere gaku kahura mucere ucio unginyita thabari uingire guku Kenya utari regulated tutoi turabatara mucere uigana atia tondu riu thina wona twirwo uroka tani 10 ri andu aya no njuhiga iria makwambiriria kurehe mucere marehe nginya tuike excess tareke nguhi horo wa mucere tondu ni ndioi makiria mucere uyu uri watuikirio kurehwo 500,000 metric tons
Uguo nĩ kuga tũngĩkorwo tũrĩ andũ milioni 50 Kenya rĩ, o mũndũ nginya ũrĩa ũtarĩaga mũcere rĩ, nĩ mũtarĩre kilo 10 cia mũcere na hĩndĩ ĩyo mũcere ũcio ti atĩ nĩ ũkarehwo nĩ mũingĩru na wakinyaga mũico 31 December wĩ Kenya. Mũcere ũrĩa ũroka rĩ, kũringana na mũndũ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno mũcere rĩ, bũrũri wothe mũcere ũthiaga mĩaka 5 na ũthiaga ũtindĩkĩtwo. Rĩu mũcere ũngĩtuĩka nĩ twagetha ta rĩu gũkũ nĩ twagetha rĩ, ugatindĩka ũrĩa wĩ harĩa mbere. Rĩu ũrĩa wakinyia mĩaka 5 nĩguo ũrathiĩ kuma thito. Rĩu kũratuĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ bũrũri ũrĩa wao rĩu ndũngĩrĩo tondũ nĩ wakĩria mĩaka 5 ĩ. Ndiuka nĩ wanyita nĩ watindĩkwo nĩ ũyũ ũngĩ ũragethwo. Watindĩkwo rĩu no nginya ume nĩguo ũyũ ũraumĩra gũkũ. Rĩu ona woka kumĩra gũkũ mwarimũ mũcũheri, mũcere wa Mwea naguo rĩ, ũyũ ũngĩthiĩ by any chance ũingĩre kũrĩa Mwea ũkorwo cost of production kũrĩa ĩrĩthi na gũkũ cost of production ĩrĩ igũrũ rĩ, mũikari wa Mwea atigwo haithĩ ndatigwo na mũcere. Ona mũndũ ũyũ ũrandĩka kana mũndũ ũyũ ũraruta wĩra Mwea na nĩ mawĩra tũretha na andũ aya othe mararuta wĩra Mwea rĩ, ndiũka nĩwona harĩa matigwo na baigĩrĩta nĩ ũgeka ũguo empirically. Nĩ ũkuona mĩcere rĩu tondũ nĩ mĩingĩ mũno mathito-inĩ gũkũ matuka-inĩ ĩwe raumire na nja. Mũcere ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩo nĩ mbũca. Ũcio wa kuma ĩyo ya kuma na nja ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrĩo nĩ mbũca. Na ti mbũca cia Kenya cina kĩnyiria. Tũkĩaria ma no ciende kũrĩa mũcere wa nanja no itingĩũrũma na nĩ ũkarora mũcere ũyũ yothe ĩkoragwo ĩrĩ so fine na ndĩngĩrĩo nĩ mbũca. Mũcere wa Mwea ũngĩũthĩa tondũ rĩu ũrĩa wĩtagwo pande nĩ ũrĩa ũtarĩ mũthĩe ndũngĩnina mĩeri 3 tonete wĩna tũgunyũ tondũ rĩu ndũrĩ ndawa. No ũrĩa rĩ ũrauga nĩ chemical ĩhana atĩa ũngĩkorwo wĩkĩrĩtwo. Ĩno ĩraingata mbũca ciothe mĩaka ĩyo na mũndũ wothe ũĩ nĩ oĩ ndũrĩagwo. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, ona tũngĩkĩenda gũgĩkũria bũrũri rĩ, na githĩ ti Mũkenya ũyũ ũrarĩma mũcere arekereria rĩme tũgũre guo. Na in fact ona nĩguo njuga gũtuĩke mũndũ wothe ũrenda kũrĩa mũcere, yani mũndũ wothe ũrenda kũrĩa mũcere arĩe wa Kenya kana ngoro ti ũguo aikare atakũrĩa. Nĩ tũkũrĩma nginya rũgongo-inĩ. It is true. Mũcere anga gũtirĩ kũndũ tangĩkũra tondũ rĩu ndĩrarorire andũ a Mũrang'a haha harĩa hetagwo Gakonya ĩ. They have borrowed a lot from Mwea. Na rĩu Mwea agĩa mũcere mwega mũno mũthaka mũno na nĩ Mũrang'a. Harĩa ũguo ũgĩthiĩ na njĩra ũthiĩ ũtige njĩra ya gũthiĩ Sagana wambate na ya Mũkũrũ ĩ. Hau hakĩrĩ na ranch nene mũno ya mũcere na tene hatirakũraga. No rĩu kũringana na demand rĩ magagĩkũria mangiunwo moko. Hau hagũcoka ũrĩa hararĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩkũraga. In fact reke njuge taũni ya Mwea nĩyo taũni ĩrĩa ingiuga ĩrakũraga na hinya mũno nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa kĩndũ kĩna thoko mũcere. Rĩu mũcere rĩ, the problem we have andũ arĩa tũngĩ expect makorwo makĩaria rĩ, na anga nĩkĩo tũndũ tũtũ twa impeachment tũkaga nĩgetha tũriganĩrwo nĩ maũndũ ma bata tũkorwo tũkĩina 1 term na 2 term. Niĩ rĩu hakiri ciakwa nĩguo my mind is wired towards there. Nĩgetha akorwo nĩ ũhoro wa thukuru rĩ, the former deputy president athiĩ kwaria kerwo nĩ ũndũ arĩ wa 1 term. Wathiĩ kũmũsupport ũhoro wa thukuru kerwo ũramũsupport tondũ ũrĩ wa 1 term. Akorwo nĩ tohoro to wa mũcere handũ hatũthi tũkarĩrĩrie policies cia mũcere na kĩna ũrĩa ũgũkũrio na ũrĩa andũ acio mangĩtuĩka mangĩheo subsidies rĩ, tũgakorwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũreciria ũhoro wa 1 term na 2 term. Reke ngũhe karũgano kanini. Andũ mekire ũguo bũrũri ũmwe njera ĩmwe president akiuga marekererio. No mũnene wa njera ndendaga maume njera tondũ nĩ mamũrĩmagĩra gwake. So rĩu ekire ũguo akĩra president we ũgwĩka ũguo we nĩwe ũkũhuha biringi nĩgetha maigua biringi ĩyo rĩ maume mainũke. Rĩu nake mũnene wa njera tondũ ndendaga mainũke rĩ athire akĩmanengera mũndũ irebe. Nĩ ũkũririkana marebe marĩa marĩ matene twatuagĩra kahũa irebe rĩa ibati yakorire rĩa kona nĩ ndĩrarĩona. Mathire makĩharũkio marebe macio mũtwe na mũndũ akĩneo rũthanju. O mũndũ akĩrwo irebe rĩrĩ mũtwe wa mwenzako rĩ ũikare ũkĩhũraga hau ta ndarama. Ũhũre ndarama irebe rĩa mwenzako rĩu andũ makanyitithanie rĩ mũndũ ahũrage irebe rĩa ũrĩa ũngĩ ũyũ akahũra irebe rĩa ũyũ ũyũ akahũra irebe rĩa ũyũ. Nake mũnene wa njera agĩthiĩ akĩra president rĩu huha biringi andũ maume.
tondu ngwiraga andu aya matiendaga kuma njera ukaga gwitikia president akihuga biringi matiaiguire tondu mari na marebe mitwe na marebe ni mahuragwo nie mwarimu ndirona ta twikiritwo marebe ma 1 term na 2 term mutwe nigetha maundu maya mange mothe biringi ya githomo ikihuhwo na guku tugikio kamutego-ini ithuĩ tũrĩ ona marebe mutwe 1 term 2 term 1 term 2 term tukihuirwo biringi ya gukurwo ukombo-ini ati maundu mangitwarwo bunge mathie mariririo policies cia bata ciigita riu kuri ndagitari cia gomire kuri oire ferere mutwe no turahura marebe 1 term 2 term 1 term 2 term biringi ikihuhwo mwena uyu ungi ya kuri mucere urauma na nja uke na ni uguthukia mucere witu guku ithuĩ no marebe turahura 1 term 2 term 1 term ithuothe tukarorio hau tutingiuma njera iyo riu tareke nguhe horo wa githomo tondu haha ni ndona ta uracoka miaka yari ho na haria kabere 80s ri thukuru imwe cia iria ciekaga wega muno kigeranio kia form 4 ri imwe yari Bishop Gatimo Gadu Girls na Gadu ni atongoragia muno kuria gwitu Nyeri ona thukuru igwetwo tumutumu ni itongoretie Kenya na tumutumu they were the most coveted schools haya thukuru iyo hindi yo yatongoragia ri ndioyaga murutwo wa kuma kundu kungi o tiga Nyeri tondu cietagwo provincial schools niyo yaga ndwa nini muno kuma nja no majority maumaga Nyeri andu acio niguo waigua kuria mathira gugitwo mathira ya githomo mathira ma githomo tondu mathira niguo twikaga ni raruta a certain percentage ya twikaga ni ta 20% ya andu aria othe marathi university riu ri niguo gikinyire handu gugithigithanio gugitwika thukuru icio ri ituo imwe national na iria ingi ikiheo percentage ingi iria cietagwo regional hau niho twaiyirwo maiyo na tutiamenyire turi tandu Mount Kenya na kuri andu mamenyaga uria mareka mwarimu nona cukuru ta icio Kapsabet ni ciakinyitie ikiro no ni ciahithirwo itigatwike national kuri by the way kuri nyingi muno ni moi they knew what they were doing cukuru nyingi muno ciari mweno cio kona neno thukuru ni nene in terms of size na facilities na population no ndiatwirwo national hindi iyo iracokaga guka gutuo national riu hakui ici cia kuota ya keri ni moyo uri andu acio ni moyo uri mareka tareke ngwire ni ukona thukuru igwitwo Njiri ni yatongoragia Kenya Njiri na Njiri yo yaga andu a Murang'a theri igacoka koerera nini muno o central no nduoyagwo taumite central hindi yo niguo twakoragwo twi mbere no igwa Njiri ni anatongoria Kenya in fact ona mwaka uria ndekire KCSE to ndekire 1993 Njiri ya namba 5 you see now thiini wa bururi wa Kenya no kamenya acio ni andu a kou matwika namba icio 5 ikahota Mang'u na iria ingi tondu Mang'u ni national yoerera na kou no ino yo ya andu a Murang'a ungirora thukuru ta Nyahururu hairi ndiuka na ithe ndurukurikana hindi ya igwikaga biu Nyahururu hai yakiri iguru muno miaka iyo riu ya 90 kuma 1993 guko guginyo na gukuri withu tugiuka kurikia miaka ya 2000 ona na ku bereri na ginya mbere yo ono ngithie kundu ta Kirinyaga ri thukuru cia kwao iria ciari kuo ta Kirugu ya boys Kirugu ya girls hari ngitagwo Karoti cia koragwo ikioya andu akou na ire iguru oguo niguo riu rigathia rauga atiriri kuota ni icokio reke cukuru icokio kuota iyo yari kuo kana no goti iyo and no yuke ka 20% kaume na kuuria nja mundu tari ndirenda ta initiate riri mwarimu initiate a discussion between nie ndikarwimbo na my daughter kana my son uria nderire atiriri ndirenda he 0.70 nicio igakorwo ikioya na thukuru etagwo Nyeri High niguo kana nicio igakorwo ikioya na cukuru etagwo Nakuru High or any other school ta Njiri riu ndirenda unjire atiriri ndirenda kumutariria kiria giatuma agie 70 points na thurite Njiri na danetwo ku how do I explain to my son ngumutariria ati ndimwire riu nduguthie Mang'u na nikuo wathurire na ni ukinyitie marks icio acoke aigue kuri mundu ungi uraumire Agaku na ndanakinyia marks icio na oya position yake iyo we aturaga eriragiria iria iratumaga uria twiragwo mundu aikie maguru kirai agithoma mwana ucio ngicoka umuiguithia atia no ni kuringana uria ndirona ri na ndirari nake ri
undu uyu ndunekwo hatari ni intentional tondu I have 2 girls in mind kana yani ingekuonia ni waya umwe arari na 71 gwa 72 mwana ucio ngimwira niki kiratuma yani ni kwatangithie ni thukuru ri kwatangithie ucuri wiria angienda first choice iyo ni wagiriire guthie the first choice riu aratumirwe ngiitagwo Marungu ndio kana iretwo Marungu na guku Tharaka-Nithi ni athurite alichagua huko riu tiga toguo muiretu ungi urae na 66 o thukuru iyo ri Kenya High na ari STEM nao si ungicoka uiguithie mwana ucio riu atia utamwambia nini kana wegira sister yake kana brother yake athome niki na tatu atiriri ona ni athie secondary motivation yake ya guthoma na ni ona thigithigi ri agomana nayo ri reke tuge uhoro ucio ni habangitwo kuma haraihu mwarimu uyu ni mubango hindi ria waiguire thukuru imwe ati itiatuagwo national tondu tutiamenyire ati thukuru imwe itiatuagwo national hau noho maundu mamambiriirie kubangirwo tondu ndukanjire ati hindi ria aciari aitu makaga thukuru icio tondu nio magiakite ri hindi ria maheanaga migunda tondu no makiheanite migunda guku ndukanjire maheanaga mari na mwana uri na kou in mind maroraga ciana ciao makaheana migunda iyo ndukanjire aroraga ciana ciari North Eastern ati igoka guthomera na hau uragweta horo wa kuheana ri reke ndige kuga ati ni mundu waheana no migunda ikiiguo ri ni ukarengwo gakuota ungigakuota na nikia hinya tondu riu nwamenya no nginya hakona thukuru no nginya kugie thukuru andu aria mari haria tumutumu na Nyeri ri korwo gutire thukuru ya tumutumu magina kamugunda kanene true it is very true no riu twikite ati mwana ndagathomera tumutumu ri ndeto ĩyo nĩ ndeto anyway nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruga maũndũ gwacibu mwarimu rĩ gwacibu matũgĩthiĩ kuoya kĩbandĩ kũngĩakorirwo na harambĩ cibu ambaga gũkũnengera kandi ya harambĩ ya thukuru ũkamba ũkamũtigĩra akorwo nĩ ciringi 100 kana 200 and true to it mbeca icio nĩ igakinya mwaka-inĩ kayo maregaga kwĩima ũguo ithuĩ tweimaga nĩkĩ ona harĩ mũndũ njĩrire atĩrĩrĩ andu aria mathiaga mathukuru tari ungithie thukuru ta Pangani wahota gukona andu ngari bathi imarute North Eastern ya thukuru marehetwo ni county iyo moka guku na by the way ni kiundu gikwenda gwicirio muno hari mundu ungi tondu ni ndiranyimukira SMS nyingi wanjira atiriri ni guthio thukuru imwe ici nene cia Kiambu kuringana na uria kuroyanirwo kwirwo o kabira ina andu aigana ina ciana cigana riu nigetha ndeto yumbuke na niyo na korwo ni njui wa thori no thie igoti-ini njuge ni ndirenda thukuru top ithatu cia iritu thukuru igwitwo Alliance Girls Kenya High na thukuru igwitwo Mary Hill na ngigwitwo Moi Girls Eldoret negerwo in terms ya mundu ina mundu ni kabira iriku Joke Joyce ya mwana hari Mang'u Alliance High na Renana na thukuru ingi nayo igwo riu twanjie discussion iyo riu discussion yambiririe hau tondu mundu gwitwo Matiang'i ri owe augire kindu kiria kirabatarania ni merit and choice hindi ri okire okoro mundu wothe ni akinyitie 400 no kinya ngithie thukuru yake namba 1 iria we ethurire hindi yo tondu ai na muiretu kwari mwaka wa 2016 ri thukuru iria riri moirwa iretu 8 Kenya High tondu nio mathurite na ni makinyitie na othe gutire utanyitire A- guthi na iguru riu ngicoka uge ati ni kwarehwo method ingi cia kuhinyaniriria na tutirarega ni marehwo no akorwo first choice mwana wa kou ni akinyitie marks icio ri ni ambe owe cio ni gwega muno ni tuko tugicokereria na karwimbo toguo ndakumenyithia akoragwo ari mukurino ni mukurino muthomu mukurino wari murutani na riu ari thaa 2:40 tukwamba guikiria hanini na Fidelis Wang'ang'ano wa gutumenyithia maria arathi na mbere na gutuhaririria kuma hau ni tuguthie na mbere na ndereti na karwimbo no ririkane ndereti ino iguthie nginya thaa 4 riu iguru ri oguo ri hena ciringi
100 thutha wa mohoro ma thaa 3 na 100 thaa 4 yatigaria ndagika 5 ma ungiamukira 100 ta riu ringi we wina mwana na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Na mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra na njĩra njithĩranu wona cihanda thaa 3 nĩ atĩ aciari a grade ya 10 gũkaya gũcerithĩrio gwa gũcabithio kwa mabuku. Minister wa gĩthomo gũtanywo kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE ihinda-inĩ o rĩothe. Na nĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ ũteti wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Nyandarua. Icio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, ni wega muno ari thaa 3 na ndagika 41. Ni wega nyambe ngikuririkanie maundu na ihenya maundu maria mangikorwo magiguteithia na maundu mega. Ta riu ni kuri mundu urauga mwaka uyu ni aguthie kuria thi tagwo China. Na ngumenyithie mweri wa kana kwina kigomano kinene muno kia mburi ni kuria bururi-ini wa South Africa. Uthi uthome uhoro wa ndomba kuri mundu kwenda guthie kuo, ni kuri mundu wenda guthie Zanzibar, Qatar kana kuria kungi. Maundu maya mothe ndukebangire rugendo tondu kuri andu aria moi kubanga na meitaga View Travel. Namba yao ni 0703254254 0703254254. Ningi ni wega nguririkanie uhoro wa My Mobi we wandikitwo ni thirikari. Kwina My Mobi Civil Servant Emergency Loan ni ngombo haha oya thimu yaku *531# warumĩrĩra mĩtaratara maundu maku ni maguka wega. Ngari rĩu rĩ ni urenda gũtwara mwana thukuru, ni kuri maundu urenda kuhingia ingira Wingo. Thiini wa ngari ya Wingo wetia Wingo ndereba ni muthurime wega uguthi thiini wa Play Store kana App Store na maundu makorwo makihinga na ndugatindie ugithie nduka-ini. Ni wega nguhi uhoro uri uriho urugutinda ugithie nduka-ini supermarket ukore kwina raini nene maya no utigane namo tondu kwina Citizen Duka. Citizen Duka uraikara thi ukagura kiria urenda ukariha ukareherwo nginya gwaku mucii home delivery wi Nairobi na ciringi 200 ni nduthi. Riu ri thie thiini wa app ya Citizen Duka na maundu maku ni magukorwo magiuka wega. Ni wega riu ninge nguririkanie uhoro wa mutu wahota gukorwo ona ndurite breakfast kana ni urebanga mutu ngano riria yakurio tondu migunda ndanathie miingi muno ya ngano ni ukoraga ngano iria ikuo ni ngano ni imwe no wona yarikia kugethwo ni cokaga ikaigwo na grade. Ni kuri grade 1 wino niyo ngano iria njega biu na mundu angirima ngano wega yukaga kindu 70%. Ni kuri grade 2 na ni kuri nwenge ya fagia. Riu ri andu metagwo Lea Premium matioyaga ngano ro uguo mamba magethere grade 1. Grade 1 wigoke kahuhu wega thambio wega tondu kiganda kiao ni githeru gitagwo New Palea Millers. Koguo riria watu akuria kindu, riria watu akuria savasi, riria watu akuria ngano, riria watu akuria kindu ta idathi kana ona we wina mukawa idathi riria ungithondeka wariiga icio-ini mundu akarionaga ni sama mutheri riumite hari mutu uyu wa Lea Premium. Riu nie ndiragutuma supermarket-ini nduka-ini haria hothe watu akugura mutu tigirira wagura mutu wa Lea Premium kuma New Palea Millers. Good morning. Riu no turathie na mbere na karwimbo mukurino na karwimbo reke riu tumurike ndeto eno yoteti. Ngwiciria ni twakinyire handu
tukiremwo ni gucagura kana tukiaga bata wa kumenya no muteti mwega hari muteti wari wa kurio thaya hindi imwe etagwo Mwai Kibaki na Mwai Kibaki ndangiakwihereire kindu nake ri haya hari mundu wetagwo riri Micuki wa kuria Kangima ndangiakwihereire kindu Martha Karua riria ri mbunge ri gutire ndigecia ni hari mundu wa gicugu ngiuga ni aria kindu giake no uyu ni mundu ngituma uthoni waku wa bururi no menye ni warugamirirwo wega. It is very true. Riu urona matatu guthie na kutondo ni takiraga Babwe riu na nige kugamba gutiri kurathuka ni hindi guguthuka wega riu haria twerekeire tondu riu ni riri you see ni twageire uteti wa punishment ithuĩ nĩ twatuĩkire wĩra witũ rĩ nĩ kũherithia mũteti rĩu ithuĩ tũrĩ aiki a kura rĩu nyambe ndetere ateti gwatuĩkire atĩrĩrĩ mũteti na mũndũ ũrĩa arasapoti rĩ ũcio tũrĩambaga tũkamumia nja na tũkamũte kũrĩ andũ marutĩte wĩra mwega mũno sorry to say Kanini Kega arĩ na bara nyingĩ mũno kũrĩa athondekeire andũ akĩeni tondũ niĩ ndathiĩte kuo. Kanini Kega kĩrĩa gĩatũmire gũthurwo rĩ no kĩama hatirĩ kĩndũ kĩngĩ na Kanini Kega aingĩ andũ marĩ na ngumo mũno tondũ maherithagio nĩ tondũ nĩ ma-support Raila. Wona tugakorwo tũreka politics cia punishment ũyũ tũtikamũthura ũyũ tondũ ara-support ng'ania. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũtagathurwo na nĩ arutĩire andũ wega simply tondũ nĩ arauga nĩ wa 2 term. Ni kuri mundu ukauma na 2 term ni kuri mundu ungi utagathurwo kundu kungi tondu arauga 1 term tondu agakorwo agipanishwo ti tondu ndarutite wira na ti tondu ti mundu mwega ni mwega piu na ni arutire andu wira no we ura support Ruto na Ruto niwe president we tutigaguthura ni we ura support mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na ithui turi Ruto tutigaguthura. Yes, tukaga kurora riri mundu kuringana na wira uria arutite twambe turiganirwo ni na kuria iguru twambe tweherie riu uhoro nginya wa ciama tota riu ni koni ni njuragio mundu ugwitwo governor na mundu ugwitwo the senator kuri umwe utangithuragwo na kiama kono hote gucenjia gatiba ndinyiki ingiuga governor ndagathuragwo na kiama athuragwo ari independent governor all the marugame mari independent Kenya niki twaina kesi ya Sakaja ha yes agithi ko impeachwo kiama giacemanirie gikihitukia ari moru ari mwega ni wa kiama gitu ndakorio ni mundu andu a Nairobi ni mehereirwo ni thina uria mari naguo ni hindi ururite ithi hindi kururite ikorwo governor no akoragwo atari wa kiama nigetha tutikana thure governor kuringana na kumupanishi na tutikana muthure kuringana na kiama tuthure mundu turi na meciria ati mundu ucio atua ko impeachwo ara impeachwo ni tondu wa mehia make no riri kejoke hau ha impeachment tondu ni twagirirwo ni kuharia muno mubunge ni augire atiriri ni mahetukirie watho wa impeachment wa hari handu hatuikaga no arikorwo MP etwo wa mbere ni gwatuikire ndangirikorwo atakinyetia nga miaka iri ndirecia ni miaka iri agicoka gwituikaga ninge nga ndangirikorwo gutigaire mwaka umwe githurano gikwo nwanyita mugicoka ningi nigetha cira ucio ni ugucirwo ihinda ni tuge wa mbere ndangikirikorwo atakinyetie miaka iri nuona acoke riu cira wa mbekwo cira ucio ngatuika ni wathi kuria na no kinyo ngikorwo ni wakinyia threshold hori na sigi ni canga cigana one na njira nguhiri in fact agaona ni hari kaundu mekirire signature kaundu yani ndangiehereka ni hinya governor haorauga ku impeachwo ri gwiciria hari handu twagwire kigeranio muno tariwa hari governor wa haria Meru agona ndaninite mieri 3 ina actually after swearing in ya kiriari ya my MCA makere mabilirie motion ya impeachment. I think it was the first or the second motion ma discuss ile bunge nigetha ma impeach governor. The best thing that would happen to us governor ni makorwo matari ciama nigetha agithie ko impeachwo ri mutikaugage ni arathire against anga kiama kiriko mutikaugage anga ni arathire against you no na ni hau ha impeachment ndegane nawe ni hakwenda hakorwo na line nene muno undu atangi impeacheka
tondu nao gavana manyitirwo haria horu ni MCA na makinyitwo nginya ni ma deputy mao nona deputy governor angienda gutuika governor urakibatara guikia MCA muhuko ucoke ume na thiri cigana ona cia ciringi cigana ona irarirwo uru hau magiriire impeachment riu yo guo rauga tugithondeka ri ithondekwo governor athia gathi na deputy wake tugeka githurano weru na kana gukorwo na system wingi atagukorwo akinyitwo haria horu ni ma MCA ati we ni agukorwo akitwarithia bururi atagwitigira ku impeachwo ni mendagirio guoya muno ni ma MCA no riu haha niho ndirauga utongoria ri ta Central Gwisia ni tukwenda mundu utarenda mundu utatuhete kindu na ithwe mundu tutaratindanira ati ni kindu kiu giatuma ni arathi kwirihiria twikaga atiriri mwarimu yes policies citwo nacio rimwe ri no ituhitagiria tondu ti well written ti nyandike wega yes tukauga wira wa mundu uyu ri yes tari MP ri angiaga gu perform ri tungiuga niki atana perform niki ataneka MP anga ni atanaria bunge angiaga kwaria bunge angikorwo ndanaria bunge na ndanatwariririo go ni maundu maitu bunge ucio ndana perform tungimwika atia hatire tondu ndangirikorwo no twagire gukamuthura hindi iyo yes tungikorwo na mundu gwitwo governor ri ithe tutiandikiirwo mawira make angiaga kumaruta ri ni ati atungika no impeachwo reke gukorwo na policy atiriri MP waingira a must the bare minimum akorwo wira waku ni gwa kabara no nginya wake not less than kilomita ici governor nawe iri mwana wa development waingira no nginya uthondeke not less than 5 ECD centers must ko ni nyandikio guo watho niguo rauga governor waingira no nginya uthondeke ECD centers either ku renovate kana gwika atia no nginya uthondeke cigana 5 thibitari health center no nginya ucenjie health center 2 no nginya ucenjie dispensary 2 ituike health centers na no nginya uke na project imwe njeru irabatarania ku county iyo itari yekwo ni mundu ungi no ore tutwaraga this is tugithie kurorerwo ikarorwo guo ati governor this time round before swearing in take your project from there utunengere project imwe county iyo itari yekwo ni mundu ungi wari kuo mbere ucoke woe ECD 5 iria ugukorwo ugiaka either weru kana iria ire kuo ri uguci improve na no nginya wakorwo tekite oguo ukirikia ugathitangwo ta mungumania tondu mbeca icio ri ugakorwo twarite ku MP nawe wira waku niki na ni guteithiriria kuma kuria national by the way wira wa MP tigana ithu tutawuwiri MP onagirirwo ni gukorwo akirihwo mucara munini muno ni lawmaker yes yani ucio ni wa guthondeka mawatho iyo niyo primary wira wake uria twamuthurire basically ni guikara nyumba ya iciriro yes agathondeka watho wa guciraga watho mwega wa guturamata tondu tariu nginya CDF tiga tumagwetaga muno ri wendire Syrian ona ni akoragwo ari handu hanene CDF ni tiga nao matingitikira ukiehera matingiehera no MP the primary role ni lawmaking yes na ni ukuigwa MP akirugama akauga atiriri ithuĩ rĩu harĩa tũkinyĩte ona kwenda kwendio ni kwendio ni twetekere ni twetekirite wethie imwendie no amenya mundu ucio na ndakenda kumenya ciendio bia cigana kana ciateithia au na mundu ucio ni muthure ni muingi ndiuka ni uranyita hau hindi ria tukegathura kuma hau uguo mwarimu uguo ati policy ire maratathi-ini na ciandikitwo a must you may a must tondu tariu ri yes ungiurio governor uyu tondu ni athurirwo ri tiga tundu turia twari kuo ri ni kaundu kariku keru geke tiga recurring expenditures iria ikoragwo kucia kuriha mishara na kiri ni uru muno mundu agicokia mbeca cia development icokagio treasury ati tondu gutinagia na development ku na niguo andu marirwo ni mathina na guku
mundu agakoragwo andikirwo you will have to pick 5 projects. Yes. Na itigakorwo ti manifesto ya kiameo ihi ucio ni wira wa governor na ti governor ng'ania wandikitwo guo. A governor must do 1 2 3 tiga to maundu tu twiragwo ati ndwiri tuhitagia ni kuya maundu broadly ti governor ni aguthondeka ngatubara wira wa governor ni guthondeka ECD centers wira wa governor ni we wina irrigation na farming wira wa governor nga ni we wina ki twambe twehere hau tuke maundu mari in pen and paper. Governor aigira within 5 years must ni agwikira tubara twa kuingira na kuguo ni agwikira kilomita 20 rami must iateti aitu tungikona riri no ndu wa kuga ni agirirwo ni kurorwo utheru yongo ni urarugama president iri reke tumenye we wiu tari ni tuge de Dr. William Ruto de na kina ni cia bilioni ciganona de na ingi urihite igoti riganona nigetha itwarane na utongoria to ni ciagiriire itwarane riu ngikorwo wina bilioni imwe ri na kwarorwo igoti rira wanariha ni ngiri igana ri tuiganaine nawe ni harona kai ni hakuoneka atiriri we ndwagiriire tugakweheria. It is true. We wananyitithanio na kaundu ukarorwo wega inigetha tondu ngwiciria tungithi na system ira twinayo ri mundu uria wina mbia no ria muru piu ri no ria nginya kuhota kurumana wega piu ri no we uri thuragwo. That is and very unfortunate ni undu ona tutangienda na ni Kenya ni Kenya ni bururi mwega muno tiga no mwena wa politics. Everything else is so complete, so much in place. Kenya tundu tuothe tukoragwo tubangiirwo ni Ngai tukaiganira tugakomanira tugoka wega kwaja guku gikuyu-ini tumaundu tuothe rora riera ritu rora mbura rora tu ciana citu rora uria tunyitanagira hindi iria kwagia gathina rora uria tunyitaga andu aitu. But come to politics woi by the way uguo roiga mundu tangimenya ri ira ni ndironaga CNN ndirona bururi witagwo Greenland ndirakwira kuria kurona nagio ri utangikiona mundu tondu bururi wa America ni urenda gicigirira kiu nigetha tondu meri ni igeraga hau muno na ni urauga ona kugura no ugure kana woe kia hinya imaga gukienderio warora tunyumba in fact bururi ucio wa Greenland ona tita bururi magiuka utago ku maigwe ati mundu ni aikaraga kundu ona no age kwihumbira ari torori kana ringi ona ni kuraga kana ni kundu yani kuhana uri ni akumaka muno ati mbura yuraga ya marurume na ndungi panic uri ofara ugithie na ngari na hindi ukuri na heni kuri na ngwa na marurume inwi ni kuri bururi utangia kanyumba ya ngorofa igirito ni uguthie kari angiriwa tondu monagira riwa marionagira ikihitukira na guku gitengera rikahituka oguo stage ta ngari ndungia kanyumba ya ngorofa igirito ni uguthie kandu riwa ungiambatia makiria ma ngorofa igiri kiruru giguthie bururi mugima tondu riwa riri at parallel na inyuguo kuri kundu mbura yambiriria kura muhinge mawira mothe tondu riu ikirikia kura ni gucino riu mutingiuma nginya nyumba guku Kenya gutire mbura ngigiria tuthie na mbere na mawira maitu gutire riu aringiara rigiria ati tuthie na mbere na wira witu gutire ruhuo rukagarukagiria tuthie na mbere na wira witu. But come to politics cioka mawira mothe riu mambe marugame riu twambe tuthie demonstration twambe tuhurane riu na tia gasi na tuikanirie mahiga na gutire gitumi kingi Kenya kirigia tuma mu Kenya oe higa aikie gutire gitumi kingi kirigia tuma tia gasi ihingurirwo kuria cigagwo cikio except politics. Gutire kindu kingi kirikia rugamia Kenya muthenya utari wa thiguku tiga politics. It is only guciria ngakau nako Ngai anga ni agiturekereiria kiuga atiriri gaka na inywe huranaga inako by the way kindu kingi ona bare ria twana rua ya juragano ni uteti. It is all about politics. Kuria kungi ni oiguaga gukiruo ni undu wa religion ukaigua ni mararua ni undu wa clan wa economy ukaigua ni mararua ni economy. In fact kuri kundu nginya maitaga iria fara na gukarehe migomo minene muno matinga makaigwo fara ni undu wa economy. Kenya gutire muthenya umwe
turi tuokira rucini tukaga kuhingura mawira ni undu wa kindu kingi tiga politics guti kindu kingi giria tuhethi guku itari yaho no politics everything else ona mbura ni yure ngari Thika Road no iguthie ona ni riare ngari Thika Road no irithie ciana no irithie mathukuru ona kungiura ya marurume ciana itiri ciatira thukuru ni undu but come to politics mu politician umwe arugame etie mugomo auge rucio kwina mass action mwiharirie uitekangi wa thakame mwiharirie thukuru hingo mwiharirie mawira mahingo tia gasi irutwo ginya handu harakinyite ibaru ikauma ni undu wa politics ti bara external internal politics ni wega no tuguthie na mbere na karwimbo mukurino no riu ni hindi cihanda thaa 3 na iri kwihanda thaa 3 ni kuga Fidelis Wang'ang'a niwe uyu uratuthomera mohoro ni wega riu ukiuge kari kaundu ringi Ngai angiguteithia nako nawe witeithie na njira yaku uhoro wa ma ni ati ithaa riri kana Fidelis yakirikia guthoma mohoro ni ciringi 100,000 ndue thimu yaku uge Ngai ndeithie na 100,000 kuringana na uria maundu makihana *236*2# wona waingira hau maundu maku mahota kwagira *236*2#. Inoro Oroshine. Aciari a grade 10 gukaya gucerithirio kwa gucabithio kwa mabuku. Minister wa githomo gutanyo kurekereria maumirira ma kigeranio gia KCSE ihinda-ini riothe na ni tukumurika ciĩgiĩ ũteti wa kiama kia DCP kaunti-ini ya Nyandarua. Senior schools will therefore have an extra classroom left by the fact that we'll only have 3 classes at this level. These classrooms are expected to provide extra space, enabling us to avoid overcrowding. Mundeithie munyongerere thigari cia kugitira ruriri rutikarinwo ni mundu uyu. Kie maciraga na ruto maramwiriria atiriri. We ndukamakio ni andu a Nyandarua, no mbeca mendaga na mboco na mucere. Tuharirie mbeca cia kuigana ni tukarehe iti. Matimuwe wega. Kuma rĩrĩa manyitanie na Raila, he maundu matarathie wega tondu kiama gitu ni kiingirite musuko na ni turahoya muno president athondeke kiama giake kia UDA na ithuĩ tuhote guikara na gitu kia ODM. Karuku giko ni giathirire ungiona mundu wina giko ni ura wiguya na mai tuteithĩtie tondu ni twathĩnaga ni mai twatinda tukirwara ta igondi aturetagira na ngari agatuigira haria. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Maumirĩra ma kĩgeranio gĩa kĩbũrũri gĩa kĩrathi gĩa Form 4 KCSE kĩa mwaka mũthiru mararekererio ũmũthĩ na arutwo 996 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩkĩ nĩo megũkorwo makĩamũkĩra maumirĩra maya. Kanjo ya igeranio bũrũri-inĩ neki yugĩte yarĩkirie kũmaka kĩgeranio gĩkĩ Dithemba ya mwaka ũcio ũrathirire. Maya magĩthiĩ na mbere na mo meharĩrĩria ma arutwo a grade ya 10 kũingĩra thukuru-inĩ cia senior kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kiumia tũroka no marathiĩ na mbere. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Maumirĩra ma kĩgeranio kĩa mũthia wa mathomo ma thekondarĩ nĩkĩo KCSE ma mwaka mũthiru rungu rwa mũtaratara mũkũrũ wa gĩthomo wa 844 matanyĩtwo kũrekererio ũmũthĩ. Nĩ mĩhang'o ĩraroka gũtabanio nĩ minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa arutwo matanyihĩire 996 na arĩa maikarĩire kĩgeranio kĩu mekwamũkĩra maumĩrĩra macio. Senior schools will therefore have an extra classroom left by the fact that we'll only have 3 classes at this level. These classrooms are expected to provide extra space, enabling us to avoid overcrowding. Na maya maroka rĩrĩ namo mahinda mathiĩte na mbere na gũtirũka megiĩ meharĩria ma thukuru cia thekondarĩ kwamũkĩra arutwo a grade ya 10 rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Ĩndĩ ona thengia ya mahinda gũkundera kũrĩ ona aciari ciana ciao itarĩ irona mĩeke ya kũingĩra mathukuru maya aya marĩ nĩ amwe a aciari kuma kaunti-inĩ ya Makueni. Mtoto wangu nimemfanyia request mara 2.
hiyo approval haijafanyika, request na kwa system inasema pending kutoka last year mpaka saa hii, na huyu mwanafunzi anahitajika report shule tarehe 12 na siku zimeisha, umebakia siku moja. Barua ya shule sijapata, shule yenyewe sijapata. Huyu mwanafunzi anahitajika school fees, huyu mwanafunzi anahitajika atayarishwe na muda hakuna. Maugete ona thengia ya kuhoya mweke ni thirikari wa gwikia mahoya weru, mahoya macio matigana kwamukirwa. Juzi jana nilikuwa na around 10 cases. Mtoto msichana ameitwa kwa shule ya wavulana kule Wajia. Mtoto wa kijana ameitwa kwa shule ya wasichana kule Narok Day School. Tafadhali, all these issues are placement of children in grade 10. Ona amwe arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ magĩthingata arutani arĩa mathomeire mamwe ma mathomo marĩa megũthomwo nĩ arutwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mathiĩ na mbere na gũikia mahoya megiĩ mĩeke ya mawĩra. Kama kuna yale ya metal work, woodwork, masonary na mengineyo, tungependa kutoa maombi kule nje kwamba ikiwa kuna walimu ambao wamepitia mafunzo na wakafuzu katika hizo nyanja, tunawaalika ili waweze kuleta maombi yao. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na momema meharĩrĩria marutwo kũingĩra grade 10 thukuru-inĩ cia senior marathiĩ marĩkĩrĩire, arutwo aya magĩtanywo thukuru kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ ona makaya ma gũcerithĩrio gwa gũcabithio kwa mabuku kũrũmĩrĩra thia harĩ kũhĩtũkia mabuku marĩa marendekana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ kĩrathi kĩa mbere gũkinya ngathĩ ĩno ya senior rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Ici nacio tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa. Arĩa arutwo arĩa marĩkĩte kĩgeranio kĩa junior secondary KJSEA merĩgĩrĩirwo kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary kuma Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Aciari mathiĩte na mbere na kũgweta ũritũ wa mũrigo ũcio, arĩ hamwe na ũritũ wa kũgũra indo cia ciana cia mahũthĩro mathukuru-inĩ macio na bithi ĩrĩa merĩgĩrĩirwo kũrĩha. Arutwo aya magĩtũngana na mũtaratara ũngĩ mwerũ ũrĩa matũnganire naguo grade-inĩ ya 6. Mwana wakwethetwo thukuru Murang'a nĩ arabatara kũgũrĩrwo indo cia cukuru, nĩ arabatara matiresi, mathandũkũ na mĩrengeti, na rĩu uniform ĩyo arakĩendwo school fees. Na niĩ wĩra ũrĩa ndutaga cibarũa cia kũhũra nguo harĩa cionekera. Rĩu ũkorwo ndĩna ũhoti ũcio wa kũmũteithia. Kuuma macio rĩ, no tũgĩrĩkĩte tondũ rĩu ũrakora list yendio stationery ingĩ mũno. Kaguo nĩtio mabuku 22 my 4. Rĩu nĩtio rim paper igĩrĩ, nĩtio kĩ. Na rĩrĩa aciari marathiĩ na mbere na kũgũra mabuku marĩa merĩgĩrĩirwo kũhũthĩra, endia mabuku marenda acabithia a mabuku maya gũkorwo mamarekereirie mbere ya marutĩte ndũmĩrĩri ya gũkorwo matuka-inĩ ma mabuku nĩgetha kũhũthĩria aciari mũrigo na mathukuru makĩmetha matuka-inĩ matiganĩte. Nĩ kawaida o kĩambĩrĩria kĩa mwaka rĩ mabuku magaga gwĩciria nĩ ũndũ wa overload ya printing, ũrarũkĩra mũno ya print. Rĩu gwĩciria scheduling ĩyo ya wĩra rĩ kora rĩngĩ kiura yakinyĩrwo na tũngĩmahana mebangage tene. Arutwo aya magũtũngana na mĩtaratara ĩtatũ ya gĩthomo, arĩ hamwe na gĩthomo kĩa maũndũ ma moko na science ya mathako, social science na STEM. Anyitĩte sector-inĩ ya gĩthomo makĩnyita mbaru mũtaratara ũyũ. Njuge mũtaratara wa CBE nĩ mũtaratara mwega mũno. Andũ arĩa marakoretwo na nganja naguo ngũciria nĩ marona ũrĩa thirikari yabangĩte gũkagĩa na mĩeke 3. Tũtirauga no gĩthomo tu, arĩa matagwĩka STEM nĩ magũthiĩ mwena ũngĩ, na ngũciria aciari arĩa mararĩ na nganja na CBE nĩ marona maũndũ nĩ marathiĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotũginota na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgũkĩrĩ ũteti rĩu na njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria atongoria kĩama-inĩ kĩu makĩgĩa na mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtigĩte kĩama kĩu gĩatũkanĩte. Nĩ ndeto ĩtũmĩte arũmĩrĩria kĩama gĩkĩ mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru kwĩyumĩria makĩmenereria njatũkano ĩno makiuga nĩ kĩeha kĩama gĩkĩ gwatũkana mĩeri mĩnini tu thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria Raila Odinga. Rĩu marakĩrota atongoria thirikari-inĩ arĩa maugĩte maingĩrĩire kĩama na gũkorwo makĩerekera arĩa mataranyita mbaru thirikari. Marakĩenda kũgĩa na gĩikaro kĩa ajumbe a kĩama nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩno. Maranĩirie na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Mwatũka kĩama-inĩ kĩa ODM ũthiĩte na mbere na kwararama, atongoria amwe makĩnyita mbaru thirikari, gũkũ na wangĩ makiuga no nginya kĩama gĩkĩ kĩrũgamie na gĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte. Na sisi kama chama cha ODM
ODM tumekuwa na mkataba katika ile broad based government. Kila pande ya Kenya ikuwe katika ndani ya maendeleo. Sisi tuko pamoja katika hiyo safari. Hatujatuma mtu yeyote kama chama cha ODM kuzungumza na mtu mwingine. Kuna watu hapa wanafikiria hatujui kwamba walikuwa kule Kilgoris kwa mkutano na Ruto. Alafu wamekuja hapa wanaanza kutuambia ati sasa wanataka mazungumzo rasmi ati ya ODM na UDA ati tugawane viti. Viti gani unagawana ba? Nende tweria itigite arumiriri a kiama giki matukaneirwo makiuga njatũkano iria iri kiama-ini giki ya gukiharagania. Heno ndwa utarathirio wega kuma riria president uria wigite-ini kuma riria manyitanie na Raila. He maundu matarathie wega tondu kiama gitu ni kingirite musuko na ni turahoya muno president aikare kiama athondeke kiama giake kia UDA na ithwe tuhote guikarana gitu kia ODM nigetha tugacamania wega irebe-ini. Maugite kuma gikuo kia uria wari mutongoria wa kiama kiu Raila Odinga mwaka muhituku atongoria amwe ni megwateire kiama kiu haria makoretwo makihurira ndebe thirikari na kwenda guthingiriria arunao manyite thirikari baru kia hinya makienda kiama kiu gutiga kuingirirwo ni atongoria a kuma ciama ingi mekuo mena mwendo na mari amwe no ria wa thirikari-ini magitindikiririe kiingire thirikari-ini no kiama kio Kenya kingirorwo wega ithuĩ tungiuga kirugamie gigika. Mongereire na kuga ni kieha kinene kuona njatũkano igithie na mbere na kwehiriria kiama-ini giki o riri uria wari mutongoria wa kio Raila Odinga akoretwo agikirwirira kwa ihinda ria miaka 20 gutari kwagia njatũkano. Atongoria aria turatigirwo ni baba tondu baba aratindikire kiama kiu miaka 20 na tutitwo na kina thina. Atongoria matigirwo ni baba Sifuna Wanga na aria angi ona brother ya Raila mathondeke kiama kiu kirugamie. Baba arwiriire kiama giki miaka makiria ma 20 na nie no nyende kurugama na murugamo wa mutumia wa Raila. Araugire ati Raila koe muoyo tha ici undu uria ngienda munene muno ni andu macokanirire marie na rwario rumwe nigetha kiama gitu kia ODM kitikagie na njatĩkano. Gukire uguo moriti atongoria a kiama kiu guikara thi na kuiguana andu ha gutura macokanagiria king'ang'a-ini na gutiga arumiriri a kiama kiu matekumenya kuria mekurora andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nakio gicigo kia Nyandarua ni kimwe gikoretwo gikigiritania na mwaho wa mung'ethaniro makiria kuma riria Rigathi wa Gachagua ahagurirwo ta munini wa president na riu atongoria ingi kaunti-ini ino monekete kwigiritania na kiama gia DCP kiria Gachagua aruguririe. Indi riu maitho merekeirwo ithurano cia wamũrani kiama-ini kiu kuria urumwe wa atongoria aya ugakorwo kigera-ini wona amwe maga tigiti wa kiama. Simon Ngure niwe uraikia kabiro uteti wa gicigo kiu. Tena mpaka kajifunza nyimbo zetu ngae wakwa akishamaliza hivyo sisi wote tumeshaingia kwa mtaro. Thengia ya kiama kia UDA gukorwo kianyitirwo mbaru na njira nene mwaka wa 2022 thirito ya muingi wa Nyandarua ithiete na mbere gucambicũka kuma riria Rigathi Gachagua ahagurirwo gĩturwa-inĩ kia munini wa president na ona namba nene ya MCA cia Nyandarua makoretwo makigomera mĩcemanio ĩrĩa makoretwo magĩtwo thingira-inĩ wa iregi o hamwe na muciĩ wa munini wa president Kithure Kindiki. Kwa MCA wangu elected 25 watu wawili peke yake ndio njaa iliwatoria, wengine 23 wote walisimama na wakasema hawawezi kuuza Ruriri. Wazuri na hata msipofika binguni mtakaribia mahali watu watakuwa kiingilia binguni. Ateti kiheri riu methete mwigithio kiama-ini kia DCP. Hata mtu yote mwenye naomba kiti yote, hata mimi mwenyewe najua nisipokuwa DCP sitapata kiti. Hata huyu badilisha. Ndio badilisha ndio. Kama nataka kiti cha kuchaguliwa tena, kama unataka kiti yoyote chama ni DCP. Na kiria Rigathi Gachagua akoretwo akiendia na njira nene gicigo-ini kia Nyandarua akienda ateti othe Nyandarua makarugama iturwa na kiama kiu gwakinya mwaka wa 2027. Mundeithie munyongerere thigari cia kugitira ruriri rutikarinwo ni mundu uyu. Maito wa kaunti na MP acio maceraga na Ruto maramwiririe atiriri we ndukamakio ni andu a Nyandarua no mbeca mendaga na mboco na mucere tuharirie mbeca cia kuigana ni tukarehe iti matimuwe wega ni tukwihariria wega andu aitu.
Kĩriga kĩnene nĩ kana ateti kĩhĩri arĩa maranyotera iturwa citiganĩte nĩ makaiganĩra wona kĩama kĩu gĩatabania ithurano cia wamũrania, gũkĩririkanwo atĩ Rigathĩ onekete gũkorwo na mũrũgamo mũrũmu wa gũtigĩrĩra kĩama gĩake kĩrĩ na uge mũnene Nyandarua. Gavana badilisha na kutakia mema, lakini kuambia ukweli, kama hutakuja na DCP utakunywa maji asubuhi. Kwanza nyine ningoka kumunyuithia mai kadi kwenda muhurane na sisi na aria angi muruta mundu uyu ucio tumunengere tigiti. MP staguo kila pahali. Ota magavana amwe a Gĩkũyũ-inĩ, gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha akoretwo atekumũkania mũrũgamo wake wa kĩũteti, hihi kumana na marĩa mangĩmũtũnga thirikari-inĩ. Gachagua akĩmũria kũrũgama na mũingĩ thengia kwĩhũga kũhiũkĩrwo nĩ thirikari na macira ma maigĩrĩra. Nimesaini contract na hawa watu ya Nyandarua na wananiambia vile tutaenda, na vile watu ya Nyandarua wananiambia tutaenda, hapo ndio tutaenda, na hakuna swali na hakuna kurudi nyuma, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaheshimu wale walitupatia contract ya kazi hii. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro Rũcinĩ. Aikari a itũra rĩa Karuku mwena wa Mwea Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matũgĩrĩtie ũthii wa na mbere ũrĩa wonekete kuma rĩrĩa kĩganda gĩa gũthĩa kagoto kĩarehirwo mwena ũcio. Maugĩte thĩna wa maĩ ũrĩa mararĩ naguo rĩu nĩ ũnyihĩte. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩganda gĩkĩ Patrick Kuria Njirũ augĩte nĩ tabarĩra ĩrongoreirie kwarahũra mĩikarĩre ya mũingĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ twĩna andũ 75 marutaĩra gũkũ. Tũteithĩtie tondũ nĩ twathĩnaga nĩ maĩ, twatinda tũkĩrwara taibondi. Karuku gĩko nĩ gĩathirire. Ũngĩona mũndũ wĩna gĩko nĩ ũrĩa wĩguoya na maĩ. Kuma rĩu pareo. Nĩ aikari itũra rĩa Karuku mwena wa Makutano ma Mwea magĩtarĩrio ũrĩa mateithĩkĩte na kĩganda gĩa gũthĩa kagoto gĩa Parea kuma rĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩũka mwena ũyũ. Na mũthenya wĩra nĩ kũrarĩ na igongona rĩa kũrugũria macini njerũ nĩgetha ikorwo ikĩgacĩria kĩganda gĩkĩ. Tora mũikarĩri gĩtĩ wa kĩganda gĩkĩ Patrick Kuria Njirũ aratarĩria. Macini ciarĩ kuo mbere na iria ikuo rĩu nĩ very different, tondũ akwa nĩ ta primary harĩa matiga mekagĩrĩrwo before wigaga mũndũ hau akarũgama hau makũringaringa mahiga nĩgetha maikũrũke. Today nĩ macini yo yenyewe ĩrerotate ĩgacenjia igarĩoka iga inene mũno ĩkegarũra ĩkarĩringa na mwena ũyũ ũngĩ ĩgakorwo rĩu hau hatirendeka mũndũ. Koguo we are just using technology. In terms of the sizes, no computer kũmĩra ĩcenjie kuma size 30 to 28 nĩgetha ĩrute 1420. Njirũ nĩugĩte mĩako mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgwa bũrũri-inĩ nĩ gũkoretwo kũbũthĩra material ciagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire kũgĩa na expert in mining whereby ihiga rĩrĩa ũraruta ihiga rĩega rĩtena tĩri rĩtena mũthanga rĩtena maram, ihiga itheru ta rĩrĩ ũrona twĩ narĩo nĩ ihiga rĩega mũno, ihiga rĩũmũ tondũ ndĩna andũ a quality na ndĩna andũ anema. Na kuna arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Mũikarĩri gĩtĩ wa bũrũri ya biacara thĩinĩ wa taũni ya Nguruva nĩwe Anthony Mucheke nĩugĩte kĩganda gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩteithĩtie bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ gĩgũteithia ũkũria wa itũra rĩrĩ na Kirinyaga kwa jumla na Eastern Province, tondũ kĩracangĩra kĩndũ gĩgwĩtwo andũ a Murang'a na Kirinyaga na Nyĩrĩ na all contractors on arame Nairobi nĩ maragĩra the product gũkũ. Tũmwanga jitagwo Festus Mohoro Jenga, tondũ materials tũneithia na njĩra nene mũno. Tũramba kweheria macini ĩno tũrarĩ nayo ya mbere nĩgetha tũhote kũruta material iria tũkũhota gũsustain ma contractors. Na mũikari itũra rĩa Karuku na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mugĩte kuma kĩganda gĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩũka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na kĩrĩa gĩikarĩire makĩria eka 60 nĩ mugĩte nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene o vamwe na gũkorwo makĩthera. Mimi natoka Kisumu County na mimi ni makanika ya Karasa. Iko digital sim mkono itakuwa soft. Kuna vipi kutoroka sasa. Tondũ maĩ tũmoyagĩrwo haha. Atũretagĩra na ngari agatũigĩra harĩa. Hoka na ndiramu ciaku 4 kana 5 gwĩkĩrĩrwo maĩ hau. Ta rĩu nĩ agerega gũtũrehera mĩtu ya thigũkũ nake nĩ monete wĩra. Ũhoro wa kũhũna na nda woi. Kagwe kĩndũ kĩnene ta ĩno woi. Ithuĩ aikari a Karuku woi. Niĩ ndĩrĩ ũndũ ingĩkwĩra niĩ tiga ngwĩrire atĩrĩrĩ. Mũthuri ũcio Ngai aromũrathi. Ngĩriboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ mwena wa Karuku Makutano ma Mwea, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
mundu gwitwo Karwimbo tutanaingira ni wega tukiririkanie mu Kenya wothe hena ciringi 100 na ingi 100 ni *236*2# wahota kwamukira mbia ici. Karwimbo kuma riria nyumba ya guire 2000 mwaka wa 1996 ginya riu iri iraguire ya muico tutirauga tugwana guku gicagi-ini gataramenyeka nyumba iretwo nyumba ni nyumba 200 nyumba 200 ndigwicia hari bururi ungi no ndauga nyumba iretwo nyumba ndireciria hari bururi ungi thiini wa Kenya kungikorwo kwanagwa nyumba ta icio. Nyumba iria igwete ni 200 ni 200. That's very many houses. Na kuratwika atiriri nyumba 223 thiini wa Kenya no ikinya ingigwa, yani ire very dangerous na ti no kinya ikamomoka igwe na tika nyumba gaka twihithite ito ni nyumba nene ikaima kari kitwekire ni ha no haria ugire hoteti ni ha ni haria hoteti tondu riri ni kuratwika ati uteti, yani hagiko hari mundu kuhura thimu auge nyumba iyo tiganai nayo iwega tiganwo nayo na ni tundu tuigaga riu thina wa mundu uyu nake huragirwo thimu akauge tiganwo nayo ri nake ndaikaraga ku. That is now the biggest problem. Tondu ko mundu ucio ikaraga ku ri ndangitikira ya kundu ingigwa. Na by the way tacokera hau tondu riri koro mundu uyu raka kongerera ngorofa icio na iguru akimenyaga ndangiikara nyumba iyo koro aikaraga ku ri ndangiuga ngorofa icio ciongererwo tondu definitely ni ugwati aretwaririra we mwene. Nyumba ici kaingĩ igwe ikimomoka ndũĩ nĩ iria cioyagwo ni tenants ni iria tukomboraga tugathi gwikara ni cio na ndũmenyaga mwene tondu nyumba icio wona ciarĩkia gwakwo ri ineagwo agency niwe mũrĩhagia mugacoka mukaigirwo kĩatĩka ũmwe hau akuoyaga takataka na gũthambagia stairs ona mwĩciragia niwe mwene. No ũngĩcoka ũmenye mũndũ ũrĩa ũrĩ behind that house ũgakora nĩ mũteti fulani tondu ndina mani ndĩmũmemerekia ingĩtua gwaka nyumba hari hindi ndirari na haha riri area cia Karen hari mutimia urakaga kihingo ndathiete gutwara betiri yakwa na hau irehete thina. Mutimia urakaga kihingo ri akorirwo atukania kagoto na muthanga na thimiti ni wona andu amoko kuharukia giciko kia mbere oguo gia keri ati gikoroge makanjo yari hau na ni kihingo within like 6 minutes kanjo ni marugamite hau na magetia marua mothe. Ngiuria atiriri ina riria mwaka wakagwo ukambata ukaigwa nyumba iyo ni yagwa ri kanjo matikoragwo monete. Riu ndathoma maundu maya ri kanjo ni monaga na magoka no ni hari thimu ihuragwo ukona ngari ciothe ciekirwo ribathi uhoro ucio ugathira. Na ndamenya uria mamwako guku ugiaga mundu uria mundu oruraga na maratathi from office to office no ni kuri mundu ungi uri handu wina hinya political nioi which number to call nigetha nyumba iyo yongererwo ngorofa. And that is now the price to pay. Ati iriko kwa ni ingicigana ni iria riu no kinya igwe ri ni nyingi tondu iria iratwika ati ti njega na ni unsafe ni kindu 10,000 no cio ni uthuthuria uria wekitwo riri 2008 no riwiria no kinya igwe ri ni 723 icio nicio classified as very dangerous no kinya ingigwa kurigana uria nyonire ngatheti as very dangerous no kinya ingigwa na we uthi kugeria riri o tu gwikira tunyamu tu kaburo peke yake kanjuire hau ukamba ukarugamio mwaka ucio ugetio maruanga make urorerwa ngano now no ni kuri mundu we ku bypass to process to tuothe na macio nimo maundu mari uraigwa mathuka na wathie korora ugukora no mundu hutanitie na politics handu. In fact mtu akopona mundu ucio hasa no ginya thimu ire gikorwo yumite wabici ya politics tari ugo ni mundu ni tuge tari uta governor ngiko niwe waigari ringi ona akia kwiritwo ni muteti ungi ndorera hana nobeo ni ndirenda na akia ucio ena mwene hana politics tusina thina politics all the time politics kandu othe harahitana wathikiriria no hari hutio ni mwana siasa
kana siasa handu hothe hagira ri ugakora hatiuma muteti no na hathie waigua haria hathukite biu ri ugakora handu hau hena uteti ni ndiui kana tukahota kwiruta minyororo-ini iyo tondu no ithui tukikiraga but hena hope hari muikia wa kura tondu mwiciririo uria tweciragia naguo tene ri ni uracenjia however wahota gucenjia from bad to worse no gukorwo gugicenjia muno ungirora nginya policies iria irathie ikihĩtũkagio akorwo ni tohoro toyo riu wa housing taru ni onadie ndakurora pay slip yakwa tingenda kumiona ndarora mbeca iria irarengwo kwaje ndakinya haria ha housing ni njigua uru muno no menye riu ni kwaje ni ndikihinga nda icio nyumba ni ndikoya tondu ni ngagithi kwa mukuru no by the way ohoro wa housing ni ohoro ona itangenda kwaria tondu riri okundu kuri socio uria guthiaga kumeikarire yatuo riu tariu Kenya ri wandikwo wake nyumba kana wakire mukuru ugathi kumioya yani kuri uria guthiaga yes no ithu gutire handu thiini wa society itu ati gutwika no wakirwo nyumba ukagura ni wandikwo gamenya muthea uria turite mukuraga ukamwakira one riu ucio umwakiire ugatwika no urarihwo ingi ati ngoka heo nyumba na ona nyumba ndimenyekaga gathie na uri na by the way nderirwo ni mundu Singapore nigetha tondu Singapore no ni town by the way Singapore iganaine na Nairobi jiguaga ati ni kae kiria kanini muno ka iganaine na Nairobi nigetha gwakuo ri kwari Silamu na nwaigwa ni ta Nairobi riu ithuĩ thina witu urakiri uriku tari mundu uria wi haria Makenji ri by the way nyumba cia Makenji irahewa tondu andu come to think of it iticirio haha bara-ini Makenji ati ni thina wa bara thina uria twina guo hindi ni wa bara ni wa nyumba na kiundu kiu tutire twathererwo na riko maturarengwo mbeca ici ciothe nyonage pay slip yakwa ikirengwo guo ciringi icio ndinagio 5-6 ngaigua ati riu turaka cancer center imwe nene muno na ndigwakwo kwanja guku gukuhi igwakwo kundu na guku kuria gukoragwo na migunda minene itahuthikaga na guku gwitagwo riri na guku ikamba-ini muna tena guku ikamba-ini kana na guku mwena wa Tharaka-Nithi na kuu uguo kundu kuraihu biu ati kabandu mathiage kuu kuri kuraihu no nawe urathie for once and for all ukiuma kuu wi mundu muhonu na by the way ri oguo roiga ri tariwo na kone yakirwo na noyo irakuona mbia icio ri ati gukorwo gutire mundu gatonya hau arihi urona ndururu yes gutire mundu gatonya hau yani we waingira ku ni guthondekwo na facilities ni world class na pesa no tukurengwo mweri uyu itonye ku ithuo na turenda atiriri mwarimu mbeca ici ni turengwo ni ciakwa ni nengwo na ni njui mu Kenya wothe no etikire kurengwo andu acio matikana rihwo ni thirikari ndagitari iria ikurehwo kana ni kuma bururi uriku kana ni specialist ci kuma guku Kenya twake thibitari imwe nene muno cancer center tondu ni makiregire gukimideclare ta national disaster it is built by Kenyans for Kenyans yakwo kundu na guku gukona kundu kunene thibitari iko occupy ta eka 5 one stop hospital na turengagwo ithui mbeca ici twarengwo muico wa mweri ri ni tondu ni twakirengirwo ikiamba accumulate na tugiaka thibitari ri ni irehage mishara ya andu acio na ni ndiramenya u mundu njui angikaingira kuu akauma kuu we muhonu na kana gutire handu angithie thiini wa thi kuringana na murengere uria turarengwo akauma kuu atari onogo ni akahuruka ni araheagwo tungata wo rigitani wa ngathi ya iguru muno ni akahuruka ari o mundu mumenyerere wega ataritwo ni ruo ruru tuonaga andu makirirwo ni ruo ru mucie ati mundu ucio murathie mukamukora hari ari ni handu decent thibitari icio iyo ina dawa iria ciothe irabatarania and we may not have any problem no horo wa kunenganie mbeca ngorage nyumba igi akona ha Makenji na ndiwe gaikarwo no urauga ndaraga mahiga macio atia ngihituka hau ngona ngai ucio ni muhuko wa thimiti cio ni mushara wakwa wa last month mane waitwo hau ukahewa andu a Makenji na andu acio niguo nao maratunyenya tukihituka guku ati mwathomire mukiandikwo wira ithuĩ tutiathomire na ithuĩ tukwamba kuheo nyumba ona ndutigane no guo tondu ona mundu wina nyumba ri tari ugikorwo wina nyumba ni tuge ni ukomborithagia ni hari kagoti keho ka I think 1.5% keho ga gwaka nyumba riu
ati wewe na nyumba yake yes na ni undu ukamborithagia ugacoka ukarengwo kagoti kangi gagwaka nyumba igiriu cia gukaheanwo. It is not fair. Kuruma thirikari yokire na policy ya guturenga o mbeca icio cia housing levy, twirwo ni hospital levy, na irakuona guku na wathi ugakora giakwo ugacoka ina ndawa ciothe ati mundu ni ndawa anyua aga kuhona ti ndawa aga ati mundu ucio ni guthinjwo athinjwo cancer yo yaga guthira no ti kwaga aga gwa guthie guthinjirwo ati hatire na tigiti wa ndege kuma haha guthie India ati ni ndagitari icio cia India tuhotete kurehe tugaciandika guku kana tugatuma our very own doctors magathie India miaka ta iri magathi guthomera undu ucio tukorwo na one big hospital one stop irathondeka maundu macio mothe niona ni negwo nginya ni negwo na percentage nene gukireyo. I would still be happy. No ndirona gitumi gia kurengwo ciringi ona imwe ni thirikari na no riu ni personal. This is now personal between me and the government. Ndirona gitumi gia kurengagwo mbeca ciakwa ciakire andu nyumba ire makenji nyumba ingi angaire haria ruringwo na tutio igaikarwo ni ha na ni ndirarengwo mbeca and I will never benefit. Na ringi ona gutire mundu nyumba icio ugacoka ikare andu macoke meyenderie o nyumba ici mambiririe gukomborithagia o ithui. It is very unfair. Ni wega kuringana uria mathaa mathie karwimbo ni ndakena muno ni kunyitanira nawe Abau Magale ni turikorwo tukiaria hindi ingi no ndereti by the way ni hakwendwo need to talk tugie na giikaro na maundu magathie uguo tondu ungikowe we nyumba nie nyumba na die ndaigwa mundu by the way die ndaigwa mundu urakenio ni ndeto iyo hapana andu ungikena we public participation yeno we nayo ri ya thibitari na nie njuge nyone ni ndemwira kuone we managita one mai maroretio nako ta kieni ni kundu kungikura inyonage ati riu indo ici ni ithuĩ twantu mucwe ni ura imagine migunda ĩrĩa yothe ĩrĩ kieni na kuria na rumoro kwa andu acio no maheo mai mangituheaga irio hau tukihituka ingirai mwe irio tondu ici to import tutwarire nja wa bururi riu ici ni itigarire ukai mwe to matirenda nginya gutwenderia riu andu acio mari kuu riũa-inĩ maikarĩte ũguo. It is very unfortunate. star 236 star 2 hash wetereire bia ciaku star 236 star 2 hash no gwitanira bia iguru ri oguo ri kuri maundu mangi ndiragithie ngionaga na ni maundu ma bata muno riu rikenya benguririkanie we hari uri uhoro wigie duka ya Naivas. Duka ya Naivas ri ni duka ya mwanya, ici ni supermarket cia mwanya tondu ni hindi kuracokwo thukuru nyabengwire wona watonya thiine wa duka-ini ici ni ugukora indo imwe ni ngoithie na gicunje kia 50 hari igana iguru ri oguo ri to kinya uingire duka-ini ati kiria gitagwo install no ugure online na wagura online ureherwo nginya mucii niyo itagwo home delivery. Uguo na njira nguhi ni ta kuga no kuingira thiine wa thimu yaku uhinye naivas.online na maundu ni magauka wega. Iguru ri uguo kwina iheo nyingi muno wona watuika ni urakigura indo thiine wa duka ya Naivas. Duka imwe reke ngwire ni cia mathaa 24 riu maundu ta maya ri ungimona kutiga duka-ini ya Naivas ungiko ningi ni hari murutwo kana murutwo ro wothe urenda gucoka thukuru indo ciothe cia back to school iri thiine wa duka iyo ya Naivas. Naivas magakwira Naivas saves you money. Naivas saves you money. Thaa 3:34 January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees, but every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials, so you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas,
saves you money. Rĩu bengi ya Family Bank nĩrakũrũmbũiya na njĩra nene mũno we ndirakwira na ninga kuhe uhoro mwega na wigie nduka ya Naivas. Riu we wina mwana urenda guthie thukuru, mwana uyu urenda guthie thukuru ni uhoro wa bata muno tondu aingira nduka-ini ya Naivas agukora kindu giothe hau thiine wa nduka iyo. Waingira thiine wa nduka iyo ya Naivas gutire kindu tagukora kuma uniform, iratu, maundu maria mangi mothe. Nduka ya Naivas ni marakwira hingo ciothe makoragwo kuo ni undu waku. Nduka ya Naivas wona watonya ni uguthie ukore ni urathie kuo mathaa gucokerere mathaa 24 ati gutire hindu tangigura kindu nduka-ini ya Naivas. Indo nacio imwe ni ikoretwo ire hure ithenwa thogora na njira nene muno, na ni undu wa gitumi kiu maundu magagikorwo ni mega muno riria waingira thiine wa nduka ya Naivas. Nduka ya Naivas hakuhi nawe tondu kwina branches nyingi muno, na ni undu wa gitumi kiu maundu magathie na mbere mahuthite na njira nene muno. Good morning. Kwero ate kwega sana mwalimu, ndirenda twarie muno ni undu uria kurathire ira kwoguo ri weta thoma mathako Arsenal ri turamendera wega tukamahe nginya motivation nigetha makue gikombe, no ti ati matirenda maroneka ta matarenda. Yes. Na koguo ni tugucokia hinya ucio na support iyo mwena wa na njira ngwe kurathire kibugu gwa kibugu. Asante sana. Mathire kibugu gwa kibugu, so tugieterere tukione weekend no matira gutire na ngucanio ni undu wa FA na Carabao ucio ko cithakwo. Yes. Koguo tugweterera nginya weekday o kiumia kiria kingi tuone uria megugika ati ko ni maramathire point ciothe ithatu maige gap ya point 8 hagira korio hehega muno kuri kirabu kia Arsenal. No ni marakiremirwo ru gugika uguo, ru magitigarite na gap ya point 6 icio ndungite ya muno nacio tondu no cigirwo ihindoro riothe ni anake ya mundu gwitwo Pep Guardiola. Asante sana. Kuma kuri Manchester City. Yes. Na ni irakiraga gwika atiri yarega riri Kenya bengiririkanie mu Kenya wothe uhoro mwa bata muno, uhoro wigie nduka ya Naivas. Ni wega nguririkanie wakamuira wakaruirwa guthomeire mohoro. Nduka ya Naivas hakuhi nawe, na nikio kwina nduka nyingi muno. Namba 2 we uracokia mwana thukuru ni ugukora indo nyingi ni nguithie thogora na gicunje kia 50 hari igana. Nduka ya Naivas no ikorwo iri install hane hari uguthie nduka-ini, na ningi namba 2 no uthie online no ureherwo indo mucii. Kwina iheo itiganite na imwe ciacio ni hotane ta ngari, no gukira ingi itigarite iheo ta cia andu 1,000. Riu ri ta imagine we ugithie hau no korwo kihotanira kindu, gutire kindu gitari nduka-ini ya Naivas. We uracokia mwana thukuru kuma mafuku, uniform na indo iria ingi. Naivas marakwira Naivas saves you money. Rugo ciria sawa. Yes. Hakiri hega ni uguo. Ndirona ta sawa. Ugikorwo ndirathaka ni ukwamba guikiria riu ngukuhe ndagika riri ndagika 10 ni ugukorwo webanga. Ni tabarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Nĩ twakũgeithia na twakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũrehagĩra maũndũ ma gũkũhĩgia ũhoro-inĩ wa mbeca na kwĩbanga kĩmũtũrĩre. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari. Na niĩ ngetwo Mũthoni wa Ngũnjiri. Tukiuga karibu sana. Muthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa ũigithio ũrĩa Kenya ingĩ marabatara no makaga gũtaũkwo wega. Tũrarĩrĩria ciĩgiĩ mũbango wĩna ũgitĩri mũhũthũ no ũtarĩ na mĩhĩnga ũĩkaine ta CIC Money Market Fund. CIC Money Market Fund nĩ mũbango ũrakũhotithia kũigithia ũtarĩ na wagagu, ũkagitĩra kĩgĩna gĩaku na oho ũkona baita oro mweri, na no ũrute mbeca ciaku ũngĩcibatara.
maita maingĩ nĩ tũiguaga andũ makiuga no mende handũ mangĩiga mũthithũ meonere ũgĩciara kahora kahora no hakorwo na ũgitĩri. CIC kũhĩtũkĩra Money Market Fund nĩ marakinyanĩria itanya rĩrĩ. Ũyũ nĩ mũbango ũrarongoria andũ a kawaida, arutwo, andũ a family, aruti wĩra, onjoria, honge itiganĩte cia motungata hamwe na arĩa mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũngiumĩra wa hi na hi. Mbeca ciaku ciraigithio honge-inĩ cia kĩmbeca cia ihinda ikuhĩ iria irĩ na ũgitĩri ta tũkiuge treasury bills, rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa ataaramu a maũndũ megiĩ wĩigithia. Gũkĩrĩ ũguo Benjamin rĩ, Ahadi ya Bima nĩ ĩragĩire na ihinda rĩa kwaranĩria na mũtaaramu kuma CIC Asset Management ũrĩa ũgũtũtarĩria na atũhĩgie ũrĩa mũbango ũyũ ũrutaga wĩra. Kwa majina kamili naitwa Joan Mwaniki, nafanya kazi na CIC Group, so CIC Asset Management ambayo tunaipa SICAM. Money Market Fund ni wekezaji tu, tunahitaji kuwekeza kama Wakenya. Vile inafanya kazi ni unaleta pesa kama mwekezaji, tunawekeza on behalf yako wewe kama mwekezaji ndio uweze kupata riba. Riba unapata kila mwezi kulingana na ile pesa umeweka. Kwa kawaida tunasema your return depends on kile umewekeza. Money Market Fund ni ya kila mtu, uwe mama mboga, uwe manager, uwe hata mwanafunzi. Money market ni affordable. Everyone and anyone can invest kwa MMF, kwa Money Market Fund. Ukianza kuwekeza tunaanza na 5,000, lakini kwa kuongeza unaweza kuongeza 1,000 kama adult kwa watu wazima, na kuna account ya watoto wachanga ama watu ambao hawajafikisha miaka 18. Kwanza ya watoto ni 1,000. Unaweza anza kuwekeza ukiwa na 1,000, una build. So ukitaka kutoa, tuko na what we call the app kwenye mtandao inaitwa CIC Invest. Unabonyeza kwenye withdraw icon, una go through the process, unakamilisha na pesa yako unapata. Unachagua either unataka kupata pesa kwa simu ama unataka kutumia pesa kwenye benki yako. Ino nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ni wakĩigua Muthoni? Nĩ ndaigua atĩ CIC Money Market Fund nĩ wĩigithia ũranyihia ũgwati wa kũrwo nĩ mbeca ciaku, ũrongoreirie kũiga kĩgĩna gĩaku wega o ũkĩonaga maciaro marĩa maratarwo ro mũthenya na gũcoka kuonganĩrio hamwe mũico-inĩ wa mweri. Na njĩra nguhĩ Benjamin kuga atĩrĩrĩ, nĩ wĩigithio ũrakũhe thayũ wa ngoro ũtarĩ na mathĩngĩthĩ ma thũgũrĩ na ndũreterera mĩaka mĩingĩ. Ũngĩenda kũmenya makĩria tũma kiugo Ahadi kũrĩ 22471 kana waranĩrie na mũtaaramu wa CIC Asset Management kũgerera WhatsApp 0703 099 000. Ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ahadi ya Bima, na ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ, Ahadi ya Bima nĩ ĩkũreheire mũndũ woete ikinya. Ũmũthĩ tũkũigua kuma kũrĩ mũigithio ũmwe wa CIC Money Market Fund. Mũkenya watũrĩte erirĩirie kũiga mũthithũ wake handũ hega hena ũgitĩri na handũ atekũhĩngĩcwo na mbeca ciake nĩ ngitĩre wega. Marĩtwa njĩtagwo William Kimuhu, ndutaga biacara ciakwa mĩena ĩno ya Nairobi, na nĩ mwaka-inĩ wa 2020 tacamanirie na mũndũ warutaga wĩra na kambuni ya CIC, niwe wahotire kũnjĩra ũhoro wa CIC Money Market Fund. Nĩ ĩteithĩtie mũno ngorwo ngĩhota gũtũmĩra mbia ciakwa na mĩbango, na o mũthenya ingĩkĩenda kũrora ũrĩa mbia ciakwa cihana no nyingĩre harĩa app-inĩ yao thimũ-inĩ yakwa na hote kũhingũra account yakwa nyone mbia ciakwa ũrĩa cirakũra. Ningĩ o mweri CIC nĩ mahotaga kũndũmĩra ka message harĩa email-inĩ yakwa ya Google, ngĩrora ngona ũrĩa mbia ciakwa cihana. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩiga mbia na ikundi
nyingĩ mĩthemba no CIC Money Market Fund nĩ nguona njega gũkĩra icio ingĩ nĩ tondũ ingĩkorwo ndĩna bata nĩ ũgũthiĩ woe mbia ciaku na faida yaku kinya hĩndĩ ĩrĩa ũrenda hatarĩ gũte mbia ciaku. Ningĩ nĩ marakũhe rũtha ũngĩhota kuona ciringi ciaku nyinyi ũmũthĩ na ũkaiga, ningĩ ũngĩhota kuona nyingĩ o hamwe ningĩ nĩ ũkũhota kũiga. Koguo ingĩmĩrorania na product iria ingĩ cia bũrũri-inĩ ũyũ cia kũiga mbia na gũkũria mbia, ngona CIC Market Fund nĩ ĩmwe ya iria njega. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Benjamin, mĩario ĩyo ĩronania atĩ ũigithia ndũbatiĩ gũkorwo ũrĩ mũritũ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma amu ũrĩ na CIC Money Market Fund wĩna wĩyathi wa kwambĩrĩria na mbeca oro nini, kuongerera kahora kahora na kũruta mbeca ciaku na ihinda rĩa thikũ 2 nginyagia 4 thikũ cia wĩra ũtekũrengwo ona ndururu. Ũguo nĩ kuga mũbango ũyũ nĩ mwagĩrĩru ta mũthithũ wa hinahi, mbeca ũtarahũthĩra ihinda-inĩ rĩu, ona kana handũ ũngĩiga mbeca kumana na kĩrĩa ũrathũkũma wetereire kwĩbanga ũrĩa ũgwĩka nacio. Ikara standby nĩguo ũmenye ũrĩa ũngĩandĩkithia na njĩra hũthũ mũno ona kũhĩtũkĩra nenda-inĩ. Rĩu no ũkorwo nĩ ũreyũria hihi ngĩambĩrĩria atĩa rũgendo rwakwa rwa kũigithia na CIC Money Market Fund. Ũhoro mwega nĩ atĩrĩrĩ, kũingĩra nĩ ũhũthũ mũno amu no ũhũthĩre CIC Invest app kana ũhũre *304# kana waranĩrie na CIC kũgerera email cic.asset@cic.co.ke. Ũraigithia na ciringi 5,000 ũkĩambĩrĩria, kumania na hau ũkongerera ciringi 1,000 gũthiĩ na igũrũ. Ũma nĩ atĩ mbeca ciaku nĩ ngitĩre wega na ndũmĩrĩri ciaku ningĩ iratũmwo oro mweri na njĩra ĩna waragania mũno. Na nĩ tũgũkwĩrĩire atĩ tũrĩ na mũtaaramu kuma kwa CIC Asset Management. Reke atũhĩgie makĩria ũhoro wa mũbango ũyũ. Kujisajili, unaweza kujisajili kwa app. Tuko na app ambayo nimetaja hapo inaitwa CIC Invest. Inapatikana kwenye Play Store ama App Store. Una download alafu unajisajili kama mwekezaji. Kuna portal yetu pia iko accessible kwa wananchi wote. Pia tuko na USSD ambayo unabonyeza *304# and then unafinya okay. Utaleta all the services, huduma zetu zote. Kwa hivyo wewe unachagua unataka kujisajili. Kwa nini Money Market ya CIC? Tunasema CIC, we keep our word. Tunajulikana kwa keeping our word, kutembea na mteja. Tulipoambilia kama mteja tukifanya hii utapata riba, ukitaka riba yako utapata kwa wakati. Now ambacho tunajulikana sisi kama CIC ni kwamba we keep our word to our client ama wawekezaji wetu. Kwa nini money market yetu? Kwa sababu number 1, na hii money market kupata riba ni rahisi, uwekezaji ni rahisi, ukihitaji pesa yako back ni rahisi, na tunakupea pia mtu wa kutembea na yeye, what we call wealth advisors ama account managers. Ukiwa na shida yoyote, it doesn't matter ni siku gani uko wapi, ataweza kukusaidia na ataweza kukushughulikia kwa haraka. Ũhoro nĩ wa ũcio mũthoni atĩ CIC Money Market Fund nĩ njĩra ya kĩrĩu kũrĩ mũndũ oro wothe ũngĩenda kũigithia na one maciaro na mbeca ciake ikorwo irĩ ngitĩre wega. Nĩguo Benjamin, nĩ ũigithia ũramatagwo wega nĩ ataaramu a gĩkĩro kĩa igũrũ, ũrakũhotithia gwĩbanga ũmũthĩ ũkĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa rũciũ. Money nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima, niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Mũthoni wa Ngũnjiri, tũkiuga kaba kũigithia kũndũ wĩna mana mbeca ciaku. Bye bye. Tabarĩra ya Ahadi ya Bima wareherwo nĩ CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Nĩ tuva wa mathako.
Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro. Ngucanio ithathatu ni gatagati ka ngaragano iria igathakwo kiumia rigi-ini ya FKF sub county ya Gatundu South kuria kiharo-ini kia Mudoro Shield igithaka na Mudoro SA. Kia Mwangi manyititwo ugeni ni Riverside FC kiharo-ini gia Kimunyu. Nebu nao magakorwo magitugana na Kiga FC thaa kenda cia miaraho kiharo-ini kia Nebu. Gachika mathimane hinya na Red Arrows magakorwo kiharo-ini kia thukuru wa Muthigi wa Gachika Ng'enda magatindikana na Kahungu-ini Stadium na muthia thini wa pool ino ya A Kagera macemanie na Foresta FC kiharo-ini gia thukuru wa Kagera. Ici menyithitwo ni mundu gwitwo George Maina kuma mwena ucio wa Gatundu. Na ciabitika cia rigi ya FKF gikiro kia Division 1 iracokereria weekend ino thutha wa mabura ma thigũkũ. Gituro FC rungu rwa coach mweru Joe Mugai makigenera Royal Fresh ya Mũkũrũ-inĩ muthenya wa rucio kiharo-ini gia Karĩndĩ kwambĩrĩria thaa kenda cia miaraho. Gituro maikeirie mari namba 5 rigi-inĩ no mwena wa Zone A mari na points 13 thutha wa ngucanio 10 iria mathakĩte. Royal Fresh aria mathakĩte maita kenda tu mari na points 12 marugamĩire namba 8. Nyanake ici na nacio Nyanake cia University ya Strathmore ikonana na aruna ao Azitec Titans na Spitfire mathake na Kapa kuma mwena wa Athi River. Zone B Marafiki FC ya Rware kiharo-ini gia Kabirũ-inĩ magatindikana na Nyanake cia Police Youth kuma mwena wa Kiganjo kiumia thaa kenda cia miaraho. Ngucanio ya Marafiki ya muthia makiario ni Dandora Youth na bao 3-2 thutha wa gukorwo maguthite Kenya Navy na bao 1-0 ngucanio-ini ya hau kabere. Ja wa bũrũri kirabu kia Arsenal gitinahota gukorwo gikiararamia mwanya wa pointi uria uriho gatagati kao na Manchester City aria ni akeri murugamo-ini wa rigi nene Ngeretha EPL. Liverpool maranyitire the Gunners draw ya gibugo gwa gibugo na gukinyithia muthia rekodi yao ya ngucanio mugwanja matari ya hote ngucanio-ini itiganite na gutiga mweke wa muhotani wa gikombe kia EPL kimera giki uri wa kirabu oro giothe. The Reds no magikinyia bitika 10 matari ya hote mandikithitie wins 5 na draw 5 riu makiingira gikiro-ini gia top 4 na point 35 thutha wa ngucanio 21. Muthia guthicĩa kagi bũrũri-inĩ wa Spain Barcelona na Real Madrid riu nio magacemania final ya Spanish Super Cup bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kiumia kĩharo-inĩ gia King Abdullah Sports City. Madrid maramathire tigiti uyu hwai Man Atletico Madrid na bao 2-1. Na kuo Faraja Paris Saint-Germain nĩcio guthicĩa Super Cup rita rĩa 14 thutha wa kuhahithia na kwanura Marseille na bao 3-2 hwai mwena wa Kuwait. Ngucanio igĩtuithanio ni penalties thutha wa kuinĩkĩrĩra draw ya bao 2-2 iria irarĩ penalty 4-1. Muthaki wa tene wa Manchester United Mason Greenwood akigananĩria Marseille bao 2-2 rungu rwa ndagĩka cia referee. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutarie njĩta the Super Lady mugure wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Hello? Hello? We mwega? We mwega? We mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Tabitha arĩ hakuhĩ? Tabitha? Tabitha we mwega?
Nĩ mwega biũ. Rĩu ũyũ nĩ mũcwe kuma kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Ĩni. Ũingĩrie thaa cigana Tabitha? Ũingĩrie thaa cigana? Hĩndĩ ũkugaga nĩ Vinasara ĩtigĩtie robo. Ũraiguĩka ta wĩ handũ hena mbura kana nĩ bara? Ndĩ ngari-inĩ. Haya, wĩ ngari-inĩ? Matatũ? Matatũ-inĩ. Yumĩte kwĩ gĩthiĩ kũ? Nĩ ya mwĩhoko ĩgĩthiĩ Gĩthũrai gwetha thoko. Atĩ mwĩhoko ĩgĩthiĩ Gĩthũrai? Rĩu thimũ-inĩ yaku wĩna 100 tũtikwaria mũno. Rĩu we nĩ watobora. Ngai arogocwo. Kwanyu nĩ kũ mũciĩ Tabitha? Kwanyu mũciĩ nĩ kũ? Kũrĩa njikaraga kana kũrĩa njiarĩirwo? Kũrĩa umĩte? Nĩ kũrĩa kwa Mbandiri Kĩarie. Kwanyu nĩ Nyandarua. Nyandarua itũra rĩgwĩtwo atĩa? Samata. Samata. Gatũra kanini hau Samata gegwĩtwo ndũ? Getagwo Mũhaka-inĩ. Mũhaka-inĩ? Hanyu nĩ hau Mũhaka-inĩ? Kwa nyina wao? Wa Mbũgua. Kwoguo ũyũ nĩ Wanjikũ wa nyina wa Mbũgua? Nĩ wega mũno Wanjikũ wa nyina wa Mbũgua. Ngai agĩkũrathime nĩ wona andũ a Samata nĩ makinyĩrwo nĩ maũndũ mega. Wathiĩ thoko rĩu? Nĩ wega mũno mũno mũno. Ũcio nĩwe mũhotani witũ wa gatatũ. Wa kerĩ nĩ ngũmũikĩirie. Wa mbere nĩ ũiguire akĩamũkĩra nuthu mirioni. Noguo nĩguo gũkĩhana. Rĩu tũrĩ gũkinya hau nĩ ta kuga maũndũ maitũ nĩ makorwo makĩingĩrana na rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha. Nyox rĩu nĩ wamenya nĩ kumĩra tũraumĩra rĩu. I know. Good morning. Morning to you. Now one more day to go. Rĩu Oranwo na bũrũri ũyũ. Niĩ nĩ Saturday. Yeni akĩrĩ rũciũ. No ũmũthĩ nĩ ngũigua rĩu maitho makĩhinga. Manyamũ nĩ ũgwethaga pegi. Ndĩrakwĩra ma ngoka ndĩbara ngaigua maitho nĩ marehinga. Thutha wa kũhũra rĩu no ngauga nĩ ngũkĩyũmĩrĩria. Mamu tũhũre ime. Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ ndakĩmwendera ihinda rĩega kiumia gĩkĩ kĩroka. Na ni nyambe thiĩ kiumia kĩmwe kana mũrathire thikũ 10 koguo na nĩngwĩhe kiumia 2. Ũthi wambe ũhuhie. Nyambe huhie wega njoke rĩu. Ũhihinywo nĩ ndakwĩrire ũthi ũhihinywo ciande. Ũhihinywo mũgongo, ũmoywo maguta, ũhakwo mwĩrĩ waku naguo wĩcokerie ngatho. Maũndũ macio akĩrĩ kũgemia mũgemagia. Nĩ kwaka maguta. Ihi. Thiwo thururu theci. Igwe rĩu ni. Ũringe kũringa wone thithinu ĩkĩanjia kuma ciande nĩ tarara. Ndakwĩra we thamba. No maya magũthiĩ atĩ kũhihinyagwo. We mũcwe wenda gũikara maica marĩkũ? Macio nĩmo. Timo. Rĩu nĩ ũkuona atĩrĩrĩ ũthũkũmĩre riũa-inĩ mũcwe. Ũcoke ningĩ ũkawarĩre riũa-inĩ na thururu. Thiĩ ũikare handũ. Umbĩkwo mũtwe. Ũhihinywo ũguo ũgetanaga oi Ngai. Nona rĩu rĩ nĩ wega tondũ kũrĩ maũndũ mamwe ingĩenda kũmenya. Ngũthiĩ ngore andũ marĩte raini ũrĩa ũkwenda gũkũhihinya we na nĩ wa overdue. We githĩ ndũrĩ client watonya rĩ ũyũ macacu ũrĩa ũgũkorwo hau athi akũhihinya ũguo cia nĩ ũthũkũmĩte na hinya mũno no ũrarĩ habithi nĩ ũteng'eririo nĩ economy nginya taxi. Rĩu ũkiuma hau rĩ mũthuri wĩ mũkenu. Kaĩ kũrĩ yũndũ hihi igatũkora yũndũ itoĩ. Tondũ ni wena yũndũ ta ũrĩmi gũtindaga mĩtĩ igũrũ ya makorobia buete wena ĩthiĩ ũkahihinywo. Korwo no njĩrwo atĩrĩrĩ tondũ ndiĩ ndathi kũu kũhihinya naguo njĩrwo rĩu rĩ ahihinyani me harĩa cagũra ũrĩa ũkwenda. Ndũgũkĩo prona nginya Fidelis nĩ arenda ũgũgĩtũgĩthiĩ ũcagũre. Fidelis arauga atĩa hihi Fidelis? Atĩrĩrĩ ũguo nyoka bia arakwĩra nĩguo. Mũtũrĩre waku nĩ ũigĩte nduma-inĩ mũno. Nĩ kũrega kũhingũka. Twarana na mahinda. Na mwaka ũyũ mwerũ rĩ niĩ ingĩenda ũtue itua wambe ũigue cama wa mũtũrĩre. Atĩ nĩ kũrega kũhingũka. We ndoko no hihi no mũrerere waku no regera hanini mwarimũ regera nĩ kũnyitia indo. Aca na ndĩrĩ ũndũ ũrĩa wandisa nĩ atĩrĩrĩ natũma tũgĩ-sponsor ona korwo no njĩrwo atĩrĩrĩ tũrĩhĩre amomoya ni njagũre ũrĩa ngwenda harĩ na tatano
Nĩ athiaga ũguo hii. Rĩu we tondũ wĩ wa kwambĩrĩria rĩ, amba ũtige gũcagũra. Gũcagũrĩrwo. We bata hihinywo. Mũcweta maka nĩ wĩrutanagĩria mũno. Tũrenda end game na end game nĩ mwĩrĩ waku o relax. Ũrekanie. Na kĩndũ kĩu by the way nĩ kĩrutaga wĩra kana nĩ kũhakwo maguta. Ndũthiogeria ũgoka By the way, gũtũhe nĩ therapy na nginya nĩ medical. Tarĩu no ũtũre ũrĩagwo nĩ mũtwe handũ hamwe kana ciande ũkaiguaga inyitanire igiginyanire. Ũrabatara kũhutio o haho hetagwo kisogo kana haha thutha. He mũhinyĩre ũrabatara tu kũhihinywo. Na mũhinyĩre mwega. Wĩigue mwĩrĩ warekania. Na nĩ gũtuĩkaga andũ a kũrĩa China rĩ, even the reason they live longer. Nĩ maũndũ mamwe marĩa tũigua tarĩu ũguo rĩu ũraigua mũiciria waku ũcokerwo niũngererio manungi wega mahuti maruge kũrĩa nona rosemary mekĩragwo hau magũtogagĩrĩre. Nĩ tanjĩrĩrai kũndũ kũmwe kũrĩ tondũ rĩrĩ by the way ndiĩ ndaigua kĩũndũ kĩu wega na no nyende gũkĩona. Ũcoke ũtwarwo rumu ĩngĩ ĩkoragwo ĩna steam. Eni ũcinwo mwĩrĩ ũthithine. Warĩkia kũhinywo ũingĩrio steam bath-inĩ nginya homa nginya kĩ nĩ muonanwo nayo. Ikaĩ ndũraga mĩgũnda ndũgĩtũire mũgũnda. Reke video cia tũthomere. Wanire kĩgwacĩ umbĩkĩtwo rungu rwa tĩri. Inoro Mogene Motare. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE matanyĩtwo kũrekererio ihinda rĩothe nĩ Minister wa Gĩthomo na mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩkĩtie kũneo riboti ya maumĩrĩra macio. Na harĩ arutwo 993 arĩa mekire kĩgeranio gĩkĩ, arutwo 1930 nĩo maranyitire grade ya A. Na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũcabithio, arutwo angĩ 270 nĩ maranyitire grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ, makĩgĩa na mweke wa kũingĩra mathukuru-inĩ ma university. Na harĩ arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩkĩ, gĩcunjĩ kĩa 50% mararĩ airĩtu. Na Minister Ogamba atanyĩtwo gũkorwo akĩanĩrĩra maumĩrĩra maya kuma thukuru-inĩ wa Imwana wa Chebisas ũrĩa ũrĩ mũciĩ wa Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Mwaka ũmwe mbere ya bũrũri ũrike mwaka-inĩ wa ithurano nene, ateti matũra-inĩ makoretwo makĩyarĩra meharĩria-inĩ ma ithurano ici. Na mwena wa Rongai, Kajiado ya Rũgongo, gĩturwa kĩa wodi ya Rongai kĩgucĩrĩirie ahũranĩri matanyihire 7 gũkinyeria rĩu. Na mũingĩ ugĩte ũgakorwo kĩmathũrima nĩguo gũtuithania arĩa agĩrĩru makĩria. Mwandĩki witũ mwena ũcio wa Kajiado Acuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ithurano cia mwaka wa 2027 icũnĩirie mwaka-inĩ ũkĩte, na atongoria makĩgĩa na ihinda rĩtanyihĩire rĩa mwaka ũmwe rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Mĩena ĩmwe ahũranĩri a iturwa nĩ mambĩtie kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na kwanĩrĩra mĩto yao ya kũrũĩrĩra iturwa ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Ni neema ya ushindi, tumefanyika washindi. Nikisema 2027 unasema engineer. 2027 Wodi-inĩ ya Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, makĩria ma ahũranĩri a iturwa 7 nĩo meyumĩrĩtie makinyotera gĩturwa kĩa MCA, na o mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ anĩrĩire matanya make na gũikia mũhwa wake kũrĩ mũingĩ. Najua huenda utasukuma anunue shamba na huenda maybe utajenga hiyo ECD, lakini hiyo ni mambo ya 2027 tutaamua. So ili 2027 ECD kichoo kama utakuwa umemanage kutengeneza, na kama kwa neema ya Mungu kama ni mimi nitafanya hivyo ili na yeye mheshimiwa mbunge aweze kujenga shule nyingine kama hii ya kifahari, hiyo area ya scheme 6. Na tuheshimu wale viongozi wako kwa kiti. 2027 ikikuja tutaomba kiti na hakuna mtu anaogopa mtu. Mtu ataleta sera zake zile amefanyia wananchi. Asanteni sana. Sasa wakati wa siasa ninaomba
Kwa majina mimi naitwa Moha, mimi ni agent wa DCP sahi. Mimi nauza chama cha DCP. Ile kitu ninaomba, mwenye macho ambii nini? Uongozi ni huduma kwa wananchi, si ndio? Na heshima. Kwa hivyo 2027 na waomba sana. Joroa kwa hapa wa taxi mumshikilie na kuringana na MCA wa Rongai Titus Matheka muingi niguo ugethurira mutongoria uria marenda kuringana na wira uria ugakorwo urutitwo na uguo akiuria kuheo ihinda akorwo ahingiria muingi ciraniro iria ameriire kambeni-ini cia ithurano cia mwaka wa 2022. 2026 mimi nataka niwaambie ni mwaka ambaye tunataka kubadilisha Rongai yetu. So wale mmeanza kusimama na viti mnataka utulie kwanza muone kazi, tupatane pale mbele, tupambane. Ngiribotera Inoro FM kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Na kuraire ndũgamano gatagati ka ene biashara iri koragwo mugunda-ini wa reri muthiũrũrũko-ini wa kĩharo kĩa Nyayo gũkũ muciĩ wa Nairobi. Onjoria maraire marangĩrĩte biashara cia ũthutha kũheo mũkana wa kũmomorerwo na kũringana na mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa aruti wĩra a garaji iri ikoragwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Notithi ĩrarekereirio hwaĩ na marathwo kweheria indo ciao kũrĩa maobitha borithi megwĩkinyĩtie kũrũgamĩrĩra ũmomori ũyũ. Ĩndĩ borithi macokire kwĩyeheria gũgĩũka gũkĩa. Charles Gikuga Kariuki ni akwaranĩirie na amwe a onjoria acio. Kitu yenye imefanya tukalala hapa, askari walikuja mchana by saa 9 wakatuambia tunahitajika kutoka hapa tuondoe vitu zetu hapa, kwa maana wanataka ati kubomoa structure hizo zenye ziko hapo kwa wenye tunafanyia kazi. Na nyinyi ni akina nani na ni biashara gani ambao mnafanyia hapa? Hapa sisi ni wanajua kali, tunafanya biashara tofauti. Kuna mechanic, kuna watu wa car wash, kuna pia watu wa maduka kidogo, na hoteli. Na ni nini hasa kinaashiria kuwa mlikuwa mnafurushwa ama biashara zenu zilikuwa zinabomolewa? Wanasema kuna expansion, wanasema ati biashara yetu ina interfere na ile projects ya serikali ya kutengeneza railway line ya kwenda Talanta the stadium hiyo iko huko Ngong Road. Amukira mohoro mage ikihanda thaa 5 jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Bengi ya Family Bank nĩrakũrũmbũiya na njĩra nene mũno we mũciari mahinda-inĩ maya ma back to school. Amu rĩu ũkĩrĩha bithi ya mwana waku ũrabatara o gũswipe card yaku ya Visa kana Mastercard ũtekũrengwo mbeca, na oho no wamũkĩre cash advance na njĩra ya PesaPap. Ũndũ ũngĩ mwega makĩria nĩ atĩ bengi ya Family nĩraheana kĩgĩna gĩa kũhũra njeki ahũri biacara kĩretwo stock financing, na kĩgĩna kĩa macukuru nĩkĩo Inua Shule School Financing. Nĩguo gũtaũkĩrwo ici makĩria nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Family Bank, with you for life. Nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Ahadi ya Bima na CIC. Nĩ twakũgeithia na twakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũrehagĩra maũndũ ma Nyoks Wakata. Minyororo ya gĩku, nacio ndũtingĩandeithirie
ngai kijohora ndikereria uira wakwa mondo tare nakene ni itare nariringa yake jigwerana darigise tonde ngoma minyororo ya giku daseruti gyade indire ndo ngai kijohora tiate dari mwega tiare moto mwega ngai wati weni neta gitonde kakiagira tiate dari mwega tiare moto mwega ngai wati weni neta gitonde kakiagira korero ne asiariega kuonio makinya mega ona ndatwarwo kanitha ndoimaga ngathiĩ kwĩhia gũcama ngai gwĩcama ũmũthĩ ũyũ ngĩnjũria ona tarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa ngai ngĩrerwo nĩ aciari ega ngĩonio makinya mega ona ndatwarwo kanitha ndoimaga ngathiĩ kwĩhia gũcama ngai gwĩcama ũmũthĩ ũyũ ngĩnjũria ona tarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa ngai tiatidari mwega tiare moto mwega ngai wati weni neta gitonde kakiagira tiatidari mwega tiare moto mwega ngai wati weni neta gitonde kakiagira ndine wega kwĩhumba ngoro no wega no ndũkanariganĩrwo nĩ tha waigwĩrĩirwo ndirikana nguo cia iraka irio ciarĩ mbembe theri kwanĩimba kwanunga nyama mũigaga tene itonga kũgĩa mbia nyingĩ nĩ wega kwĩhumba ngoro no wega no ndũkanariganĩrwo nĩ tha waigwĩrĩirwo ndirikana nguo cia iraka irio ciarĩ mbembe theri kwanĩimba kwanunga nyama mũigaga tene itonga tiate warĩ mwega nĩ njũĩ ndwarĩ mwega ngai agĩkũiguĩra tha gĩgũthondeka ũkĩagĩra tiate warĩ mwega nĩ njũĩ ndwarĩ mwega ngai agĩkũiguĩra tha gĩgũthondeka ũkĩagĩra nĩwe ngai ũgarũraga mũndũ garũra ngoro cia andũ nĩ ndagũthaitha metugutania maingĩ narĩ nyonwo ndĩ mwega ndiamenyaga tene ngai ũgarũraga mũndũ Saũlũ ti mũgarũre Paulo nĩ mũgarũre ngai mũgarũri wa ngoro garũra ngoro cia andũ metugutania maingĩ narĩ nyonwo ndĩ mwega ndiamenyaga tene ngai ũgarũraga mũndũ Saũlũ ti mũgarũre Paulo nĩ mũgarũre ngai mũgarũri wa ngoro garũra ngoro cia andũ tiatidari mwega tiare mũndũ mwega nĩ ngai wati wĩri neta gĩtonde kakiagira tiatidari mwega tiare mũndũ mwega nĩ ngai wati wĩri neta gĩtonde kakiagira tiatidari mwega tiare mũndũ mwega nĩ ngai wati wĩri neta gĩtonde kakiagira tiatidari mwega tiare mũndũ mwega nĩ ngai wati wĩri neta gĩtonde kakiagira ona niĩ nĩ njũĩ ndiarĩ mwega onawe ndwarĩ mwega no ngai watũiguĩrĩire tha agĩtũthondeka tũkĩagĩra good morning na tondũ tũtiarĩega reke tuge nĩ kĩrathimo nĩ tondũ ngai nĩwe woyanaga nĩwe wĩiguanagĩra tha nĩwe wohanagĩra na nĩwe ũheaga mũndũ kanya ga kerĩ na nĩ tũhetwo kanya ga kerĩ wakũrũgama uge we nĩ oĩ atĩ arĩ mwega no kwĩhenia ona maandĩko nĩ matwĩraga ũrĩa ũngĩkorwo ndarĩ wehia arũgame na nĩ gũkorwo egũkorwo ehenetie na roho ũrĩa wa ma ndũrĩ thĩinĩ wake. Good morning. Thaa 4:13 mũciĩ nĩ Wotugi no Tana Inooro FM. Nĩ ũrairie thayũ kwanyu mwatũkĩria kĩ itũra rĩa kwanyu nĩ mũiguĩte gwĩ kaũndũ kagwetetwo nĩkĩ kĩanyu kĩrarirũka
anyitĩtwo nĩ ngoma mĩnyororo ya gĩkuũ tha cia ruti gĩandeithirie indo cia Ngai ikĩnjohora. Tiatĩ ndarĩ mwega, tiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai watĩwĩrire tha gĩthondeka kĩagĩra. Tiatĩ ndarĩ mwega, tiarĩ mũndũ mwega, nĩ Ngai watĩwĩrire tha gĩthondeka kĩagĩra. Na githĩ to tha cia Ngai itukinyĩtie haha rũcinĩ rwa tarĩki 9 mweri-inĩ wa mbere mwaka wa 2026. We harĩa hothe ũrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ nĩ ũcokereirie wĩra, biacara, ciana nĩ ũtwarĩte thukuru, na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twagĩtugwo na mũthenya ũngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũgatha Ngai tũmwĩre nĩ mwega nĩ tondũ wa tha ciake na maũndũ marĩa akoretwo agĩtwĩkĩra, na nĩgetha ona ithuĩ tũgĩe na mweke wa kuga yes it's on Friday, tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya gũtherereka ĩrĩa niĩ ndĩranyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo wa Karendes, nĩgetha nake oke mena mũndũ ũgwĩtwo Kamwonde Ngĩkonyore macokererie. No niĩ nĩ ngwenda ngĩkũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩtwarana nawe twĩrane nĩwe atĩ no wĩgĩre kanya gaka ga kũgĩa na bithi onayo cemania na maũndũ mega. Oya thimũ yaku ĩkĩra *236*2# ahotani nĩ mahotana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria, ona gũkũ no ũkũhotana, nĩ ũgwethanwo nawe nĩgetha ũnengererio mbeca, na nĩ tũrakwĩra nĩ gwa *236*2#. Moeji, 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 moeji,
wetagwo Ruth wa Moyo rwimbo rwake rugetwo Mweheji. Mutemi wa njira kiingaine we utuaga mahiga makaruta mai, we utumite andu aingi muno magie na mwihoko thutha gukorwo moritwo ni hinya. We niwe tukwenda guturira thaa 4 ndagika 19 ni ithaa ria gutherereka mpaka itimu saa 7. Ili tawanyoktu wakataga gucokeria ngatho we gwatora njira ni twarahukite tugatwarana na mucwene riu ni wega tungitwika ni turatwarana nawe na gwataria maranyandikira SMS kiroko kia umuthi. Thank you so very much. Ni ndona mundu gwetwa Roja Wanyama, Helen Mama Ignatius, good morning. Catherine wa Jogona ni ndakuona, asante sana. Ni ndu wa gutana ithio gutherereka. Nancy, good morning. Liz kama wona we ni ndakuona munene murasta, asante sana. Ona Jogua Trenchcoat na Joroge Kaimenyi mekanika hata wananiambia Nyox tuko pamoja, asante sana sana. Na ithio ni tukwenda kuga mwaka uyu, ithio ni tukwenda kwanirira mwaka wa 2026 na tuga ni tumuwe. Yes. Oh. Maniteto nemegwate arema manitete mameraga toinera nyeboiria wainagera gai wanyu enderea mwari ohore motokenie enderea Israeli maniteto nemegwate